Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning, we haria hothe urathie na mbere gutwamukira rucini rwa umuthi ari tariki 22 mweri wa kana mwaka wa 2026. Ngatho muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Ino ni tabarĩra ya arahuka rikira thawe hamwe na niĩ Mumbi wa Chege, tugukorwo hamwe nawe kuma thaa ici nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4, tukorwo tukirora uria maundu matarie, uria bũrũri wĩikaire kwa ihinda rĩrĩ, uria thirikari irathie na mbere gutereba bũrũri uyu muthenya wa umuthi. Na kama kawaida no ukorwo ukĩaranĩria hamwe na ithuĩ, ukinyitanĩra hamwe na ithuĩ, ugicangira thĩinĩ wa ndereti iria tugukorwo nacio kugerera nenda citu cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, kugerera WhatsApp na beorona igicera hau ri no ukorwo ukijira we mwena ũrĩkũ, maundu mahana atia. Muthenya wa ira ni turakimenya ati hena mirurungano irakorirwo igithie na mbere, ona gutuika ndina nyitithio thinga toria kuragibangitwo na miene tiganite ta kuria mwena wa Laikipia, kuria Nyahururu mirurungano ni irakorirwo igithie na mbere hanini, kuria mwena wa Kitengela, mwena wa Karatina kuno kumwe kwa icigo iria mirurungano irakorirwo igithie na mbere, na andu amwe marakorwo na gutuika andu aingi matinakorwo makiyumiria, na ona muingi ahuri biacara aingĩ marakorirwo makienderera guikara mĩciĩ-inĩ matinakorwo makiyumiria mĩhang'o-inĩ yao, hihi magĩtigĩra nĩguo gũkorwo gĩgĩtutuka ngahiha. Nao maabitha a borithi methaĩte na uniform, na ningĩ kwĩna arĩa matararĩ na uniform, plain clothed police officers nĩ marakorirwo makiyumiria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgethanĩra na arũrũngani arĩa marakorirwo makiyumiria. Hihi gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũtirarĩ na maũndũ maingĩ marakorirwo magĩthiĩ na mbere, na mirurungano ĩno muoroto wayo urarĩ gũtetia thirikari thutha wa rũhonge rwa kũramata marĩhi mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA kuongerera mathogora maya kiumia kĩhĩtũku. Na no ũririkane thutha ũcio EPRA nĩ yakorirwo ĩkĩanĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgũithia mathogora maya ma betro na dithũrũ na ciringi cigana ũna, ũndũ ũrĩa ũtakenirie a Kenya kuona makoretwo mambatĩrĩtio na mbeca nyingĩ mũno makĩria, na kĩu nĩkĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩa a Kenya gũkorwo makĩenda kwĩyumĩria, gũkorwo magĩtetia thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithia mathogora maya. Na mũndũ gwitũ President William Ruto no athiĩte na mbere gũthingĩrĩria atĩ nĩ mareka ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere makĩria gwetha njĩra iria megũkorwo magĩtiria mũkenya Wanjikũ kumana na mathogora maya marĩa makorirwo makĩambatĩrio kiumia kĩhĩtũku. Na maya mothe kũrerĩkana maraumana na ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Middle East, bũrũri wa Iran, gatagatĩ ka bũrũri ũcio wa Iran, Israel na nginya bũrũri wa Amerika. Na nĩ tũgũkorwo tukĩrora ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere gũikara gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa maũndũ mahana, na no tũgũkorwo tukĩrora ona marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria
thini wa ngathĩti citũ Daily Nation, twina The Standard na of course The People Daily, tondũ ni marĩkũ mekĩrĩirwo. No ngĩrora Daily Nation rĩ, ndiramenya ũndũ ũyũ hihi nĩ ũrakorirwo ũgĩthiũrũrũka mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ngathĩti ya Daily Nation ĩrakorirwo ĩkĩrekereria riboti ĩno ũhoro wĩgiĩ riboti cia ũhahami wa mũgũnda wa Paradise Lost, na hena CS kana minister umwe ukuruhanĩtio, mũndũ ũgĩtwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, na hena ambunge erĩ, mũmbunge wa Kapseret mũndũ ũgĩtwo Oscar Sudi, na hena mũmbunge wa Kuria Dagoretti North mũndũ ũgĩtwo Elijah Kururia. Nĩo makuruhanĩtio thĩinĩ wa ndeto ĩno. Nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra kana tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno, kũrerĩkana atĩ andũ aya nĩ makuruhanĩtio harĩ ũhahami wa mũgũnda wa eka 300 wa Paradise Lost, na ũthuthuria nĩ ũragĩthiĩ na mbere. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikaire kana henoma, nĩtũgũkorwo ningĩ tũkĩrora nĩ atongoria arĩkũ marekereirie ndũmĩrĩri thutha wa maũndũ maya mothe. Nĩtũramenya mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ira ũtukũ ũhoro wĩgiĩ ngukumia no hihi na arakorwo akĩeherania nayo. Tũgĩthiaga na mbere People Daily no tũgũkorwo tũkĩrora nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ. Nĩtũramenya atĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto ena ihinda iritũ mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Italy, no na ena ihinda iritũ mũno makĩria gũkorwo agĩtetera thirikari ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ, ũhoro wĩgiĩ marĩa mothe atanyĩte gũkorwo akĩhingia, na angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta. Ũririkane mbere ya gĩthurano kĩnene we akoretwo akiuga atĩrĩrĩ egũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo transition harĩ ũhũthĩri wa safe energy, na ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ electric cars, ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa angĩkorwo nĩ gas ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Maya mothe no mamwe ma marĩa akoretwo akĩrĩra mũingĩ, no rĩu aronekana gũkorwo akĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kuhũthĩra thaĩrĩra kana subsidies gũkorwo agĩtiria mũingĩ kumana na morũrũ maya mothe marĩa maraumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Middle East. Ũguo ngũkoretwo ndatarĩria. No wega ngorwo ngĩkũririkania atĩ mũthenya wa ira maabitha a borithi nĩ marakorirwo makĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte kũgeria hihi gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maabitha a borithi marakorirwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani arĩa marakorirwo makĩyumĩria. Tũgĩthiaga na mbere, ageni arĩa tũgũkorwo nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ wathani wa matũra devolution. Kwa ihinda rĩrĩ nĩtũrona kambĩini nyitithĩtio thing'a mũno makĩria mbere ya gĩthurano kĩnene. Nĩtũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ hihi rĩ marekĩrĩra mũno kambĩini kana nĩ mararutĩra mũingĩ wĩra, kana nĩ gũkũĩkana na mahinda ndagĩka cia mũthia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩaka barabara iria itigarĩte, hihi nĩ makorwo magĩkĩra angĩkorwo nĩ thitima kana gũtambia thitima, maũndũ mau mothe nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria a matũra-inĩ maitũ, ona makorwo magĩcangĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩterebwo kwa ihinda rĩrĩ. Nĩtũrakorirwo tũkĩona kĩama kĩa DCP makĩnyita ũgeni ũmwe wa arĩa maranyotera gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo, na kĩama kĩu kĩa DCP tũtiramenya nĩ arĩkũ angĩ megũkorwo makĩyumĩria. Nĩtũgũkorwo na mũtongoria kuma kaunti ĩyo ya Kiambu, MCA ũmwe akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ maũndũ megũkorwo magĩikara atĩa. Mũndũ gwĩtwo Kimani wa Matangire haratereba kaunti ya Kiambu na njĩra ĩhana atĩa. Mau no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrikĩra, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ tũmenye atĩrĩrĩ ũtongoria wĩikairie atĩa kũu kaunti thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, itemi rĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ithurano tũrorete cia 2027, ũhoro wa Tuko Card Initiative. IEBC no ĩragĩthiĩ na mbere kwandĩkithia aikia a kura. Mau no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora. No mbere ya twambĩrĩirie mau mothe nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mbugua Ng'ang'a nigetha tũrore atũtarĩria na tũthathaũrĩre makĩria marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. No mbere ya tũnyitanĩire nake nĩ wega tũkorwo tũkĩhoya tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya Mwathani nigetha maũndũ mothe mathiĩ magĩrĩire. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwara hũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũtũkinyia haha.
ndahoera haria othe maratereba tabarira ya muthenya wa umuthe mundu gwitwo matogoretio ni producer mundu gwitwo Zack mundu gwitwo Simon Kevona ari angi othe Boaz umatongorie ukorwo hamwe nao ndahoera ageni aria tugukorwo nao rucinĩ rwa umuthe eke kiria giothe mekwaria ciugo iria mekukorwo makirekereria ikorwo ciri cia kuguna eroreri aitu rucinĩ rwa umuthe ndahoera eroreri aitu mari mihango-ini yao mawira-ini mao biacara-ini ciao umatongorie na umarathime twahoya maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Alright, ni ndu horo cio reke turore uria riera ritarie thiini wa icigo itiganite mataoni matiganite mabururi matiganite wona twacokereria ri tunyitanire na Mbugua nigetha tukorwo tukirora maria mekireirwo urito thiini wa ngatheti citu. Nĩ ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Nĩ ngatho muno makiria na no ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩre wĩ mwena ũrĩkũ ũcagĩre thĩinĩ wa ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, kugerera namba ya WhatsApp iyo rona hau na ukorwo ukinyandikira ndumiriri unjire wi mwena uriku na maundu mahana atia. Na mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a ni ekinyia nigetha korwo agituteithiriria
gutaukwo maige mamaria mekirirwo thiini wa gatheti citu. Mbugua, good morning. Good morning, horo waku mubi? Mwega fiu. Ndakana gukuona. Ona nitaguo. Uri okuo? Wega ngwihaka kimya gukirari kiega. Yes. Ni wiriga na Ikuru? Ndierega no ndenda guthie tondu ndirerwo mboco ciagirite kwagira. Cirukite kuriruka. Yes. Ndenda guthie kwiyonera. Okay. Kwiragwo kwiyonera ni kwagukira kwirwo. Very nice. Thank you muno. No turi o hau ri. No nyende kuga muthenya wira ndirahorirwo ni jesi ya nduthi ya Naivasha. Rimwe ni thia Naivasha. Na maranjira ati tutira gukuona na rucio gatugeithia. Matongoretio ni mundu gwitwo Mbugua na kanda iho itagwo Kamau, koguo ngeithi makinyire haria hothe mari andu a nduthi ya Naivasha. Alright. Ni mekaga na gutwirorera. Asanteni sana andu othe a Naivasha kana jeshi ya Naivasha. Asante sana. Thegi muno makiria Mbugua ni gukorwo hamwe na ithuĩ ni wega ngoro ngĩririkania mwĩroreri ati ukoragwo wi jack of all trades, mwandiki wa mabuku, mwandiki wa mohoro, editor, muthathari wa maundu ma kiũteti maumothe. Ni wega mwĩroreri akorwo akimenya ũguo na akiririkana ũguo. Mbugua, ni wega tukorwo tukirika thiini wa gatheti citu twambiririe na People Daily. People Daily ri na ni gũteithĩrĩria gũtaũkwo ũrĩa mwandĩki wa Stuck in the Muddle na headline irauga atiriri, how reality is forcing Ruto's retreat. Na ni kumana na maundu maingi maria makoretwo magithie na mbere, agikorwo ni uhoro wigie kwambatira kwa thogora wa muturire, garama ya muturire, na uhoro wigie mathogora ma maguta maria marakorirwo makiongererwo ni ruhonge rwa EPRA. Na riu kuronekana mundu gwitwo President William Ruto ni mundu wikitio kona-ini, riu ararigwo arore nako tondu akiambiriria mamwe ma maundu maria akoretwo akirira na thiini wa manifesto na maundu maingi ma maria akoretwo akienda gukinyaniria. Kuronekana kwa ihinda riri marauga ni ta retreat, ndaronekana gukorwo agikirira gukinyaniria ciraniro icio na njira iria yagirire. Angikorwo no uririkane hindi ya campaign ni akoretwo akiuga muno uhoro wigie, ni akoretwo akiriria muno uhoro wigie electric cars. Angikorwo ni uhoro wigie uhuthiri wa tumitaga safe energy, green energy na maundu mau mothe. Angikorwo ni uhoro wigie kweheria cooking gas na kurehe alternatives mau mothe. No riu kwa ihinda riri President William Ruto nyaratetera makinya maria thirikari iroya gutigirira ni yatiria mukenya. Angikorwo ni uhoro wigie thaireno ya 6.5 billion na kugwithia fuel VAT kuma 16% ginya 8%, maundu maria hau gabereri ari against. That's correct. Niki gitumite president riu oe mwerekera uyu, kana ni kuona atiriri maundu maya ni nderagira ri njira ino ndendaga gutwara Kenya ri ndikuhotekeka? Uria uthiite na mbere ni atiriri, ni undu uria bururi uthiite ukigea na ugaruruku ri maundu maria mamwe president eranire hindi ria campaign 2022 ni mathiite makihana ta mategukinyanira. Oko ni uhoro wa clean energy twambiririe hau ri, he kambuni itagwo Kokojiko yari popular muno na andu a income iria ithi, na ungiririkana Kokojiko ri ni yakoragwo na tukioski tuingi matura-ini. Na ta mieri iri mithiru ni kuratwikire hingo tondu he maundu yendaga thirikari hingie na thirikari ndina hingia. Riu ukore andu acio othe ringi matirahuthagira makara kana matirahuthagira ngũ kana matirahuthagira maguta ma tawa, tondu Koko irahuthagira ethano na rari maguta maria magitwo clean and green. So andu aria othe marahuthagira riko riu ri nona ni matigwo matari na alternative clean. Riu no macokere maguta ma tawa maria me ndogo kana macokere makara maria nao me ndogo. Okore maguta hindi ya campaign president ugite atiriri VAT yothe ni kuigananio hari indo ciothe, tondu gwatuikaga andu aria mendagia maguta hindi iyo ri mathi go claim VAT refund he mbia cioraga cia muingi, tondu gutiamenyekaga kana maretia uria no uria kwagiriire kana ni mendetie maguta ma kuigana ma ku demand VAT refund iria metagia. Ugituika atiriri nigetha horo wothe ukorwo wi mwega na wi muigananiru ri, andu othe marirehaga VAT 16%. Na makiuga atiriri kuma hau thirikari ndigucoka kuheana subsidy ya maguta ma petrol na ma diesel. No riu kima kirathirire tondu ni subsidy ni iracokire na VAT ya maguta ni iraikurikirio iracoka 8%. Na muthenya wa mbere na wa keri uguo ni kwage na confusion. Endia a maguta makirigwo atiriri tukwaga kwendia maguta na
na gikiro giki kia thi tondu irambite gukinya 13 twanjia kwirwo ni KRA tumanengere VAT yao na tutihetwo watho wa kuga uguo so nginya hindi bunge yathire gikara thi ikihitũkia kiuga VAT icokio 8% niguo uronire maguta manjia kwendio na njira njega tondu hindi yo kwina utheri na hena watho na riu mundu ni akota guthi kwira KRA inyuĩ no inyuĩ mugire tũgũithie VAT na twari horo wa subsidy koguo rimwe we utare thirikari-inĩ kana utare utongoria-inĩ nĩ raithi kwiranĩra ciĩranĩro no waingĩra thĩinĩ wona ũrĩa economy ihana ũrĩa maũndũ mahana tarĩ kwĩna mũcemanio wa World Bank kiumia gĩkĩ kũrĩa America ona mbadi nĩ kuarĩ na president ya Italy nĩ arathiĩte gwetha ũrĩa tũngĩruta wĩra na Italy na World Bank nĩ raugĩte atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũragũithia VAT mũmenya tũkũhĩtania na inyuĩ tondũ marũni marĩa mũrenda tũmũhe mbeca iria mũgatũrĩha nacio cirauma VAT-inĩ koguo ũgakora thirikari handũ hena hatĩka nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria ĩrĩire mũingĩ na ĩrĩa ĩrĩire andũ arĩa matũkombagĩra mbia. Ũndũ ũngĩ ũrĩa yumirie nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya ona kĩeherinĩro ũhoro ũcio wa maguta na maũndũ mau mothe eranĩire rĩ hena ũhoro wĩgiĩ maũndũ maigana ũna president akorirwo akĩrĩra mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na corruption. Correct. Ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya ndũgũkorwo ũkĩgayũkana na mĩthingi ya gĩkabira ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ othe kana atongoria nĩ makorwo magĩbuata nĩ makorwo makĩrũmĩrĩra watho angĩkorwo nĩ gatiba maya nĩ maũndũ akorirwo agĩkĩrĩra mũno makĩria kũrehe Kenya hamwe no tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ corruption kũringana nawe Mbugua tondũ gwĩciria that is the biggest issue ta Kenya twĩnayo thaa ici ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ President William Ruto biũ nĩ ahũranĩte na corruption ona ndigũcia hau no tũmũhe marks nyingĩ tondũ corruption ĩkoretwo ĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩguo tũmĩte maũndũ ta health na education makorwo matagũkinyanĩra harĩa mũingĩ ũngĩenda makorwo makinyanĩire okorwo nĩ e-citizen rĩ o twaikaikaranga nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ he birioni ĩmwe ĩroirwo na tũtiũĩ nũ ũroire na tũtiũĩ nĩ kũ ĩrathire no ĩrathire mĩhuko-inĩ ya andũ okorwo nĩ marĩhi maya mangĩ ma SHA nĩ ũiguaga he mbia cioyo cia SHA na itironekana itiramenya kũrĩa ciathiĩ so ũngĩrora mariboti marĩa mandĩkagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gathũngũ rĩ auditor general wa thirikari rĩ na ũrĩa mateta marĩa makoragwo makĩrehwo nĩ controller of budget ũrĩa ũkoragwo akĩrora counties rĩ nĩ ũkuona ateti especially magavana na andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ nĩ makoretwo makĩrĩa mbia cia mũingĩ na njĩra ĩtarĩ na itagĩrĩire na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoerwo makinya na matikoretwo makĩoerwo makinya mũthenya ũngĩ ta wiki igĩrĩ thiru ngathĩti ya Nation nĩ ĩraugĩte atĩrĩrĩ nĩ ranĩkĩte magavana marĩa makoretwo makĩrĩa mbia cia mũingĩ na magaikara ma lifestyle matarahota kwerekana ũgakora okorwo nĩ Tana River for example governor akĩire nyũmba nene ena ma allowance na gũtirĩ ndawa thibitarĩ iria ci cia county na gũtirĩ na arimũ a kũigana natharĩ-inĩ na natharĩ cikoragwo ciĩ rungu rwa county ũkaga wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa ũtongoria wa county na thĩinĩ wa national government na to ateti tu ona andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari civil servant nĩ aingĩ mũno makoretwo makĩnyitithanio na ũhoro wĩgiĩ kũiya mbia cia mũingĩ na matikoretwo makĩoerwo ikinya ta rĩu tũrarĩ na mũcemanio nĩndĩrakwĩrĩte kiumia kĩu kĩrathirire na andũ a EACC makiuga ũrĩa matwaraga macira igoti-inĩ na andũ acio magacoka makarekererio na mena wĩira wa kuonania mũndũ ũyũ nĩ arĩte mbeca ici rĩu thikũ ici ũrĩa EACC nginya nĩ maraugire mũthia wakora tuge okorwo nĩ mũgũnda wa mũingĩ nĩ tuge nĩ mũgũnda wa igoti kana mũgũnda wa prison rĩ marathiĩ EACC irathiĩ gatunya mũndũ ũrĩa weyoeire igacokeria thirikari makĩrĩ na mĩeri 3 rĩ mũndũ ũngĩ akeyoera o mũgũnda ũcio rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ kaya andũ a Ministry of Lands makoragwo kũ andũ makĩgaĩra mĩgũnda so mwena wa kũrũa na corruption ndingiuga president nĩ arutĩte wĩra mũtheru tũrĩ hau hegie corruption karatathi ga kerĩ rĩ MPs rĩ rĩu marenda makamishona kana arĩa mararĩ makamishona thĩinĩ wa commission ya NCIC makorwo magĩkinyia mbere ya mbunge na nĩ kũrũmĩrĩra ũhũthĩri mũru wa wabici ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mbeca makĩria na rĩu aya nĩ ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ Samuel Kobia ũrĩa warĩ vice chair mũndũ gwĩtwo Wambui Nyũtũ ũrĩa ũrakoirwo kĩoya thutha wake gũkorwo akĩeherio Dorcas Kidogo
na angĩ hau magatarĩrio na nginya ũrĩa warĩ CEO Dr. Skita Wagishi Mbugua, also known as Skita Ocharo. Ũyũ kũrerĩkana nginya nĩakoretwo na controversies nyingĩ mũno makĩria tondũ nginya nĩakorirwo forge kĩrĩa appointment letter yake rĩ nĩgetha akorwo extend term yake wabici-inĩ ya NCIC, na nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Kũrerĩkana atĩ nginya expenditure ĩgakorwo ĩgĩkĩra 132 million, kwĩna overdrafts, maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩandĩkana mũgarũ na watho, maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na rĩu rũhonge rũrũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mbugua tũkũigua rũhonge rwa NCIC nĩ rwakuruhanio na kĩ na ungumania, rũrũ nĩ rũhonge rũbatiĩ gũkorwo rũkĩrehe mũingĩ hamwe. Actually NCIC nĩ ruo rũhonge rũrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũraigua atongoria makĩaria magĩtuhũkwo makĩrumana makĩaria mĩario ya gũcogera ngũĩ, NCIC nĩyo tũkoragwo twetereire nĩ mekuga ũndũ, nĩ megũtacũkia ikinya. No rĩu rĩ, and actually we've been complaining ona haha NCIC rĩ meha mararega kwaria nĩkĩ, no koguo me busy makĩhama mbeca cia mũingĩ. Wa mbere timu yararĩ ho nĩ ĩrarĩ na disappointment harĩ mũingĩ, tondũ andũ nĩ mararagia maũndũ maingĩ matarĩ mega kameme-inĩ, TV-inĩ, ona mĩrũrũngano-inĩ, na gũtirĩ ikinya maroyagĩrwo. Tena nĩ tuonaga magĩtwo nĩ NCIC na makaheo mũkana kana magatwarwo igoti-inĩ kana makoerwo makinya mangĩ marĩa mũingĩ wonaga, no magĩũka kũrĩkĩrĩria wĩra wao rĩ, timu ĩratongoretio nĩ Kobia ndĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ngwĩciria nĩkĩo mareheririo thũ tamu yao nĩ gũthira ĩrathiraga. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, he mbia mararemwo nĩ gũkorwo makĩigĩrĩrĩka atĩ mbeca ici ciahũthĩkire atĩa, nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũceracera either thĩinĩ wa bũrũri kana gũcera nja wa bũrũri, na makĩhũthĩra mbeca iria matagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na matarĩ na rũtha rwa kũhũthĩra. Okorwo nĩ budget yao nĩ tũrarĩtie mũthenya ũngĩ, mathire magĩkĩria budget, na watho nĩ ugĩte wega ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mbia iria ũarokĩtĩtwo thĩinĩ wa budget, na mbunge nĩyo ĩhĩtũkagia budget. Kũngĩtuĩka rĩu nĩ ũrahũthĩra mbia cia mũingĩ na itirĩ budget-inĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũrio kĩũria kĩnene mũno. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũreteire nginya andũ aya marĩkie wĩra nĩkĩ, nĩgetha mambunge mamete, magĩrĩirwo kuoywo ikinya hĩndĩ ĩrĩa marĩ wabici, tondũ ona mangĩrega gũthiĩ rĩ, rĩu nĩ private citizen. Rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũthiĩ tondũ ndaruta wĩra kuo, wagĩrĩirwo gwĩtwo hĩndĩ ĩrĩa warĩ public servant. Na nĩkĩo wonaga na maita maingĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩ jaji, wĩrwo nĩ wĩna cira rĩ, ũngĩtiga gũtuĩka jaji ta rĩu ũngĩ resign kana ũkinye mĩaka 74, cira waku no kũrĩra ũragĩra, tondũ rĩu wĩragwo rĩu we ndũrĩ jaji, ona cira ũyũ twaũtua rĩ hatirĩ na bata, ndũrĩ na bata. Koguo rĩ, angĩkorwo andũ nĩ mehĩtie rĩ, nĩ moerwo ikinya hĩndĩ ĩrĩa me wabici. No ndũngĩthiĩ gũkora mũndũ gwake hĩndĩ ĩrĩa atigire wĩra kana nĩ aritaire kana tamu yake nĩ thirire na hĩndĩ ararĩ ho ndũramũragia ciũria ici. Koguo niĩ ndĩrona ma MP ta marĩ na njĩra ĩrĩa ya watho, tondũ mũndũ ũcio no uge niĩ ndĩ private citizen na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ mbunge kwaria maũndũ ma thirikari tondũ thaa ici ndirĩ thirikari-inĩ. For example, ũngĩũrio atĩrĩrĩ, fairo ĩrĩa yarĩ ya mbeca iria ciarutirwo bengi hatarĩ na signature cia kũigana ĩha, angĩkorwo nĩ watigire wĩra kũruta kũ fairo ĩyo, wanyita. No angĩkorwo manatungata ta me public servants rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũcirithio me wabici. Koguo thaa ici matingĩcirithio? Nĩ hinya mũno, tondũ mũndũ ekuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ gĩcagi nĩ ndatuĩkire mũkulima, maratathi mau mũrenda rĩ ndirĩ namo, ĩtiai mũndũ ũrĩa wĩ wabici thaa ici, tondũ thirikari rĩ nĩ ĩthiaga ĩgĩtiganagĩrwo. Ndũngiuga rĩu nĩ ũgwĩta mũndũ warĩ ho mĩaka 10 mĩaka 20 mĩthiru na hena mũndũ watigĩirwo wĩra ũcio, tondũ thĩinĩ wa thirikari he kĩndũ gĩtagwo handover. Wanyita. Ndũngĩthiĩ gwetha makomishona marĩa marĩ kuo tene kuga rĩu kaĩ okorwo mena cira nao rĩ matware igoti-inĩ macirithio nĩ igoti. No mbunge ndirona ta ĩna watho wa kũigana wa gwĩta mũndũ warĩ public servant na rĩu gwake manjie kũmũcirithia. Cira ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũcirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hau gĩturwa-inĩ kĩu. Ona thĩinĩ wa media ũngĩrora rĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna cira gatagatĩ ka media na mũndũ ũra complain rĩ, matiĩtaga mũndũ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, metaga editor ũrĩa wĩ kuo thaa ici, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo succession, gũtiganĩra. Okorwo andũ nĩ mahĩtirie rĩ,
nĩ matwarwo igoti-inĩ ũguo nĩguo watho ugĩte. Okay, no at the end of the day nĩ mahitia mũno makiria kuona atĩ andũ arĩa mehokeirwo thĩinĩ wa wabici iria ibatiĩ gũkorwo igĩtungatĩra mũingĩ na gũtungatĩra mũingĩ in terms of gũkorwo makĩrehe mogarũrũku angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe, atĩ maingĩra hau wĩra wao mũnene nĩ kũhama mbeca cia mũingĩ. I think it's very very sad, na nĩ tũkoretwo tũkĩona ũguo thĩinĩ wa kamĩtĩ nyingĩ, thĩinĩ wa honge nyingĩ, thĩinĩ wa commission nyingĩ, tukona atĩ andũ aya nĩ marakuruhanio. Riboti cia Auditor General nĩ ironania atĩrĩrĩ nĩ ungumania mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere, koguo ndiramenya tũrorete hatatu ita thĩna twĩnaguo mũmbĩra no aga kũwarĩrĩria rĩ, tondũ nĩ thĩna tũkoretwo twĩnaguo historically ti hĩndĩ wambĩrĩria rĩ, nĩ atĩ andũ aingĩ mathiaga gwetha iturwa thirikari-inĩ makĩenda gwĩteithia o enyewe, mathiaga thirikari-inĩ gwĩtongia. Public service na nĩtũgĩte ũguo rĩ nĩ ũtungata wa mũingĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩyethera we mwenyewe, wagĩrĩirwo kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ gũtungata mũingĩ. Okorwo nĩ kwenda gũthiĩ gũthũkũma na ũgĩe na mbia ciaku rĩ, tigana na wabici ya mũingĩ tondũ mũcara wĩ thĩ, thiĩ ũkahũre biacara kana wandĩkwo private sector kũrĩa kwĩna mĩcara mĩnene. Koguo andũ aingĩ nĩ mahĩtagia makiuga atĩ nĩ mathiĩ thirikari-inĩ kwĩyethera. Na hiyo nĩ historical problem na yanjirie 1972 na ndigwĩciria nĩ tũkuona kĩhonia na ihenya tondũ yambirio harĩa thirikari ya Jomo Kenyatta yaugire wĩ thirikari-inĩ no ũhũre biacara na thirikari, na hau nĩho mahĩtia manjirie kuonekana. Koguo andũ aingĩ mathiaga thirikari-inĩ kwĩyethera, na nĩkĩo ona mũndũ aingĩra thirikari-inĩ nĩ anjagia gwaka, okorwo nĩ arĩ na gakari kanini agacenjia ngari, okorwo ndarathiaga thibitarĩ Mũrĩmo akajia gũthiĩ thibitarĩ Mũrĩmo, okorwo ciana ciake irathomagĩra Kenya ũkora nĩ cianjia gũthiĩ macukuru ma mabũrũri mangĩ, na hau nĩho tũkoragwo tũkĩhĩtia tondũ nĩ tũriganagĩrwo atĩ public service nĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Rĩu andũ aingĩ maingĩraga thirikari-inĩ na nĩkĩo kwĩna competition nene ya andũ gũtuĩka nginya MP, MCA na maũndũ ta mau, tondũ andũ aingĩ meyũragia atĩrĩrĩ ndaingĩra thirikari-inĩ ngateithĩka atĩa, ũgateithĩka atĩa. And of course ũmenye atongoria aya rĩ hĩndĩ ĩyo mareka campaign rĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca, koguo ararora atĩrĩrĩ ndaingĩra hau rĩ njokie mbeca iria hũthĩrĩte na nyongerere ũtonga wakwa. Gwitũ Naikuru rĩ kũhe example na ndikũgweta mũndũ ũcio rĩ, he mũndũ warũgamĩte MCA na nĩ mũndũ igweta mũno. Hĩndĩ ĩrĩa yakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ augire ndararũgama, rĩu oragia mũingĩ atĩrĩrĩ andũ aya mararũgama rĩ mararũgama magaeke na mburoti nĩ twaninire, wanyita na akaiga wende kũrũgama tondũ ndathiĩte ũtungata, athiĩte gwetha kũrĩa ngĩgaĩra mburoti cia kanjũ. So ĩyo nĩyo mentality ĩrĩa tũkoragwo twĩnayo, andũ aingĩ makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari maigaga niĩ ngũteithĩka atĩa. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maingĩra thirikari-inĩ nĩ ũiguaga nyũmba ĩyo nĩ yagania, mburoti ĩyo ĩrairwo nĩ ng'ania, mũgũnda ũcio ũrairigirwo nĩ ng'ania, no ũtarĩ thirikari-inĩ ndũngĩhota gwĩka maũndũ ta macio. Na nĩkĩo ndakwĩra nginya EACC yenyewe nĩ ĩraiga mũgũnda wa mũingĩ ũraiywo na ũgacokio na mũndũ ũngĩ agoka akawĩiya ona ũtaninĩte mwaka na akaheo title. It's very very sad, very very sad. Karatathi ga gatatũ rĩ nĩ gatarĩirie mĩario ĩho, fuel prices why Kenya will stagnate at lower middle income status. Mũthenya wa kiumia president rĩ agĩtetera ũhoro wĩgiĩ mathogora gũkorwo mambatĩrĩte rĩ nĩ augire atĩ Akenya matibatiĩ gũkorwo makĩringithania na mabũrũri tũrigainie angĩkorwo nĩ bũrũri wa Uganda, Tanzania, Rwanda mau mangĩ, tondũ bũrũri wa Kenya rĩ it's a lower middle income status. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa athũkũmi nĩ arĩa me thĩ na arĩa me gatagatĩ-inĩ, no rĩu ũkĩrora mabũrũri mau mangĩ marigainie rĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa athũkũmi rĩ kana arĩa mamũkagĩra mũcara rĩ makoragwo makĩamũkĩra mũcara wa thĩ mũno makĩria, low income countries. Na arakorwo agĩtarĩria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ development projects na barabara rĩ atĩ maguta maya nĩ mahũthĩkaga mũno makĩria hoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ici infrastructure na maũndũ maya mothe. No rĩu karatathi gaka nĩ karatarĩria atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya wahota gũtũra ũrĩ a lower middle income kwa ihinda inene mũno makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ ũguo ta mbara ĩno ya Iran na kĩ no mũhaka methe maũndũ ma gũtiria bũrũri, ũguo rĩ tugakorwo twĩ stagnant tutira move, tondũ mbeca ici angĩkorwo nĩ subsidy ĩyo ya petroleum
development levy iyo ya 6.3 ri haya icio no mbeca irahuthika makiria angikorwo ni horo wigi subsidies ri no mbeca irahuthika makiria ici ni mbeca ingikorwo ikihuthika gukuria economy no itirahuthika ni twacoka thutha angikorwo ni sector ya urimiri ni yahutio angikorwo ni sector ya manufacturing ni yahutio na sector ingi igakorwo ikihutio na njira nene muno makiria angikorwo ni horo wigie indo iria twara nja ugakorwo ni twa nyihio horo ucio na njira nene muno makiria uguo ni kuga atiriri mbugwa tugutura haria at a lower middle income gutire hindi tugakorwo ati we are now a middle income or a higher income country na thina ukagira riri na no yakaga ni kuguta maundu mau especially ma manufacturing na agriculture Agriculture niyo biggest employer thini wa bũrũri wa Kenya. Gĩcunjĩ kĩa 80 ya aruti a wĩra othe ya Kenya ri mekoragwo sector-inĩ ya agriculture. No rĩu thĩna wa sector ya agriculture nĩ atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ arĩa matuaga macani, nĩ andũ a kũhũra mabuti, nĩ andũ a kũrĩmia, nĩ andũ a gũkama na indo ta icio. They are not high quality jobs. Nĩ mawĩra no mwaka ũngĩroka nĩgetha ũrĩhwo. Na warĩhwo rĩ, income ĩrĩa ũkũheo rĩ, ti income ya kũigana ĩngĩtũma family yaku kana we mwenyewe uthereme. Andu arĩa matheremaga tu thĩinĩ wa sector ya agriculture nĩ andũ a mahũa, andũ a macani na rĩu mwaka ũyũ tũrĩ andũ a kahũa. Acio no maratherema. Maybe andũ a iria, no andũ aya angĩ othe rĩ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ ũtũũro. Ucoke ũririkane atĩrĩrĩ, harĩ andũ 10 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, andũ ana nĩ ngĩa. Maikaraga mũtũrĩre matarahota kũhũthĩra ciringi 200 mũthenya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ andũ 10 thĩinĩ wa economy rĩ, andũ ana matirahota gũ contribute to growth nĩ ũndũ matirĩ na mbia cia kũigana. Nĩguo. Wanyita mũndũ ũcio angĩrwara okorwo nĩ athũkũma ciringi icio 200 ciringi 100 cigũthiĩ kũrĩ agũre irio na ciringi 100 egũthiĩ thibitarĩ. Ndangĩhota kũgĩa na savings. Na nĩ kĩrona saving culture itũ ya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩthĩ 12% na mabũrũri marĩa mangĩ me 25% ya GDP. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩhotoma mũno. Okorwo nĩ manufacturing ĩ 7% ya GDP. Mabũrũri marĩa mangĩ 30, 40, 50. Ũguo nĩ kuga tũtira create mawĩra ma kũigana thĩinĩ wa industry citũ mangĩhota kwandĩka mbeũ njĩthĩ na kwandĩka andũ arĩa mathomete. Nĩkĩona andũ aingĩ nĩ maraima TVET, nĩ maraima university na matirona mawĩra makanja kũhũra tũbiacara tũnini. Tũngĩhota gũthondeka economy na njĩra ĩrĩa atĩ tondũ nĩwona maguta mangĩgĩa goro nĩ mekũ affect bei ya thitima. Thitima rĩ nĩyo ĩrahũthĩka kĩwanda-inĩ. Ũguo nĩ kuga indo ici nĩ igũthiĩ iria tũrathondeka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ithuĩ tũkĩgũra thĩinĩ wa Kenya nĩ tũgũkorwo ciĩna goro na tũkendia mabũrũri ma na nja rĩ tũtigũkorwo twĩ competitive in terms of pricing. Tondũ rĩu no mũhaka twĩkĩre bei ya thitima garama-inĩ ya kĩrĩa tũrendia. So maguta mena effect nene mũno thĩinĩ wa economy. Na tũngĩhota gũthondeka ta rĩu ndĩrathire Tanzania mwaka ũrathirire na kambuni cia Kenya nĩcio ciraka matangi ma storage. Kambuni cia Kenya. Na mena capacity ona mongenda gũikara mĩeri 6 kana mĩeri 8 matekũgũra maguta rĩ no mahote. Ithuĩ capacity itũ nĩ thikũ 90. Tũngĩikara thikũ 90 tutagũrĩte maguta nĩ kwagĩa na shortage. Nĩ tũgĩa na capacity ya kũgĩa na matangi ma kũigana ma gwĩkĩra maguta ona mangĩikara ona mwaka. Nĩgetha na kũngĩgĩa haro rĩ economy itũ nĩ ũkorwo ĩgitĩrĩtwo kuma maĩgwati ta mau. Bugwa heno ndo weyumiria na ni wega ni wakorwo kigweta ũguo angĩkorwo ni bũrũri wa Tanzania ni marahota gwĩka maũndũ ta maya. Bũrũri wa Kenya ni bũrũri ũngiuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa president aratarĩria rĩ bũrũri wa Kenya ni bũrũri ũngĩenda na ni bũrũri wĩhotete hihi ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ. No rĩu tukona hena nĩ ta tũngiuga ta a deliberate attempt ya maũndũ mamwe tondũ nĩ wĩkaraga ũguo kĩyũria atĩrĩrĩ ta Mũkenya. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ thirikari itũ ndĩrahota gũthondeka gĩkorwo nĩ reserves ti rita rĩa mbere gũkorwo na ũnyihu wa maguta bũrũri-inĩ ona hĩndĩ rungu rwa president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kwarĩ na ũnyihu wa maguta na maũndũ maya mothe. Haya ũkarigwo atĩrĩrĩ what is the issue tutirĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo na reserves. Point ĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ twaragĩrĩria mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ng'aragu ũhoro wĩgiĩ water harvesting. Ũkarigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya ti doable kana thĩna ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Twĩkĩte ũguo hĩndĩ andũ marahũra siasa cia campaign rĩ mendaga kwĩranĩra maũndũ manene. No tũngĩhota gũthondeka maũndũ basic ta rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ
Bũrũri wa Kenya nĩ tũkũgĩa na mũtaratara wa gũkorwo twĩna water harvesting systems. Okorwo nĩ ndemu twake ndemu cia kũigana nĩgetha ona kwaura rĩ njũĩ cia ihũra andũ matirĩkuagwo nĩ maĩ. Yes. Iyo nĩ program na thirikari cia county tondũ nĩcio ciĩ in charge ya maĩ rĩ cingĩhota gwĩka. No nĩ hinya mũno wĩigue atĩ kwĩna county ya ndemu njega ĩngĩhota gũtirĩrĩra maĩ na andũ matikae kũgĩa na mũtino wa kĩguũ. Rĩu ithuĩ twendaga kwĩranĩra maũndũ manene ta rĩu ũngĩrora Nairobi rĩ kwĩ gĩko. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ kwĩna takataka ũkarigwo atĩrĩrĩ tene Nairobi ndiarĩ takataka. Kĩrori gĩokaga Wednesday na Saturday kana Wednesday na Monday ĩgakuua takataka ciothe. Marori mau tondũ marĩ kuo rĩ mathire kũ. Okorwo nĩ ũhoro wa ũkui na ũkinyanĩria rĩ nĩ kwarĩ nginya mbathi ciathiaga na mathaa. Ũkauga wakinya haha 4:30 rĩ nĩ ũkuona mbathi namba 34 ũgũkinya airport thaa 7:30. Tuthiaga tũgĩcokaga thutha ikinya gwa ikinya handũ ha tũthiĩ tũgĩthiaga na mbere. Nĩ ũndũ wa kĩ nĩ twagire gwĩkĩra mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire na andũ aingĩ marahũra ũteti mahũraga ũteti wa kwĩranĩra maũndũ manene handũ ha kwĩranĩra maũndũ marĩa mangĩhota kũruta wĩra ũrĩa ũgũteithia mũndũ wa kawaida. Na rĩu system cingĩruta wĩra ta rĩu kwĩragwo atĩrĩ hĩndĩ ya Kĩmunyarĩ finance minister twahũthagĩra birioni 50 jamu-inĩ tũikarĩte ũguo maguta marĩa maranyuo mwaka 50 billion. Andũ maikarĩte jamu-inĩ nĩ birioni 50. Andũ maikarĩte ũguo matirĩ na productivity mareka. Tũngĩhota kũgĩa na system njega okorwo nĩ kamũgithi. Tuge atĩrĩrĩ kuma Ruiru nginya Nairobi, kuma Limuru nginya Nairobi, kuma Eastlands nginya City Center kwĩna mũgithi ũrathi. Mũgithi witũ ũthiaga maita maya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ũkeyũria atĩ kaĩ mũthenya gũtarĩ andũ marenda gũthiĩ na mũgithi. Okorwo nĩ mbathi rĩ tũtũraga tuga nĩ tũkũrehe BRT. Ũgĩkorwo wĩna mbathi ĩrakua andũ 60 tuge kuma Kiambu nginya Nairobi rĩ wĩna capacity ya gũkua andũ 60 mena ngari. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ ha mũndũ oke na ngari yake rĩ andũ 60 rĩ no maingĩre mbathi theru ĩrathiĩ on time na mũsave fuel ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Maguta mau no mũthiage namo weekend gũthiĩ gũcera. Economy ya mabũrũri ta China tondũ twathiĩte kuo mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru rĩ ndĩthondekagwo nĩ oki ithondekagwo nĩ ene kuo. Tondũ okorwo mũgithi nĩ ũraruta wĩra rĩ warĩha ciringi 20 kuma gwaku nginya wĩra-inĩ. Mbeca iria wahonokia rĩ nĩcio twaraga family nacio out juma na kiumia. Mũgathiĩ mũkarĩha handũ mũkawa ĩyo nĩ economy mwathondeka. Mũkarĩha handũ museum nĩ economy mwathondeka. No ithuĩ mbia citũ ciothe tũcihũthagĩra tũgĩthiĩ kĩbarũa. Wanyita? Wow. Hey, okay. Haya karatathi ga gatandatũ rĩ hena ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na ona mũndũ ũgwĩtwo IG Douglas Kanja nĩ marekinyĩtie na mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ marekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri. No rĩu ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩyumĩria mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen na nĩ akoretwo akiuga ũguo mũno makĩria arakorirwo akĩorota atongoria arĩa macagũrĩtwo na majaji nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ goons kana nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩka hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti na arauga aingĩ ao nĩ arĩa makoragwo bunge-inĩ nĩo marahũthĩra nyanake aya ningĩ ao nĩ moĩkaine nĩa na ngĩrora ngathĩti ya Standard tondũ nĩ tambũrũkĩtie ũhoro ũyũ rĩ yugĩte atĩrĩrĩ actually playing clever tũgĩcombine rũgano rũrũ na headline ino ya The Standard playing clever tondũ nĩkĩ aretua mwara ndũndũ gwĩta ndikana president Mwai Kibaki augire you become suddenly become very clever cia nĩ scenario teo arakorirwo agĩthiũrũrũka arakorwo akĩorota angĩkorwo nĩ atongoria no hatirĩ handũ aracokire we mwene we arorora atĩrĩrĩ tũkũ deal na ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ responsibility itũ nĩ ĩrĩkũ ithuĩ tũgwĩte ha ndiramenya mawoni maku Mbugua nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũyũ na ngwĩciria nĩ mũthenya wa kiumia megũkũ Nairobi na president nĩ akorirwo akiuga atĩ kaunti ya Nairobi nĩ makoretwo magĩtacũkia ikinya na kũnyita goons 100 ngwĩciria Kitale na arakorwo akĩgwĩta kũmwe gwa kũrĩa kwĩna nyanake Nakuru angĩkorwo nĩ Kitengela kũmwe gwa kũrĩa goons ici itororoketie mũno makĩria. Hakuga atĩ ateti nĩo mena
mena imwana ici cina umaramari ri hau ndahititie tondu ngiona taruta Nairobi ri imwana icio ciaruta wira uria cirutaga mucabu ri cithiaga ofisi ya county kuga ni twaruta wira okorwo ni mabũrũri ni makaunti maria mangĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ngũĩ kanitha-inĩ mwena wa Nyĩrĩ rĩ nĩ kuonekire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watongoretie andũ arĩa marehaga ngũĩ icio rĩ nĩ bodyguard wa MP so ũkona atĩrĩrĩ ateti nio makoretwo magĩcũgĩra ngũĩ na gwetha imaramari cia kũruta wĩra ũrĩa ũtarĩ mwega wa kũhũra andũ okorwo nĩ Limuru mũthenya ũngĩ nĩ tuonire imwana icio imaramari tondũ ti imwana ciothe cikoragwo na thĩna cigĩthiĩ kũruta haro kũndũ kwarĩ na mathiko so ũguo araiga nĩ ũhoro wa ma wa kerĩ atĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩtwara kĩmaramari igoti-inĩ ũtarĩ na wĩra wa kũigana jaji no gũikia cira nja no tondũ aingĩ marutaga wĩra na borithi rĩ borithi matirĩ na jukumu ya kuga atĩrĩrĩ reke twĩke ũthuthuria wa kũigana tũtware andũ aya igoti-inĩ nĩgetha moerwo ikinya ũngĩona mbica cia ngathĩti maita maingĩ rĩ ũkoraga guns ciĩna mĩtĩ ya icembe cibangĩte raini thutha wa ngari ya borithi o mũndũ agathiĩ akĩneagwo ciringi 200 ũkarigwo atĩrĩrĩ twakinyire haha rĩ atĩ borithi no cirute wĩra na imaramari koguo tũrathiĩ tũthũkĩtie bũrũri witũ nĩ ũndũ wa kwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩndĩrenda madaraka na ndirenda we ũgĩe madaraka rĩu ngucanio-inĩ ĩyo ya kwenda power nĩyo ĩratũma wone kwĩna ndeto ici cia kuga atĩ nĩ tũkũhũthĩra anake na njĩra ĩtagĩrĩire nĩgetha tũrehe aitha tũhũre andũ arĩa tũracindana nao kana tũmahotomie kana twĩke maũndũ ta mau na nokĩo tũkwarĩtie ũhoro wa economy tũkaiga atĩrĩrĩ korwo no tũhote gũ-create mawĩra rĩ especially mawĩra ma industry haro ici ingĩonaga cianake cia Monday, Tuesday, Wednesday rĩ citingĩoneka tondũ andũ acio no tondũ nĩ twaremirwo nĩ gũ-create mawĩra rĩ na andũ aingĩ mona mbeca handũ ha make factory mathiaga gwaka nyũmba cia gũkomborithia rĩ nĩkĩo wonaga twĩna thĩna ũyũ no tũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna kiwango kĩigana ũũ kĩa mbia rĩ nĩ tũmũhe incentive ake factory onokorwo nĩ ya iria kana ake factory ya mĩgate kana ũndũ ta ũcio no tũhote gũthondeka mawĩra na ngũĩ ta ici tuonaga na imwana no cihote gũtuĩka managed na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana wongererekete na ũgĩakĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ na ndiramenya angĩkorwo maũndũ matario kwa ihinda rĩrĩ rĩ twĩkuhĩrĩria kĩgĩthurano gũgakorwo gwĩkũrũgũkĩra ũguo mbere ya gĩthurano tũgakorwo tũkĩũragana na nĩkĩo njeraga andũ atĩrĩrĩ andũ nĩ mahoere thayũ na mbeũ njĩthĩ yarĩrio marehe magĩe na ũndũ ũcio wa kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũngĩaga kũiguithania nawe kĩũteti rĩ hatirĩ handũ haugĩte no mũhaka tũrũe nĩ twage kũiguithania na mũndũ athiĩ cuguri ciake no andũ matige ngũĩ okay nĩ wega tũkorwo tũking'etie ngathĩti ya Daily Nation mamwe ma marĩa mekĩrĩirwo headline haha rĩ ngwĩciria Kipchumba Murkomen rĩ is making the nyonire ũtukũ wa thaa thita nĩ arutire statement yes nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrora actually nĩyo ndĩretha haha rĩu rĩ kũratuĩka CS 2 MPs linked to 20 billion land grab na rĩu atongoria aya nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũmbunge wa Kuria Kapseret Oscar Sudi na mũmbunge wa Kuria Gatundu North Elijah Kururia na ũndũ interesting wa Elijah Kururia rĩ mũmbunge wa Gatundu North rĩ mũthenya wa ira rĩ wendarekereirie ndũmĩrĩri no it's very interesting to note atĩ o mũthenya wa ira arakorirwo akĩrekereria message ya gwĩciria nĩ kũmock no tuge ũguo atĩ andũ acio kenda mareyumĩririe kũrũrũngana rĩ nĩ igana mena ngari mena ma V8 mena kĩ you know nĩ kũrigwo then report ĩno ĩrakĩyumĩria rĩu kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen Sudi na Kururia rĩ nio mahũthĩkĩte harĩ ũhami wa mũgũnda wa Kuria Paradise Lost wa ciringi wa eka 300 na rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen nĩ wega tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ĩyo yake arakorirwo akĩrekereria ũtukũ wa ira mũndũ ũgwĩtwo Sudi rĩ ndanarekereria ndũmĩrĩri I was very quick to check kana aya nĩ marekereirie kana no mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen no we tu urarekereirie Sudi na Kururia matirĩ mararekereria
na ndumiriri yake irauga ati ici nĩ ndeto cia muhuhu hatire undu toyo na hatire undu toyo ungihota ungi happen ni kwegeria guteaniria maundu maya mothe na agakorwo akiuga ati riu ni arenda Inspector General makorwo magithuthuria ndeto ino nigetha kumenyeke mugunda uyu ni wao fiu riu nuona ni agarura riu arenda IG makorwo magithuthuria ndeto ino na arauga atiriri the cabinet secretary ndakoragwo akiheana mawatho angikorwo ni police patrols uria riboti ino irauga angikorwo nakeherania na ndeto ino muno makiria ndiramenya Mbugu urakua ndeto ino yothe na njira ihana atia nyambe njuge atiriri handu hothe he gatogori hatia kamwaki twanyitana hau na nĩ hinya mũno wĩrwo atĩ nĩ ũhutanĩtio na ũhoro agĩkorwo hatirĩ handũ ũhutanĩtie na ũhoro ũcio nĩ hinya mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wĩ igoti-inĩ na andũ arĩa marathira igoti-inĩ famĩlĩ arathira igoti-inĩ rĩ ĩrĩa igoti atĩrĩrĩ nĩ tũrenda andũ aya mathuthurio nĩ ũndũ wa makinya marĩa tũreciria nĩ moete na andũ aya tondũ me thirikari-inĩ rĩ mena mahinya ithuĩ tũtarĩ na igoti rĩretĩkania nao na ĩrauga atĩrĩrĩ thiĩ mũtwarĩre andũ aya thamanji moke igoti-inĩ mweri 19 mweri wa 5 tũigue mwena wao na tũigue mwena wanyu so ndeto ci igoti-inĩ itiendaga gũtinda igĩtenderio nĩ ũndũ wa watho ũrĩa wĩtagwo sub judice na akorwo Murkomen biũ nĩ aramenya we ndahutanĩtie na ũhoro ũyũ rĩ wa mbere nĩ arekire gane kũruta statement ĩyo no nĩ gũkana arakana ndanaiganie makinya marĩa njoete nĩ maya ndĩ interior CS nĩ akana no tondũ nĩ arĩtwo nĩ igoti agathiĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinya igoti-inĩ nigetha yuge ikinya rĩrĩa we atacũkĩtie na nĩkĩ kĩratũma akuruhania na mũgũnda ũyũ no ririkane mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũnene mũno na ndũrĩ na kĩndũ wakĩtwo nĩ kũndũ andũ mathiaga gwĩkenera okorwo nĩ wenda gũtwara gatarũ ũgatwara gatarũ okorwo wĩna karwĩmbo ũrenda gũtunga ũgathiĩ ũkaoya video kũu ngwĩciria andũ arĩa me thirikari-inĩ maũrora ũguo rĩ makona haha nĩ handũ tũngĩhota gũtheremia hatige gũikara he gĩthaka no mũririkane atĩrĩrĩ ĩno nĩ public space andũ mathiaga gwĩkenia kuo nĩ kũrĩ elements cia history thĩinĩ wakuo tondũ kwĩna nginya kĩbira ciarĩ cia mau kwĩna kademu andũ mathiaga gwĩkenia gũtwarithia tũmĩithikiri twa maĩ-inĩ na boti andũ matiga gwĩciria tu no gwaka mangĩaka bũrũri wakagwo na njĩra nyingĩ na to mwaka gũkorwo na building thĩinĩ wa mũgũnda ta rĩu ndonire Kiambu mĩaka ta 3 ĩna mĩthiru Limuru Golf Club andũ mathiaga mabu-inĩ makona tarĩ mũgũnda mũnene mũno rĩu mathire magĩtinangia title magĩkĩra tũmĩgũnda tũgĩtuĩka tũmĩgũnda 10 nĩgetha andũ arĩa me thirikari-inĩ matige kuona ũũ nĩ werũ makanjia gwĩtĩra mata werũ wene no mũgũnda ũcio nĩ ũhũthagĩrwo na gĩtũmi kĩiganĩru so andũ nĩ matige gũcumĩkĩra indo ciene especially we thirikari-inĩ no korwo matikuruhanĩtio na ũhoro ũcio rĩ ũguo marĩrwo mathiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ mekinyie kuo it's interesting ati aya othe rĩ nĩ athiriti ya President William Ruto no ngiuga atĩ tondũ ũrĩ mũruna wa ũyũ rĩ onake nĩ eho tondũ nĩo magwetetwo rĩ ko tũkorwo nawe haha Mũmbi rĩ na niĩ ndĩreka maũndũ matarĩ maiganĩru rĩ ndũngĩrwo ũrĩ mũrata wa Mũmbi koguo Mũmbi ithabu-inĩ rĩu no hanyita koguo rĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩtwo na rĩtwa rĩ na akerwo ũyũ nĩ we rĩ kana arathiĩ hau nĩ ũndũ wake we mwenyewe kana nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ Murkomen agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ na uge niĩ ndikuruhanĩtio na mũgũnda ũyũ na haha hatirĩ handũ hutanĩtie ere igoti nayo famĩlĩ tondũ ndakiuga ĩna wĩira rĩ ĩkĩruta wĩra wao tuone jaji ekuga atĩa na nĩkĩo ndakwĩra ndeto ci igoti-inĩ itiendaga gũtinda igĩtenderio mũno nĩ ekinyie kuo aya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngĩenda ũkorwo ũkiuga kaũndũ nĩ ũrona Daily Nation hau rĩ hena hau kĩanda rĩ hena mbica ya borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani amwe ya arĩa marakorirwo makĩyumĩria matirarĩ aingĩ ũguo no angĩkorwo nĩ mwena wa Kenya National Archives mĩena ĩmwe kwĩna arũrũngani marakorirwo makĩyumĩria na kũringana na komanda wa borithi kaunti ya Nairobi kana gĩcigo gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Isa Mohammed arauga atĩ nĩ marakorirwo magĩikia ngono arũrũngani 11 thĩinĩ wa Nairobi CBD
makiuga atiriri ithuĩ tũtiramenyaga kwĩna mĩrũrũngano ĩrathiaga na mbere tondũ tũtiahetwo official notification. Correct. Na no wakoretwo akiuga ũguo even before mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira, na borithi nĩ mareharĩirie we mena uniform yes, na angĩ matararĩ na uniform nĩ mareharĩirie. Mawoni maku nĩ marĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria ndeto ĩno? Wa mbere gwĩciria bũrũri wa mwena wa Nairobi nĩ kũrarĩ kũgagayu onako maandamano mau matina succeed, maratũmire taũni ĩgagae na andũ matinahota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo mena wasiwasi. Wa kerĩ nĩ ũndũ ũguo president atakoretwo thĩinĩ wa bũrũri-rĩ, ateti a mũng'ethanĩro matingĩthiĩ gwĩka mũrũrũngano tondũ mekwĩrwo nĩ marenda kũgarũra thirikari. So ti atĩ nĩ gwĩtigĩra maretigĩrire, nĩ moĩ watho. Wakorwo nĩ kwenda gwĩka maandamano wagĩrĩirwo gwĩka hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri ekuo, no ndũngĩeterera acendũke wanjie kwĩra andũ maumĩre. Koguo tuge angĩrarĩ bũrũri-inĩ nĩ mangĩreyumĩririe, tũtingĩmenya tondũ rĩu-rĩ no twetereire tuone kana megwĩtana rĩngĩ. No wanyita no watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩka mũrũrũngano wa mũingĩ president acendũkĩte no wagĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya gĩa kĩwatho nĩ kwenda kũgarũra thirikari. Koguo ngwĩciria nao nĩ andũ ogĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio. No rĩu angĩkorwo kwĩna mateta, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ nĩgetha gũtikae kũgĩa na wagagu, tondũ hĩndĩ ciothe kwĩna wagagu economy nĩ ĩkoragwo ĩkĩhotoma. Thengio mũno makĩria Mbugua nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV? Ngwĩciria kĩu nĩ kĩega, kĩu ndarĩkia nakĩo. Kĩu nĩ kĩega. Andũ matige kũgĩa na mĩrũrũngano mĩingĩ, okorwo kwĩna cira wagĩrĩirwo nĩ gũcirwo-rĩ, andũ nĩ macire na kĩhoto na thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma andũ nĩgetha ithuothe tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thengio mũno makĩria Mbugua Ng'ang'a nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Asante sana. Asante nĩ kũnjĩta. Asante. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhũmũka oro hanini, wona twacokereria nĩ tũgũkorwo na atongoria erĩ. Nĩ tũgũkorwo na Anthony Kĩragu Karanja ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa County Assembly ya Nairobi, na ningĩ no MCA wa kũrĩa mwena wa Waithaka, na ningĩ no tũgũkorwo na Kamau Foro ũrĩa nĩ MCA wa Kikuyu Town. Nĩ tũgũkorwo nao tũkĩarĩrĩria maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti wa national politics, na ningĩ no megũkorwo magĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi, na kana no marathiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũgathege mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igĩrĩ Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skinner Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D,
Donato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Gura tigiti waku kugerera *826*35#. Madhaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahuka Rĩkĩratha, na no ndĩrathiĩ na mbere kũng'etia ndũmĩrĩri cianyu kũrĩa nenda cia mũingĩ, thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno makiria nĩ gũkorwo na atongoria erĩ kuma kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi, tumenye maundu maikairie atia na ningĩ no megũkorwo magĩtũhe mawoni mao megimaine na marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ oteti mbere ya githurano kinene gĩa 2027. Twina mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Anthony Kiragu Karanja ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Nairobi, na ningĩ no mũmbunge wa kũrĩa Waithaka. Good morning mheshimiwa waku. Ni kwega mũno. Karibu sana. Asante. Yes. Na twina Mheshimiwa Kamau Foro ũrĩa nĩ MCA wa Kikuyu Town. Good morning. Morning. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ni happy new year. Belatedly so. Yes. Tutire tura na mwaka ũyũ. Yes. Thengi mũno makiria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, reke ngorwo ngĩkũhe kanya onawe mhesh ũkorwo ũkĩgeithia erũrĩri a Waithaka. Wa mbere nĩ kũmageithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũmera nĩ mũthenya ũngĩ mũnene mwathani atũhete wa gũkorwo tũgĩtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere, koguo tũkorwo tũrĩ andũ acanjamũku, andũ akenu, na nĩ ndĩramendera mũthenya mwega na wiki njega, na Ngai amarathime na maramirie mũhaka na maumagara marocoka na kĩrĩa mathire gũcaria. Amen. Asante sana mheshimiwa Foro, ndũkĩarĩria andũ a Kikuyu. Nani nyambe njokerie andũ a Kikuyu ngatho ũrĩa ndĩmeraga njĩtagwo ũguo tondũ nĩ maheire wĩra, ũnĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ nĩ maheire wĩra ndĩmarute na ndĩmageithie, ndĩkĩmena no tũrathiĩ na mbere kũmatungata. Kikuyu ward kũrĩa Thogoto nĩ ndĩramenya andũ no marakĩũria ũhoro wa thibitarĩ, ndĩmere rĩu nĩ ndĩku ĩtigarĩtie gwĩkĩrwo equipment na mandagĩtarĩ moke na mawĩra mau mangĩ kũrĩa tũbara tũgĩthũkĩte no tũrathiĩ tũkĩroraga ta harĩa mũtaratara kĩa magira na matũra marĩa mangĩ na amateur service. Ndĩmeraga kaingĩ makona thĩna ndĩ thabarĩ tondũ nĩ babu no ngoima na tauro na tagitari tondũ nĩo maheire wĩra. Thengi mũno makiria. Ntambĩrĩrie nawe mheshimiwa Kirago, twambĩrĩrie na marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira kaunti ya Nairobi. Nĩ kũmwe kwa kũrĩa andũ maraikagia ritho mũno makiria mone nĩ marĩkũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ndiramenya kana mwena wa Waithaka tuge kaunti yothe ya Nairobi ciwe itiganĩte maũndũ marahanaga atĩa, mũingĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩyumĩria kũringana na I'm sure nĩ ũraroraga keenly ũrĩa maũndũ megũikara. Nĩguo ira ngwĩciria andũ aingĩ nĩ maratanyaga gũkorwo kwĩna maandamano, no ngwĩciria andũ a Kenya nĩ makinyĩte handũ nĩ macokete gwĩka mathabu, ona maica makĩritũhaga nĩ mekaga mathabu na makamenya rĩmwe nĩ maũndũ mangĩcenjio na rĩmwe nĩ maũndũ matangĩcenjio. Nĩma maguta nĩ mongerere na maica mena goro, no itũmi icio ciothe ti ũndũ wa maũndũ ma gũkũ gwitũ, na hatirĩ ũndũ ona rĩmwe thirikari itũ ĩngĩhota gwĩka
guteithia gukinya hari ikinyitie koguo gutire na maundu mwena wa Ithaka gutire na maandamano ona town CBD akoni urarorire ni area ya Kayus peke yake na andu aria marari hau ni ukuona no andu anini aria amwe ni aria matumitwo by NGOs and hihi mundu urenda tugo ukorwo akirehe ngahiha koguo no ni turamendera wega na kuga ona ithuĩ tũ affected na ni turatanya thirikari gukorwo igika kaundu gegukorwo gagituma maisha garama ya maisha ikorwo igithie thi. Mheshimiwa Foro ndiramenya mwena wa Kikuyu town kuringana na mwandiki witu mwena ucio ri ni kurari na uhoro wigie andu aingi muno gukorwo matekwiyumiria ahuri biacara marakorwo makienderera guikara micini yao. Matereba maigana ona makarakorwo ngari cia muingi marakorwo magiteta uhoro wigie gutire na athii ni undu wa githagathago kiu na makihinyiriria thirikari ri ike kaundu irore maundu maya mothe kuringana nawe ni atia thirikari ibatie gukorwo gika gitutaragiria uria maundu maratarie mwena ucio. Wa mbere ndi mwandiki ucio arari mwena uriku wa Gikuyu. Arari Kikuyu town. Toni na ndiratinde Kikuyu town. Kuma rucini nginya hwaini. Na ndigwiciria kwi biacara irari hinge. Biacara iria nie njui. Na Gikuyu nikuo gukiri mucii. Uguo hau ndi ngwenda gukararania na mwandiki ucio no akorirwo araminaga andu aria moima Gikuyu magithi Nairobi magioka Nairobi no biacara cia Gikuyu irathire na mbere kama kawaida irandu ni marahingurite mawira ndikwenda kuga ati aria moka Nairobi ni marokire othe no na tariu ngioka to masukuru ni mahinge ndokana ndaika nyinyi muno jamu ti nene tondu cukuru ci hinge kaingi Gikuyu flow ya andu ni koragwo ithi iyo niyo reality no ndirenda kuga ati gutirari na norito na wanjuria kiuria ati thirikari yagiguo yike atia gwiciria otoguo Bishop my senior haha oiga thina uria wikuwa maguta ti specific na bururi witu wa Kenya ni matura mothe no horore wa mani ati kwina subsidy iragikirirwo na ni tuwe kaundu gaka ni ore turerirwo ni temporal no wega twire andu ituma ati gutiri hindi kugiko kwina ngafo na twage ku expect prices cia maguta cithi iguru iyo ni reality but thirikari ina buffer ya mbeca cia kuheana subsidy in the event bareno gaf ethina mbere but encourage andu aitu ati kumira bara tikuaja tondu athukiria mundu uri ungi biacara wacina ngari ene kana wagiria mundu ahure biacara iyo ndigutuma bei ya maguta thengi megwagwe koguo my clarion call ni ati cabinet na the National Assembly in the event bareno kana horoyo uthina mbere mathina mbere kuheana more subsidy niguo maguta matikahaice gukira hau mari na bara yathira maguta mageikurukio niguo muturire utuike more affordable no ni ngwenda ku encourage eroreri itu akameme TV ati hau mbere hena mwihoko ni tondu bare no ndigutura na gutire yuraga na ndikie oneno ya bare no ya America na Iran ikuhwa hwa na maguta ni megucoka nomo ni wega ni undu wakorwo kigweta bare yo ya iria rathi na mbere Middle East ya Iran na America na Israel no hena undu ungi hihi ningienda mheshimiwa Kiragu akorwo akingirira uhoro uyu tondu ni mugo horo wigie thirikari ikia makiria gikorwo ni horo wigie subsidies na momothe na undu interesting mundu gwitwo President William Ruto hindiria ali deputy hindiria kwali na githagathago kia unyihu wa magutari mheshimiwa Kiragu ri ni akorirwo akiuga ati bara ya Ukraine na Russia ri tiyo ereka atia tiyo iracungiriria thogora wa maguta gukorwo wambatirite ndiramenya kana kuringana nawe riu ni akorwo agicenjia tune akiuga atiriri ni undu wa bara no hindi yo ndonaga ati ni uhoro wa bara gitumi ni kire kuringana nawe kana ateti hi ni makoragwo makiria what is convenient to them hindi yo bara ya Ukraine na Russia they affectaga maguta hindi yo gwenda kuitikaniria nake bara ya Iran na Israel na America ni ra affect maguta 20% ya maguta maria mothe maproducagwo thino maumaga area Gulf neo area Gulf neo ina haro at the moment haro ya Ukraine na Russia they affect the production of oil
hindi yo no ne affectire shipping o riu ne affect the shipping costs riu rita riri tondu bara ya Iran na bara ya Gulf ne affect production ne ka affect witagwo shipping na nikio na thaisia korwo ni uthomete uhoro wa international news turali uhoro of the Strait of Hormuz. Strait of Hormuz ni haria meri igeragira ikiuma kugira maguta na niho ndakwira 20% ya maguta mothe ma thi yothe mageragira hau koguo I think gwiciria president is correct and president was correct then. Okay. Naya thegio muno makiria mheshimiwa Forore. Mheshimiwa Kiragu ni akorwo agitheria uhoro ucio uhoro wigie Strait of Hormuz na maundu mau mothe, but then tugakiyuria atiriri tatu ya Kenya tirita ria mbere gukorwo tukigumirwo ni uhoro wigie maguta, hena uhoro wigie tutire reserves maundu maya mothe ri, why is it so hard for thirikari ona muno tutirauga ino ona iria ciana korwo ho gukorwo igithondeka maundu ta maya te hindiria undu toyu wahandika ri we have something to fall back on tondu kwa ihinda riri ati bururi wa Kenya ndungithie makiria ma thikũ 90 utarike maguta, I mean would not have oil tugikara thikũ 90. Wa mbere ndenda again gwitikana na Bishop ati 20% ya maguta ya production ya maguta ni affected na 50% ya infrastructure cia guthondeka maguta ni affected, so transportation na production ni si affected muno ni bara eno. Ndiretekania nawe ati Kenya ndiri na reserves tondu kode yari kuma riria bara yabirie ni twikarire muno gutari na a lot of interruption. Of course there is always room for improvement na no work in progress na bururi ni urakura na consumption ya maguta no iragithie kibataranagia, so there is a lot he maundu maingi muno marabatara gwikwo. No give credit where it's due. Gutiri kwaragia na shortage ya maguta at no stage tugiuga ati twina severe shortage ya maguta niguo ni uragithia petrol gakora hena raini, but I think as far as uhoro wa go create enough reserves, ministry on a scale of 10 I would give them a 4, so there is a lot of room for improvement, not yet area tugiuga ni kinyete crisis level. Kwa ihinda riri tutiri hatikaine hatikere nikio ndoiga ko tutiri hatikaine ingiuga tuigana kwa igana no ndoiga tu at 40%. So the ministry is doing enough in my view. Okay. Na maybe gucia no wega kuongerera ati the other he countries affected more than Kenya. Others. The Cambodia, Vietnam and surprisingly Nigeria. Me maguta ku ni kukuria mongererekeire na njira iria nene piu up to 68%, gwiciria citwithiete around 40%. No Nigeria na igituika ni country exporter ya maguta, increase yao has gone up to 40%. Yeah, ni undu wa demand. Na ne woria kiuria kiega ni kitutari na kindu gitagwo reserves. It is interesting to know ati bururi wa America ukoragwo ukigura maguta ti tondu matire, ni tondu wa gukorwo magi control kindu gitagwo global prices. Ni maguraga maguta makaiga koguo me reserves nyingi muno magurite maguta makeigagira for future use and for controlling prices. Na nikio rona tari guguo kwina haro eno kuri o ti subsidy mekuheana ta ithue o ni maguta maria maigite mekuruta matumirwo mau nginya riria haro eno irithira. Koguo maguta mao maria makoragwo makigura makaige. Okay, nigetha twehererie uhoro uyu wa maguta mheshimiwa Forore. Muthenya wa kiumia president akigeria gutetera uhoro wigie gitumi gia kuongerereka kwa thogora wa maguta ri ni akorirwo akiuga ati tutibatie gukorwo tukirigithania na mabũrũri ta Uganda, Tanzania, Rwanda na macio mangi maria me hakuhi na ithue thiini wa gitaru kia East Africa. Na akiuga ati tondu bũrũri wa Kenya ri majority ya athukumi aingi me gikiro-ini kia lower na middle income, uguo ni kuga aingi me hau lower na gatagati-ini. No hoka ni mabũrũri mauma turigainie ri majority ni aria mathukumaga besha nini muno makiria gikiro-ini gia thi muno makiria, na andu aingi ni marigirwo what that means, link ya undu ucio na ithue gukorwo tukiongererwo
mathogora tatethereria hau ngwĩciria nĩ ũrĩa ndanyitire tondũ mũndũ nĩ aragia na ũkaigua ũrĩa mĩnyitĩre nĩ tofauti. Nĩ ũrĩa ndanyitire president oigire number one, kĩrĩa kĩratũma bei ya maguta ona gũtanagĩa na crisis, bei ya maguta gũkũ yarĩ igũrũ hanini gũkĩra mabũrũri maya mangĩ, na akĩ-explain akiuga nĩ ũndũ wa akĩheana the number of kilometers cia bara gũkũ Kenya compare na Uganda na Tanzania. I can't remember the figures offered, the number of kilometers offered, no nĩ igaga atĩ part ya mbeca cia maguta, wagũra maguta he mbeca ciekĩrirwo watho-inĩ cigathi gwĩka maintenance ya infrastructure ya mabarabara ũcio nĩguo igire Sunday. Akiuga tarĩu mbeca cia iria iheagwo Kenha na Kura nĩ harĩ fuel levy ĩrĩa tũrĩhaga nĩguo tũhote ku maintain barabara icio, na akiuga kwĩna so many kilometers cia bara irakwo na nikio because oigire we are a little bit more developed than our neighbors. Icio nĩcio ciarĩ ciugo ciake, na ngwĩciria reality nĩ atĩ bunge nĩma nĩ yahĩtũkĩtie fuel levy nĩguo mbeca icio andũ ta Kenya Urban Roads Authority Kura ta gũkũ Nairobi na the other cities Mombasa na Naikuru na Githumo, they are beneficiaries a mbeca icio nĩguo bara cikorwo ci more passable, tukanyihanyihia potholes. Although unfortunately Nairobi matiatũteithirie rĩrĩ kũrarĩ na funding, ngwĩciria Kura ndĩnaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, but that was the take home for me. Atĩ tutingi compare na Uganda in terms of road networks. Nĩguo ndanyitire. And I think to an extent ũngĩrora the bigger picture, cost of production nĩ thiaga igũrũ mũno bara cingĩkorwo ci njũru. Tarĩu nĩ ndakwĩra ndahũthĩra ndagĩka 30 kuma Gĩkũyũ gũka Nairobi. Nĩkĩ? Tondũ Uhuru Highway kana Waiyaki Way ndĩrĩ na potholes na nĩ swift, nĩ ũrakĩhota gũthiĩ wega, because day mwana nĩ ndirikanaga yarĩ one way, yarĩ ũguo gũka Nairobi wahũthagĩra mathaa merĩ. Actually ngĩthoma haha TUK mĩaka ĩyo ndageraga kwa Bishop route 102 ũkĩũka Nairobi wahũthagĩra mathaa merĩ. So cost of mũtũrĩre ũkaritũha mũno, no twĩna bara njega maisha nĩ mathiaga tukanyihia cost ya kũripia ngari citũ, tuga save man hours. Koguo ndĩrenda kuga atĩa bara ci njega nĩ irathondeka ripple effect, positive ripple effect ĩkorwo ĩ nene in terms of kunyihanyihia expenditure yaku we mũndũ kĩũmbe na especially nginya manufacturers. Koguo ndira justify atĩ nĩtwaguo kũgũra maguta kana goro gũkĩra Uganda na Tanzania, but that is what the president was saying. That was my take home. Okay. Na ningĩ no tuongerere ngwĩre atĩ mwaka-inĩ wa 2000, I think it was 2005, nĩ twa liberalizire hĩndĩ ya Kibaki. We liberalized wendia wa maguta na tũkĩnina thirikari gũkorwo nĩyo yendagia maguta through National Oil Corporation. Bũrũri ta wa Uganda has a grip on the trade of maguta through Uganda National Oil Corporation. Rĩu koguo thirikari rĩrĩa yeherire kwendia maguta tũgĩtigara andũ metagwo independent petrol retailers. Rĩu acio nĩo makoragwo control tondũ nĩ maregaga kwendia. Akorwo no arorire wikio kũrathiaga gũgatuĩka gũtirĩ na maguta, mũthenya ũrĩa tu bei ĩrambatire othe maragĩa maguta. Ũguo nĩ kuonania maguta mararĩ kuo nĩ gweterera maretere. Koguo ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ mahĩtia twekire kana ni liberalize maguta, but thirikari ni yehereire biashara ya maguta. National Oil Corporation ikĩehera ĩgĩtigĩra private sector gũkorwo ĩgĩka atĩ ĩgĩtwarithia wendia wa maguta. Okay, nĩtwehereire ũhoro ũcio wĩgiĩ maguta. Heno ũndũ ingĩenda mheshimiwa Kĩra gũkorwo ũgĩtheria, ngwĩciria nĩ last week but one angĩkorwo ndirahĩtia, President Ruto nĩ akorirwo akĩheana address kũrĩa City Hall, na niwe gũkorwo gĩtũtarĩria significance ya ndũmĩrĩri ya president. Actually niwe president wa mbere gwakorwo na president or address county assembly nĩ rita rĩa mbere, na ũkĩyumĩria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ devolution, na hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha nĩ mwakorirwo mũgĩtheria ũnyitanĩri ũcio na moguni marĩa megũka na maũndũ mau, no nĩ wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria significance ya address yake yarĩ ĩrĩkũ, na harĩ na bata we gũkorwo akĩ-address tondũ already hena ngirimiti. Was it that important akorwo akĩ-address
members of county assembly county ya Nairobi Kuria City Hall? It is within the standing orders ya county assembly ati governor kana president kana senator or any other dignitary ona president wa bururi waja ni hari mikakati ikiritwo ati no ke address assembly no riu wa mbere ni kuga we are privileged na Nairobi County Assembly ati president ni ukire go to address as the first president to address any county assembly since devolution. Gwicirio ndu uria wari munene wari kwariria atongoria Nairobi na kwariria andu Nairobi na kuma challenge ati wira uria auga turute twi hamwe very serious about it na kuonania ni auhete uritu uria kwagiriire uhoro wa gukorwo to cooperate na ni twakwirie hindi wengi there is no threat to devolution. Uria mekire mena governor Sakaja matumirie kindu gitagwo article 189 which is cooperation not a takeover. Na ni ndakurie hindi wengi ndari haha thirikari iyo wengi uria mekite na NMS ni ati ni moete majukumu mamwe ma county magakorwo ni maramaruta riu tiguo kuri riu ni kuruta wira me hamwe tondu Nairobi uria tuithuothe niguo thio wa Kenya. Nairobi ingiathimura nginya Kiambu kwa muthu wa Kamau ni kugiaga homa na bururi wothe koguo ni kuonania niwe president wa mbere wa gwitikira ku implement nyamu gitagwo Urban Areas and Cities Act yekiritwo kuma hindi ya kuma I think 2019 ati thirikari nene no marute wira na thirikari nini tondu mawira maingi maria marutagwo ni thirikari nene ni ma affectaga thirikari nini. A very good example ni ndaigua my friend hakiari uhoro wa agiukorio kakiria Wayakiwe is a Kenya National National Highway Authority road no na yagirwo gukorwo ki maintainwo ni thirikari nene no riria thukite andu matiririkana goguo andu makoragwo magituhura ithu atongoria Nairobi na ona tungigeria gwitetera itondu na gwitetera andu matikoragwo makienda kumenya no urathondeka makoragwo makienda barabara njega koguo kiria makoragwo makienda kuona ni barabara njega uri urathondeka is not important koguo wira uyu wothe ungiruteka andu makiruta wira me hamwe. Secondly na enda ugite hindi wengi Kenya ikoragwo na deficit ya nyumba 250 o mwaka. We have a shortage of 250,000 houses. Yes, all over the world kuma America ginya Russia ginya England ginya Korea ginya Kuwait thirikari niyo yakagira andu nyumba alongside the private sector ya Kenya hota gwaka nyumba 50,000 per year. Koguo thirikari igia kunyitania housing is a devolved function igia kunyitania na county government tutigota gwika affordable housing ici urona cigikwo guku gwitu akorwo ni matawa mbeca iria cikoragwo ikiendeka niguo Nairobi ikorwo i bright thirikari ya county matigota kuona mbeca cia githemba kiu koguo it is the first time ati thirikari nene yoka na gikavu yauga ni turute wira na president ni augire akorwo wa muthikiririe county assembly adegeni ari othe mokaga Kenya moka Kenya makoragwo mokite Nairobi ona ndigwiciria my friend ha ni erega kuona ageni aja kuria kwa Kikuyu mokaga Nairobi na makauga mauma Kenya koguo Nairobi no muhake korwo ehana uria Kenya turende ehane bere yatukite hari mheshimiwa bururi tondu wiguo no cio ngwicire wekiranirwo February angikorwo ndirahitia progress ikoretwe ehana atia sofa oria waiguire ni aheanire timelines tauni aheanire timelines ya April mweri 1 gukorwo tukirogota takataka wira ucio ni urutitwo muno including Waithaka kuria kwina dam site nene muno kuma ira wira ni urambiriirie na tugikinyia Friday ni gakorwo ethirite na ni giko gikinyite roli ta 1,500 wira ni urambirio hwai ira ni makuite roli 250 na meguthi uguo ginya Friday ginya guthere kundu gugwitwo Woodley wira ucio ni murute na matura maria mangi koguo wira no wambiriirie barabara iria twiraniire ni ira advertiserwo ni kura koguo wira ni gukorwo kirutwo uria kwagiriire na mawira ni mambiriirie twina timeline ya January 15 gukorwo turikanitie na siwa line na gutheria Nairobi River na mundu wothe uthiete Eastland nionete siwa na utheru wa rũĩ rũu kuria wambiriirie koguo wira no wambiriirie and it is in high gear. Mheshimiwa Foro number 1 gwiciria ndira support uguo Bishop Aroiga na gwirire ni my senior and my neighbor you see Gikuyu we border Dagoretti South
mwena omwe we border Westlands mwena ore ungi guo twi neighbors a Nairobi na ithuĩ no twende collaboration hiyo because the county government acts na katiba ya Kenya nĩ heanĩte provision ya collaboration. Andũ amwe nĩ mendaga kuona atĩ national government ĩgĩũka kũingĩrĩra or rather ĩkĩrutithania wĩra na county government tarĩ take over. It's not a take over. As a matter of fact, mbeca iria tũrogotaga twĩ thirikari heana mũhiano na county government ya Kiambu, budget itũ ĩkoragwo ĩ billion 21. On source revenue ithuĩ tũrogotaga billion 4 kana 5. Uguo national government nĩ ĩratũhe deficit ĩyo. Mbeca iria tũneagwo from the exchequer, from the national government, nĩcio nyingĩ gũkĩra iria tũrogotaga. So we cannot pretend at a devolution. Koguo mbeca iria ciumaga kũrĩ treasury nĩ nyingĩ gũkĩra iria inyuĩ. Precisely, for all the counties across the country. Uguo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩũka tuge atĩ tũtirabatara national government. Actually, we should be more accountable na mbeca iria ciumaga kwĩ exchequer. That is Nairobi, Mombasa, Kiambu and any other county. So collaboration hiyo ni very critical. Na toguo mheshimiwa Waiga, andũ ta KURA, Kenya Urban Roads Authority na Kenya National Highway Authority, andũ acio ni very critical ni Nairobi gũkũra na the counties at the peripherals of Nairobi. And Kiambu, I think nĩguo tũthiũrũkĩrie Nairobi makĩria. Koguo ni very important national government tondu ta riu ri munene wa director general wa Kenhana KURA ri ithe matiripotaga kwĩ national government. So matingĩripoti kwĩ governor wa Nairobi direct. So when there are structures within the confines of the law cia andũ a kũrutithania wĩra na gũtuĩka more accountable, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Koguo tũtiagĩrĩirwo kũ-demonize. Mũtura Kilonzo mbere ya tũingĩrĩrĩte thirikari ya devolution nĩ thirikari metropolises yakinyĩte Rironi na hĩndĩ ĩyo nĩ twa benefitaga na mbeca cia urban development. Koguo niĩ no njikare haha na njuge we need more collaboration na national government. Tũtige kuona a competition na take over, tũmĩone ĩ more andũ aitũ nĩ marateithĩka. Na no wega kuga na mheshimiwa nĩ egũkwĩra atĩ ona area yake ya Kikuyu sewage ĩthiaga Rwai, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ĩthiaga Kiambu. Koguo tũngĩthondeka Nairobi River ona kuma sewage ya Kikuyu na Kiambu nĩ tũgũteithia andũ a Kikuyu gũkorwo magĩaka mĩako ĩrĩa yagĩrĩire na gũkorwo makĩ-maintain ũtheru wa kwao. Secondly, tarĩu president marasainire on the same agreement almost 500 billion public transport. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona mĩgithi ĩkiuma Ruiru, ĩkiuma Ngong'u, ĩkiuma Athi River, tondũ ona andũ aingĩ Nairobi ĩkoragwo na andũ milioni 4 ũtukũ na andũ milioni 7 mũthenya. Uguo nĩ kuonania andũ milioni 3 matikaraga Nairobi no nĩ mokaga Nairobi. Tarĩu Kikuyu, Ruiru, Kitengela, Machakos nĩ gũgũkorwo kũhotekete atĩ no ũhote kũruta wĩra gũikara Machakos no ũrutage wĩra Nairobi. Tondũ thirikari marasaini agreement, ĩrasainwo nĩ governor, na ĩrasainwo nĩ president, marauga mass public transport no nginya nyitanwo nĩ national and county government. And for the first time twina president na governor maumĩte kĩama kĩmwe, who is Governor Sakaja and President William Ruto. Nĩ tũrarika hĩndĩ ya devolution ya mbere nĩ kwarĩ na Governor Kidero na President Uhuru, matiarĩ kĩama kĩu. Koguo ona mangĩgoka gũikara na maiguane nĩ gwaikaraga mũno. Tũgĩũka gũkũ tuoka hĩndĩ ya Mike Sonko nĩ tũĩ nĩ kwarĩ na a lot of disruption, nĩ kwarĩ na impeachment, nĩ kwarĩ na COVID, nĩ kwarĩ na a lot of issues tangĩatũmire mawĩra maya mamwe maririkane. Koguo for now gũtirĩ excuse any other tũngĩhe andũ a Nairobi na andũ a Kenya gũkorwo tũgĩaka Nairobi ũrĩa gwagĩrĩire. Actually ngwenda kuongerera anti interrupt he ũndũ Bishop Waiga, taũ niĩ siwe ĩrĩa ĩ Gĩkũyũ taũni kuma harĩa Sigũna yũkĩte kanyita ya Waithaka. They gave us rũtha rwa gũconnect siwa itũ Kikuyu water mauka magĩconnect na siwa ya Nairobi water nĩguo ĩrehe gũkũ, na twĩna thĩna mũnene mũno wa infrastructure. Koguo aya mangĩ expand infrastructure yao nĩguo tũgũteithĩka. Na ũndũ ũngĩ wa bata, source ya Nairobi River nĩ Ũndire Gĩkũyũ. Koguo maĩ moimaga Ũndire makaingĩra Nyongara River, magoka makaingĩra haha Dagoretti, makaingĩra Waithaka, magoka Nairobi. Koguo ona clearance ya Nairobi River yambĩrĩirie gwitũ Gĩkũyũ. So we cannot separate Nairobi, Kiambu
na Athi River na Machakos uguo mheshimiwa oiga. So it is imperative andu tanamata that is National Metropolitan Transport Authority. They're investing billions of shillings Thika, Juja na Ruiru kuthondeka infrastructure ya connect na Nairobi. So Nairobi niyo epicenter ya all the activities. So go my colleague ahoiga ithuĩ bedroom twĩ Kiambu, Thika, Ruiru, Juja, Gikuyu, of course na Machakos na Athi River. Uguo ni harabatara infrastructure proper ya kuingira na kuma Nairobi. Tau nyuma na my colleague murata wakwa etagwo Gikwa eguka K24 aikaraga Thika. Ngĩingĩra studio waingĩra K24 anjĩra oimire Thika thaa 10 nĩguo akorwo akinyĩte gũkũ thaa 10 cia rũcinĩ tondũ angĩhĩtirie acererwo. Anjĩra kuma Mũthaiga gũka Nairobi nĩ ithaa. So ũcio nĩ thĩna ũtangĩcũbwo nĩ kaunti ya Nairobi ĩika. Ũrabatara thirikari nene tũnyitanĩre tũranie as a government. Ona ithuĩ nĩ tũratuĩka affected andũ a Kiambu, andũ aitũ nĩ maroka mawĩra Nairobi, tũranie tũngĩ address issue ĩno atĩa. Issue ĩno no addressirwo through collaboration. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ndĩrageria kũbiliba atĩ nĩguo cibecotwo nĩ tũrabatarana nĩguo to sort transport from Nairobi to Kiambu and the peripherals nĩ tũrabatara work together. Bari atukite harĩ mheshimiwa Kiragure tondu nĩ wagweta ũhoro ũguo nĩ ra insist mũno ũhoro wĩgiĩ collaboration. Ndiramenya kana ĩno nĩ ndereti hihi ĩrarĩrĩrio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu. Mau nĩ mawoni makwa mũndũ kĩũmbe. Koguo ti ũndũ hihi gũtirĩ ũndũ warĩrĩirio. And actually to get delve deeper on a collaboration ĩrĩa ĩkoretwo ĩho na ndiũĩ kana bishop nĩ gwĩtĩkania nani nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na ngirimiti nĩ kũreragwo kwandĩkanĩrwo county icainanĩre mkataba wa health oro wa lease equipment cia mathibitarĩ. Ngũcia governor erĩ maregire nĩ wa Kiambu na wa Nairobi, acio no matetĩkĩranirie na mkataba ũcio. So issue cia collaborations nĩ ikoragwo ho and we don't necessarily conform. Nĩ tugaga tũgakĩrora nĩ ha andũ aitũ megũteithĩka na nĩ ha mategũteithĩka. Koguo mau ndoiga ma andũ ma collaborate nĩ mawoni makwa tondũ na nĩ tarĩu gwa Kikuyu ward kũrĩa thurĩtwo bara iria twakĩirwo nyingĩ ciakĩtwo nĩ national government, truth be told, kuma rĩrĩa niĩ ndathurirwo ciakĩtwo nĩ kura na kera. Okay, ĩyo nĩ debate ĩngĩ kana Kenya bara cia Kenya Rural Roads Authority gũkũ under governors kana cia gũkũ MPs. But the take home is ramiria nyingĩ the highest number of kilometers iria ciĩkĩrĩtwo rami between now na rĩrĩa twathurirwo nyingĩ ciĩkĩrĩtwo through collaboration ya national government. So ndĩra insist ũhoro wa collaboration because we have a duty. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga tuge tũthurĩrwo thuti hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo tũhote kũrutithania wĩra from the county level to the national level without compromising. Niĩ ndute wĩra wakwa oversight governor na harĩa tũkũbatara tũrutithanie wĩra na MP na twĩke consultations twĩke tũtarĩ na party differences. Mheshimiwa Kira gũtũiyũka harĩ we rĩ hena ũhoro wĩgiĩ na ningĩenda korwo gĩtarĩria ũndũ ũrĩa ũratwĩrĩra akorwo gĩtaũkwo tondũ angĩkorwo hihi kwĩna ũhoro wĩgiĩ ndereti cia collaboration na rĩngĩ nĩ mawoni ma atongoria thĩinĩ wa county ingĩ arĩa mangĩona atĩrĩrĩ no twende kũrutithania wĩra kĩ na national government yuke tũteithĩrĩrie ta tũtarĩrie tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũigua collaboration kana mekũigua thirikari nene nĩ ĩraingĩrĩra rĩ andũ macokagia meciria ũhoro-inĩ wĩgiĩ NMS. Ngũrani nene ya collaboration ĩno ĩho thaa ici na collaboration ĩrĩa yarĩ ho ya NMS. Wa mbere nĩ gũkwĩra mũndũ anarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigia geka atĩa akaroga. Na tondũ andũ a Nairobi nĩ monete NMS nikĩo ndakwĩra andũ arĩa mathondekete katiba ĩno itu ya 2010 nĩ monete maũndũ maya mothe, nĩ monete take over na nĩ monete collaboration. Nikio kwa na article 187 na article 189. Rĩu tũratũmĩra 187 which is collaboration. Actually the word is cooperation. Kũruta wĩra me hamwe. Atĩ nĩ tũgũikara ũguo thirikari nene ĩtũteithie gũthondeka kiwanda gĩa takataka
haria Dandora niguo takataka yothe ya Nairobi kwa igathie gacotwo na igacinwo na iga produce power ona within tukirikia na niguo ngwenda kwira mweshimiwa haha tukirikia guthondeka kiwanda kiu nginya Kiambu mari twaraga takataka yao kuu tutigocoka gwika uria andu mekaga guthie gutwara takataka handu hamwe kana gucina kana gwika turi twaraga kiwanda-ini kiu gigukorwo haria Dandora iga produce power na ni uhoro wikikite taru Singapore does that Singapore gutikoragwo giko anywhere na hau niho turorete as a country na it is within a very short time kogwo it is cooperation na ni eho katiba-ini anybody can do that na nikio rona ona gutire mundu thiete igoti-ini because the law has been followed and the law ni yathondeketwo gwehana na gukigia kindu gitagwo Urban Areas and Cities Act. An urban area ni area o yothe ina andu kuma 250 kwambata kogwo hihi ona Kikuyu kana Thika hihi ni kinyete area yake ya gwitwo urban area actually kogwo they can decide kana no thirikari ne no yuge no twende turutithanie wira hamwe tondu ni mwakinyia threshold iriku kogwo hena gikiro kiria county ifatie gukorwo igikinyia nigetha collaboration iyo no ti kuga no muhaka ni kuga ako ku areas magirwo kuruta wira hamwe katiba ni yekitio na kio ndakwira Nairobi kwina andu milioni 6 kogwo twahitukire kiwango kiu tene na uria kurari ni ati kurira rutaga haha county karuta haha no rikuratuika hihi kahinda ni gakinyu tuikare metha ithuothe turore mathina maitu to deal na momeha twi hamwe kana twicirie in one direction. Actually Bishop ni akwira wega na ithuĩ twaingira we passed a law every sub county in Kiambu ni municipality ni muthuvari so turarumirira watho cia roiga wa Urban Areas and Municipalities Act so head wa every sub county in Kiambu county umuthi ni municipal manager so turarumirira watho cia roiga na ni undu mwega muno ati Kenya kura irarutaga kayo kanini ayage Ken karuta kayo kanini county karuta kayo kanini so that way ni hathia hakagea na overlap ya activities na tukoretwo na thina ucio na wega njeri andu agikuyu to put things into perspective ta kuria gwito ndire he bara yari yakwo ni World Bank through program ita Kenya Urban Support Program na ndo ndire magacafa muno tondu county government ni irenda kumiaka na mweshimiwa MP na kenere ni aroiga no amiethere mbeca gwake no igua mutingiuka gwaka mutahetwo letter of no objection from the county government ugakora mundu uri ra safari ni electorate niki tondu hatiri na that proper collaboration teo ira ya article 189 of the constitution tondu yo niyo ikiheanite provisions cia collaboration kogwo the more we collaborate niguo andu itu meguteithika tubara tuothe ni tukuhota guthondekwo seamlessly tondu andu ni maraikara metha-ini makorania hatiri na delay ya service delivery ati no nginya twambe twandike marua kuma guku tuge tutira object fareno ni itu ne turenda kumiaka tondu kaingi njire mwiroreri kaingi andu masafaga tondu ni urakora kwina bara cia procurement we call the spade a spade ukoraga entity no ni irenda itwike involved niguo ma benefits either in real or imaginary na procurement benefits wako wewe the procuring entity no tungieheria self interest twikire interest ya muingi mbere guti mundu ngikona thina wa collaborate interesting mheshimiwa Kiraguri heno ndo mheshimiwa Faro akorwo agitariria thina uria ukoretwo hwangikorwo ni county ya Kiambu for instance agikorwo ni farari mubungi ucio ni arauga no ethere fareo farafara yo besha agikorwo ni mutongoria uyu ungi onake akauga uguo so itemiria atongoria aya othe ri let's say for instance governor and hena itemiria anyitaga agikorwo ni uhoro wigie waki wa mafarafara hena itemiria mubungi anyitaga kwina farafara iria angipush ikorwo cigiakwo hena uhoro wigie MCA no tuge niwe hihi link nene muno makiria na governor of course kogwo itemiria atongoria aya othe ri rigukorwo riririku na collaboration ino kana cooperation ino ri igukorwo igiteithiriria kunyihanyihia ndogamano na njira iriku hihi oguo werwo toguo my friend yegu ha mweshimiwa Kamau agakwira he barabara itarathondekwo tondu andu aya matiraraniria na he uri urenda guthondeka na ndenda kuheana no objection ithondekwo nginya ni even the World Bank ni undu wa those task forces icio arauga
nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo County Integrated Development Plan. Ĩtagwo CIDP. CIDP nĩ document ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩte priorities ciothe cia itũra. Matũra mothe wathiĩ weka public participation, magatwĩra tũrenda bara ĩno, tũrenda ndaraca ĩno, tũrenda police post haha, tũrenda kĩ. Harĩa tũkinyĩte andũ mategũtũmĩra article 189 ya cooperation. National government matithomaga CIDP. Koguo thiaga ũgakora kera kana kura marenda gũthondeka nyamũ barabara CIDP-inĩ, ĩgacoka ĩgathiĩ budget-inĩ ya county, mũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũgakora maigua nĩ mũrambia rũciũ makambia hwaĩ. It happens. Tondũ andũ aya matirakorwo makĩaria hamwe. Rĩu ũrĩa ũcokaga gũthiĩ, mbeca icio nĩcio ũiguaga icokaga treasury. Tondũ rĩu nĩrĩagĩrĩire gũtũmĩrwo, tondũ process nĩ gĩa gũka gũci-allocate itũmĩrwo rĩngĩ. Tondũ he ũrĩa ũrokĩte ũtukũ aramenya handũ hacokie ciake reke ambĩrĩrie wĩra ũtukũ. Koguo haha andũ marakorwo makĩaranĩria nĩ hegũkorwo hena ũtheri mũingĩ na andũ nĩ megũkorwo magĩteithĩka makĩria. Nĩ wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ tũiguaga rĩmwe atĩ mbeca iria irathũkĩirwo ũhoro wĩgiĩ development nĩ ciacokio kũrĩ kĩ treasury. Nĩ tũiguĩte ũguo mũno makĩria county imwe ũkaigua atĩ mbeca ici nĩcio ciacokio. Na tũtarĩria ũrĩa gũthiaga atĩrĩrĩ atĩ mbeca cirarĩ kana muoroto wacio ũrarĩ kũrehe ũthii wa na mbere, whether angĩkorwo nĩ gwaka barabara kana gũkorwo ũkĩambĩka tabarĩra ĩngĩ nĩ ciacokio kũrĩ treasury. How does that work? Number one nĩ ũhoro ĩtagwo absorption rate. Ũgakorwo nĩ ngwĩrire mheshimiwa nĩ explain wega mũno. CIDP twaingĩra, it's a 5-year cycle program. Mũthiaga mũka identify the priority projects. Then every year county assembly ĩgathondeka kĩndũ na executive magathondeka kĩndũ twĩtaga ADP. ADP nĩ extract ya CIDP. Nĩ mũno twathondekire program ya mĩaka 5, ici nĩcio priority citũ. Tugacoka tũkwambia break down further every year. ADP ĩyo rĩ, tugathondeka budget itũ, twamba twekĩra ceiling citũ through CFSP. Ĩyo nĩyo budgetary process. Twathondeka budget ya billion 21 rĩ, nĩ harĩ tofauti ya budget na actual development. Tuigĩte tũkũrogota OSR ya milioni 7, tukarogota ya 5. Uguo he project twekĩrĩte ADP na budget-inĩ tũtekũhota gũthondeka tondũ tũtinakinyanĩria mbeca citũ. So twanengerwo mbeca tondũ rĩu ithuĩ Kiambu ndiũ maneagwo cigana. Ithuĩ Kiambu National Treasury nĩ tũneaga 1 billion per month. No treasury nĩ ĩceragĩrwo kũneana mbeca icio cia exchequer. Uguo gakora ta rĩu twĩ mweri wena exchequer ĩrĩa twĩrĩga nĩ ya February. Yes. Nĩ ũndũ wa delay ĩyo rĩ, ũgakora nao nĩ macererwo nĩ ku absorb. Uguo mbeca icokaga treasury nĩ ũndũ wa slow absorption rate. Rĩu kũringanaga na thirikari ũrĩa ĩrebanga, because no absorb through procurement, because the moment you procure na wambĩrĩrie process ĩyo, the money will be deemed spent. Uguo governor na executive magĩkorwo me slow gwĩka procurement, mbeca icio rĩrĩa igoka June ĩgakinya financial year ĩthire, mũtarĩ mũraci absorb. Hau nĩho icokagĩra. Koguo habataraga tu ũkorwo wĩ proactive. Tondũ no njuge ta rĩu bara ya ĩyo ndagweta ya Audi, governor no eke procurement process akĩforecast atĩ nĩ akanengerwo mbeca icio. No angĩeterera atĩ mbeca ihit the account, mbeca nĩ igacoka. The remedy to that tugaga nĩguo ndũkagĩa na pending bill. Magavana maingĩ ũrĩa mareka ta wa Kiambu, governor wa Matangi oigaga atĩ arenda gũ spend mbeca cingĩ ndakagĩa na pending bill. No ithuĩ twĩ county assembly tukamwĩra, then solution nĩ ũtige cover project. Tiga gũtũrehera tacokera hau atĩ augaga ekwenda gũ spend mbeca nacio nĩguo ndakagĩa na pending bills, more pending bills. Okay. Nona ingĩkũhe wĩra rĩ, njugĩte ndingĩ expect nĩ ngaheo milioni 1 rĩ, nyone 500 handũ ha milioni 1 rĩ, nona maya 5 megũkorwo me pending bill. Rĩu arenda kuga arenda kũhũthĩra iria nacio. Nona ithuĩ tũkamwĩra atĩrĩrĩ, to exchequer nĩ ĩracererwo kũingĩra rĩ, kotange commit 60% of your budget. That is number 1. Commit 60% of your budget. That way nĩ gũkorwo na absorption rate igĩrũ. Number 2, stop over projecting OSR. To magavana maingĩ ũrĩa mekaga rĩ, oigaga nĩ ekũraise budget-inĩ agĩtũrehera agatwĩra nĩ ekũraise 7 billion. No arora historically rĩ, last year araisĩte 3 billion. Hakaga logic ya kũhota ku bridge gap ĩno ya 4 billion. No agakĩheana justification ĩka approve. No tũngĩ project properly nĩ tũkũhota gũthondeka budget
ikuhota gukinyanikira na nitukunyihia uhoro uyu wa kwaga ku absorb mbeca itigatuike ni cia coka treasury. Na no guthiaga atiriri ni guthiaga taru tugakorwo twikirite ni turenda thibitari kundu ta Waithaka na tutiri mugunda ni mugunda tukagura mugunda ukaga no mbeca irari ki budget-ini koguo mbeca icio tondu mugunda ndunoneka no icokire ni tuthiaga gwaka barabara either contractor akaremwo agatigana nayo koguo mbeca icio ikaga gutumika ningi igacoka ningi no guthiaga tukambiriria project andu magathi igoti-ini taru twanambiriria a lot of urban renewal projects guku Eastlands nako andu magathi igoti-ini makadile process iriko iyo koguo mbeca icio ri ona cio igekatia igacoka. Okay. Interesting. Thegio muno makiria ni undu wa gutheria hau. Ni tungienda gukorwo tukimenya uhoro wigie ugania wa Besha County ya Nairobi uri ukoretwo ihinda riu tugere miaka 3 uguo riu ukoretwo uhana atia na projection ya nyure ihinda riri ritigarite ri thutha wa cooperation ri muratanya atia hihi uhoro wigie kuongerereka kwa revenue? One cooperation ndiri handu irahutia uhoro wa woi wa mbeca. Cooperation ino itu na national government ni ya uruti wa wira. Ni uhoro wa gwaka nyumba affordable, ni uhoro wa mabarabara, ni uhoro wa mai, ni uhoro wa solid waste management. Hatiri handu woi wa mbeca urokira gutire fees turorete kuongerera ni undu woguo na gutire hinya turorete kuongerera makiria wa kuekorwo tukuya mbeca. No ni wega kugweta ati 60% ya revenue ya Nairobi andu matirutaga ni kwenda either marutaga ni gutindikwo kana ni kuririkanio kana ni kuheo incentives ta waiver eno heanagwo ni undu wa rates andu matikoragwo gwiciria 60% of the people matikoragwo makienda kuriha on a license koguo Governor Sakaja ni akoretwo akigeria muno gukorwo ginya akiukana system ya ku make sure andu ni marariha license na installments to muhaka urihe mbeca ciothe iria twarihaga tene. Secondly ni ageretie kunina raini iria ciakoragwo city hall cia guthii kuriha license ati umuthi no uikare haha na thimo yaku uthie through process online na wihe license uri haha uikarite koguo na through that gucia ni arahotire kurogota mbeca iria itari cia rogotwo in Nairobi which is 12.8 billion mwaka ucio rathirire 2024-25 koguo tura hope 2025-26 ni gukorwo akirogota makiria tondu ni ahotete gukorwo ginya aki make sure mbeca ici cina raithi gukorwo ukiriha na gukorwo ukiheo license koguo ni ndio anegeretie na ngugicirio na eno woni ni twaninire ngahi haici nene cia gukorwo tukira andu kia hinya marute mbeca andu gukorwo makinyitwo no makinyitagwo no matikinyitagwo uria makinyitagwo tene tondu amwe ni kurega makoragwo maregete nao makoragwo makiruta illegal business koguo mwaka uyu turahope ni ukorwo akirogota mo ndirega kurora haria tukinyite for now but gwiciria ni tuthiete wega. Mheshimiwa Faro ndiramenya county ya Kiambu kugati ni wakorwo kiugati governor wa Matangini akoretwo ki project gukorwo akirogota mbeca makiria mukoretwo mugithiete kejuge last financial year tura break record ya correct the highest on source revenue Kiambu kuma riria the obiro wa Matangira kirogotire 5.6 billion previously cia rogotetwo gucia the highest mark ya hititwo before that ne nyoro aguka kweherera giti 2022-2023 ni kwa rogotetwo 3.5 billion no the highest ira rogotirwo ni 5.6 of course through digitalization na maundu mangi. However, a projected kurogota 8 billion. Having said that, ni ditengera go celebrate kurogota on source revenue, enye da go celebrate kurogota na service delivery. No ginya maundu mau mere matwarane. Na daru muthurio bishop ni arahuragira thimu akanjira ni turarihia migunda goro. Rate citu, rad rate. One of the major sources ya mbeca Kiambu ni miako na migunda rad rates. Na hau neho nie tudifaga hanini na executive tondu rate citu valuation law itu iguru muno nginya ugakora mundu wi Waithaka ni arariha rad rate raithi gukira mundu gikambura, and that's what my friend was telling me. Koguo kau ni kaundu turafatara to address ati ona governor akienda kuonania ku make headlines to maracida na Sakaja tondu mari senators eri no kurogota no ku make headlines kurogota on source revenue nyingi no nginya turore
andũ aitũ tutiga celebrate kumahinyiriria na bishop niga kaundu gabata na ngwiciria kau negugitwara gwitũ Kiambu oro wa kurihaga licenses na installments na njirero riria Kiambu that bunge ya Kiambu ni turacenjirie uhoro wa trading license turoiga tene ira expire ga 31st December onoko wambia biashara yaku October urarihaga mbeca ciothe na yakinya 31st December license yo collapse rĩu turacenjirie turamakobia turoigerithia ta insurance wire license yaku August ika expire August the following year unlike what was happening previously. Number 2 ni tura review ire uhoro wa public health tondu koraga thirikari irarogota ukiriha license uretio mbeca cia public health mbeca ci iguru muno. Number 1 ukero public health ni aroka inspection na ndarioka na ni handu ya winayo turoiga non eateries from 1st January 2026 aiko wira waku ni non eatery urihe 50% of what you had paid previously. Ugo ni turageria ko encourage andu go comply na no turaheana mukana kuri andu aria metagwo liaison matige kuharass traders yitu turenda ma encourage more andu marihe na mamonithie bata wa kuriha no tiguthi ko impound goods ciao makioya mahaki na tuka appeal to our traders as well tiga kuheana mahaki. It is more expensive mundu akanjwo ko kamuhe ngiri ukira urihe kaborihe na nituguthaitha governor agitikire murihage na quarterly installments aiko ndungihota kurithi ngiri ciaku twendi cia license mugie na agreement na county ukariha na installments niguo tugie na more compliance. Uguo Kiambu ni tugeretie kira riu turageria gutindika ni tuone value for the money na nigukwirite tutongoragia magatuma thutha gwicia ni we igwira na no ndimu encourage on top of mau mothe kari twina kindu kingi gitagwo UBP ni Unified Business Permit mundu agatiga kuriha fire kuriha health kuriha trade license kuriha indo ciothe separately handu rathia ugakora biashara yako ni ruthigo ta ruru ruiyire ma license riu tugia license yewe emwe ina maundu mau mothe koguo as much as marathi online magitukovie no makinjite ngiuge ndimavundithie tuthondeke license no lekwenda kwira ya maundu mothe ole kwenda kwira you want me to UBP Unified Business Permit. Actually that's a very good idea no wega ngwire chief officer wa revenue wa Nairobi ni mundu wetagwo Tiras Njoroge wa Inaina muciarirwo muthomithirio na muikari wa Kiambu so ne marake implement no ithu tumakombeire brains no ni tondu matiahotete gucioya matiu gutumira kiria mena kio wega koguo ngiugire haha na Tiras akimenyereo haha ati ithu tuta Nairobi ni twamuonire na tukimurehe na ni atuteithitie muno na ni wa Kiambu no tutigucokeria ya ngatho tugucokeria Tiras ngatho na kumera mutigacoke kurekereria your useful brains sikare ku Kikuyu matari wira mararuta nguria producer hega clip kau okay thegi muno makiria ni tuthiete wega muno makiria tugithiaga na mbere ni wega nguru ngingetie ndumiriri cigano na mbere ya twikiritie nigetha tukorwo tugicokereria nake murike ndumiriri cigano na haria othe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wi mũikari wa kaunti ya Kiambu kuria mwena wa Kikuyu town no korwo kiaraniria hamwe na ithuĩ agikorwo we muikari wa Waithaka kaunti ya Nairobi ri no twiri atiriri maundu mahana atia motungati ni makoretwo magigukinyira na njira iria yagiriire araniria hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV kugirira nenda citu cia muingi ni gukorwo ngimurika ndumiriri cianyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mũrathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ nigetha maundu makorwo makiagirira utwiri atiriri maundu maikairie atia motungata ni maragukinyira na njira iria yagiriire thie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ ndiramenya messages irarega gukaniki ni gukorwo ngicirora ndagika itari kuraya tugithiaga na mbere guku gwa Kameme TV thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ o ũguo ndakorwo ngikwira kuri mwena wa Facebook rekengetie ndumiriri cigano na kuma kuri eroreri aitu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mundu gwitwo atia mundu gwitwo Bishop Francis Mwangi gitahi good morning thank you ni gukorwo mitambo-ine mundu gwitwo Ann Baton asante sana Charles Maina thank you muno makiria urauga tuko nyuma Kiawa Magira in Kikuyu Road and street lights thank you muno urauga mheshimiwa Foro fanya kazi ni gukorwo gitutaririo horocio Irene Kimwaki good morning thank you muno makiria urauga kudos mheshi wetu wa Waithaka stay blessed asante sana
mundu gwitwo Mark. Good morning, thengio ni guikara mitambo-ini na inyothe murathie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe na kunyitanira hamwe na ithwe. Tush thengio muno ni guikara mitambo-ini rucini rwa omothe. Tuthiite wega muno makiria ni tugukorwo tukihumuka oro hanini ona twacokereria ni tugukorwo tugithie na mbere na ndereti ino na muno makiria tukorwo tukirika thiini wa maundu maria atongoria aya ere mekirire thiini wa ward iria marugamagirira. Kogwo thie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Muikari wa Meru ni wiharirie ni undu wa thabuni wa Ushindi Multipurpose Bar Soap. Thabuni uria kuheaga utheru wa mwanya ni mwega hari kuhura nguo, guthambia indo na guthambia nyumba yaku. Gatano gaka tariki 24 Meru FM hamwe na thabuni wa Ushindi ni magakorwo na mega road show kwambiriria Nkobo, Gakoromone, Meru Town, Makutano na Kianjai na ni magakorwo na iheo nyingi muno. Ni ukanyitanira na atangathi a Meru FM niyo Sirivana na Nkrote wa Nyeusi na nongo gakorwo na rwimbo runene muno kuma kuri Florence Karani na musaja muno ni Zanga Lewa Troop na Hype Soji. Ushindi mara that. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya. Ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua. Haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu
hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokobo ni check atiri utanganja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na Bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa rurire. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Alright, tuyete wega muno makiria goko gwa Kameme TV arahukari kiratha. Twina atongoria kuma kaunti ya Kiambu kuria mwena wa Kikuyu, mheshimiwa Kamau Foro, oro hamwe na mheshimiwa uria ni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya County Assembly ya Nairobi, mheshimiwa Kirago na MCA wa kuria mwena wa Waithaka. Asanteni sana ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twakorwo tukihutiriria maundu maigano na hindi ĩyo nĩ ngĩenda tukorwo tukiarĩrĩria uhoro ũyũ. Mheshimiwa Kirago, this is your third term. This is my third term. And heno ũndũ wakorwo kiuga hindi ĩmwe nĩ tukoragwo tukirora atongoria tukarigwo atiriri. Mũndũ ũyũ biũ akoretwo MCA, MP, governor ihinda rĩa miaka 5 kana miaka 5 nĩ gũkeroka kwĩnĩkĩrĩra na hatirĩ ũndũ ahotete gũkinyanĩria. No tatũtarĩria atiriri mũtaratara wa projects iria ũbangĩte from the planning harĩ ũhoro wĩgiĩ allocation ya budget nginya gũkinyanĩria tabarĩra icio. Process ya gĩthurano gĩũkaga mweri wa August. Yes. Process ya project ĩrĩa ũkaga kahinda kanini na nĩko ũiguaga kwĩharo nyingĩ mũno cia kuga anga MP anga governor ndararikia project ĩrĩa ũrarĩ kuo. Yes. Tondũ andũ mokaga na plan njerũ. Na nĩkĩo wonaga mũndũ wothe ũthurĩtwo merĩ na no nyende njamba ĩno itũ ĩthurwo maita merĩ kũrĩa Kikuyu. Na angĩ arĩa makĩhotete gũkorwo makĩruta wĩra wao na nĩ ndĩmoĩ. Yes. Ũngĩthurwo wĩ mũgeni ũtĩkaga mĩaka 2 nginya kũmenya kũrĩ ũrĩ. Tondũ no go guarantee ona muthenya wa mbere ũgĩthiĩ gwĩkwo swearing in ona ndũkoragwo ũkĩmenya cioro kũrĩa irĩ. It takes you about a day or two kana kũrĩrĩria. No mũndũ ũrarĩ kuo okaga amenyete nĩoĩ ma engineer, nĩoĩ departments, nĩoĩ procedures. Aya angĩ mangĩgathiĩ kũmenya procedures na mĩaka na mĩeri kana mĩaka ũyũ akoragwo athiĩte kũnene mũno. Na tondũ project twarĩ ta project ya barabara yambagia na identification. Yes. Muthie mumi identify na public participation ikiro kindu gitagwo CIDP iciaraga document gitagwo ADP itagwo annual development plan. Annual development plan ni uria thirikari yagirwo gwika mwaka ucio kuma he ADP igathie he document gitagwo budget niwe kwiraga turathondeka barabara itagwo Kamau kana Kirago kana Kameme. Na project yo yekirwo yambaga gwĩkwo scoping itathiĩte procurement now is another whole process yoyaga hakuhĩ mĩeri 5 nĩ ũndũ wa advertisement, nĩ ũndũ wa scoping imenyekane nĩ ya mbeca cigana, nĩ ya kilomita cigana, advertisewo, ĩkwo evaluation, launchwo,
ithie na mbere koguo tungijaji thirikari kana tungithajaji mutongoria na mwaka wa mbere kana ona rimwe wa keri tutingiona uria areka na nikio wonaga aria successful uri uthuritwo meri era ithi muno guthurwo ria gatatu gukira wa mbere agithurwo uria keri na wa gatatu akoragwo na raithi muno guthurwo ria kana tondu project athiaga abanetie nacio haria ciekire atia ciathi and want to give Kamaundi muhe challenge a very good example ta Kimani wa Icung'wa Kimani wa Icung'wa ni arutite mabarabara na haru iria ciothe enacio riu ni hindi andu a Kikuyu marahota kuona wira uria wothe akoretwo akivanga na agitavarira miaka 10 ati umuthi ni njiguaga Kamaundi mokagira gutarira mi kamwa kiuma gwake agakora gwake nja kwina rami ona akarigwe raumire kuna nduma that is what we are saying to ekuria tori tondu Kimani wa Icung'wa ni ahotete guthurwo maita matatu and that applies to all leadership levels including the president tutingimujaji na mwaka tutingimujaji na miaka 2 tutingimujaji na miaka 3 koguo no muhaka ta Kenya tukorwo turi andu patient rimwe na ndiwi muthurite ukwanyu no ndimuhoe mumurore muno atangikorwo athiite mitugo igacenjia aheo ria keri tondu kanju rekedi usigita kanju county assembly kana county government it takes you a whole 2 years ona kumenya kuri uri nitani riu ndigo gwa Kameme ungijuri office ya manager we ungiuma haha yenye utengerete kuo ni no muhaka nyume haha nja thie ngiuragiriria I will get there in another 10 minutes koguo ona thirikari ikoragwo ihana uguo okay Mheshimiwa Foro Mheshimiwa Kirago ni akorwo agitariria atiriri uhoro wigie kuhe atongoria time tondu tuge ndanahota gukinyaniria maundu maigana ona ni undu the first year no muhakekeu no hena uhoro wigie atiriri Wanjikuri afatie kumenya atia priorities cia mutongoria tondu ti mutongoria o wothe mufatie kuga atiriri wacha tumpatie benefit of doubt hinie gukorwo gitungata tufatie kumenya atia atiriri uyu ni mutongoria wena potential hihi no akorwo ndanakinyaniria maya priorities ciake tufatie kumurora atia thank you wa mbere nyambe njokerie Mheshimiwa Kirago ngatho toria ndathurirwo nie ni andarire andi mucokerie ngatho na ni thengio na ni gukira andu agikuyu manjokerie ni anjirire makinya maria njagirwo gukinya uria ndoigana he is my neighbor na ikinjira project ndenda wega miaka ya mbere iri ikorwo cithiete na mbere and for that reason ndahotire kwambiriria several projects iria thaa ici ni kurika irarika thanks to him kundaro ria bunge thia tondu arathurito ria gatatu njuge ni ekijikie kanyamu kau ni nguguikia ni explain wega muno ati wajuria kiuria straight na ngwicokia straight public participation ni kago maundu mau mothe oigari tugithondeka CIDP ri no nginya tuthi public participation ni mukujaji mutongoria wanyu kuringana na uria aramuhandu how ha identify projects ya CIDP tondu county integrated development plan ni kuga governor ndangithondeka kindu gitari CIDP ni na ngithondeka no athito na kwi governor ndio kana wa Isiolo wathititwo ni guthondeka ni gwika project itari CIDP ni uguo Kirago anjirire atiriri bishop anjirire ndenda wega ngayanie ward yakwa na matura na ngie na andu mekuhota ku identify needs citu matura mau na tuingirie project icio CIDP ni arafu tugithi gwika ADP no tuka public participation uguo andu ni mekuhota ku judge mutongoria wao kuringana na uria arama engage na ku identify projects taru no ajuria kiniraigwa orio kiurio horo wake wa magira I'll give you an example Kiawa Magira ni haria muhaka-ini wa Dagoretti South na Gikuyu riria reri ya momokete thogoto hau niho mai mau mathiite makahata bara na Kiawa Magira andu aingi by the way moimite Kawangware makagura hau I have several friends marutaga wira Kawangware magurite area yo bara yo ndiagerekaga kuira gatiga gwege bara ga 2 feet no twathurwo ni twamikire CIDP ni what did we do twaitire border rori 400 ka stretch kau ka mita 900 na bara yo thaa ici kuroira niragereka na nikio raigwa thaa ici ndaretia bara aretia street rights tondu bara ni twahotire gusort so that is the sort of leadership turoiga atiriri twethe mutongoria ungehota ku engage andu hihi no ngorwo ndihotete guthondeka ward yothe tondu mbeca nacio ikiri limited no wanyita bara emwe and that's a lesson I've learned from Kimani wa Icung'wa na Bishop Kirago haha ukanyita bara emwe ugathondeka wega ati historically bara yo ndigutiga impact koguo digokenda kuga taru mubunge witu ri twamuthurire ria mbere 2013 2017 tukimucokia no post niki tondu ni tuonete uria ekire horo wa githomo
2017 acokire ano post tondu okire yake streamline bursary na agiambia gututhondekera bara kinya tubara twa mifuteti tukiambia kurimo through kera tugucoka hau ha mabarabara 2022 agikorwo nyingi ni aratuonia bara ino ni twa divide zire tukinyitie haha na gatota gutuiguithia gatwira atiriri mungijokia ri ni tukarikia na tutindike mangi so uguo ni guingihoya andu tauni na ti campaign ndiragika tukambia campaign next year ndirera andu agikuyu mangihe one more term ni nguhota guthi gutindika development project icio thibitari tukirikitie ya thogoto ngiambia gutamburukia maria tugikite ECDs ni twakite niguo tuhote kuiguithia thibitari uyu ri tungithura mundu ngiri to thibitari yo ndakorire yambiririo hindi ya Kabogo ni MCA wa mbere ri ekwambia angikahamenya kuria mbeca ithiaga agakora ni ciagayanirwo no ningi coka hau ni nguhota kuingira marima na makumbi tuhote gutindika wira na no ngwenda gu support jugi atiriri ndakuhe horo wa document ithatu CIDP ADP na budget CIDP ndiri thina to no mwandike indo iria ciothe mungienda ADP ega thina no ti muno tondu ndiri kape ya mbeca iria igutumika iyo ni anyu uria thirikari irenda gwika no budget is limited na budget ikoragwo ina mbeca cina muigana koguo ni igayanagwo taruwe bara yo ndiraigwo gitaka wa magira no ukorwo we ni urenda ikirwo budget ya mwaka uyu no ni undu wa competition iria ya county assembly ni iria ina county ni ri tondu governor muhata ari ndi na Thika adi na Ruiru adi na ku urege gukinyirirwo no riu ukorwo umenyitetio ati budget ya next year nawe uramwira riu ino ri ino kana mukorwo mwa negotiate last year ikirwo this year koguo na nikio ndakura ni hokaga gap ya mundu uteguthurwo ria keri tondu ndakamenya niki kia negotiate mwaka uyu gigekirwo next year aliambagia scratch what about ohoro wigie riri tukona ati oguo boga mutongoria ungi niwe waingira hena tabarira irambikitwo no tondu kuringana nake that is not a priority ri akametiganiria hii ni gubatie no horo no ndu watho-ini na maundu maya mothe uratariria ni gubatie gukorwo no ndu atiriri wa gutindikiriria mutongoria uria waingira atiriri no nginya urikiririe ki wa mbere no nyambe gu guarantee gutiri mundu ucindagwo ni mwenzake makagia ndugu magakorwo me ndugu koguo ona gukorwo taru MC taru uria ndioi ohoro wa Kamau ona uria cindire ndigucia ni maikarire thi wiki wengi okire akimwira maundu megwika atia na nikio Kamau aikaraga agacaria andu ta ithuĩ riu akanjuria riu haha thiaga atia tondu uria ucinditwo wa mbere ni murakaru ti mukenu ena ruo koguo ona ngienda uyu agwe niguo agacoka ki hindi wengi koguo ni hakoragwo hena gathina kau as number 1 that happens a lot kwi MP na kwi MCA no gutire na documentation irona ni atiriri ici nicio tabarira iria uyu ambikite I mean nigetha onawe woerera ri ukamenya atiriri ni fatie gukorwo ngi make this a priority ni undu wa undu muna no undu muna project ithondekagwo ni undu wa ituminya ya mbere ni impact visibility value and interest sometimes interest ni hitukaga icingi cia bata for example matawa magirwo ku improve business and reduce crime no ku mundu ungikira matawa tondu mathiite kwa cucu wao no anyita riu no ukore bara ya thondeketwo iyo murauge rike no mundu athondekagira ki andu wao ugakora ni atigite iria iguteithia andu magie biashara agitwara iria ingi riu rimwe na woka ni urigagwo ona ko ti uru naguo it is makes more sense guthondeka bara ino handu heno iratwaragwo ku na nikio koraga ungiririkana tene hindi ya siasa cia Moi ni gwakoragwo barabara Baringo ciakoragwo cia kwanika mbembe akoni uririkanaga tondu ciakitwo hatari mubango hatari there was no economic value to those iyo gwakorwo hatiri ngari igeraga ati wathi ukoraga mburi komete barabara ya rami no riri mheshimiwa maundu mau ni makoragwo ma documented handu ni makoragwo ma documented but there is something called transition he maundu mamwe kwi andu amwe they take time taru ngikora county secretary akoragwo ya point wa governor uria wathurwo akorwo ni CCs ni appointee na mathiaga na uria wa mathurite riu ni ukoraga hena ka gap kau as much as they are documented ti handu rithie computer-ini uhihinye ukore na amwe nginya ni mathukagia documents iriku kana magathi nacio kana makarega gu cooperate taru ni tuthiaga tugakorwo ta
there is a very sensitive docket etagwo finance he kanyamũ metaga token token niko gatumaga urihe is a code that is used by a particular person gukorwo akiriha mundu ucio agivutwo na igwe ndanakena ni thimu ahoragia na akora mugatura kumute kuhota kuriha ona ki gutari kindu mukariha nginya ria mugathie process ingi ya kumuthita either kumuforce arehe token kana muga force treasury imuhe token ingi okay gwiciria ngiongerera hau ana ndirauga Bishop Mukono na ni akweretheire wega muno CIDP onwe MCA kana gavana ndego iginuka nayo ithe ndegutigwo ku uguo ni kuonania project iria ciaheanitwo priority 5 ya cycle ADP ni kuonania niki kiaheanitwo priority 30 ya CFSP ni gukoyonanitie ceilings iria ciaheanitwo CFSP is a budgetary document iheanaga ceilings cia department tukoiga tariu bara tukuthira maximum ya bilioni 1 mai tukuthira milioni 500 but ni hari kindu gitagwo political goodwill na ni hakwirire horo wa interest tauni ndaigirari he project ithano Bishop cia gwakwa ciambiriirio ni Kabogo thoko ya Ndagureti yambiriirio ni the first MCA na the first governor the second MCA na the second and the third governor matiamirikirie turokire kurikia twaingira niki because it was not deemed as a priority thibitari ucio ndiakwira wa Thogoto contractor uria wahetwo ni Kabogo akinyire handu akihuma tondu waikarire muno quantities iria hetwo cia 2014 ri akiona they could make sense 2022 so he withdrew uguo ni hari factors nyingi igiragia project irike to tau he bara itagwo Thogoto Daire kuria gwa Cungu andu a Thogoto ni mamiui yambiriirio ni governor wa mbere gwikirwo rami igitigara ka section ka 400 meters thimiti beire aguragwo akiheo contract ri tio thaici uguo ni aragiria kwira governor wa Matangi atiriri time ni yathirire ni uko ni gwa kabare no ri nyongerera mbeca araenda ku withdraw uguo gwe factors nyingi na niho twiga continuity is very important although Bishop Ray athurirwo 2013 acoka 2017 ni amenyaga bara cia gwake na ndimucokerie ngatho tondu ni transformete Waithaka anegeragira Waithaka muno ni amenyaga ni bara iriku irabatara kuheo priority so as much as the document is there ni harabatara political goodwill na gaka ndikie na gaka ngwire indo ihitukagio through committees at the county assemblies MCAs tau Bishop ena munyaka minority leader ena ribate ya guikara kamite ciothe no members ukora kaingi na kamite igiri koguo urarobi through committees budgets to governor arehe budget ikaragirwo through committees uguo wewe MCA ri ni urabatara kurobe committee ya bara prioritize bara ya gwaku uguo no urabatara networking skills so dynamics cia projects go thina mbere ni different mheshimiwa Dwika no get the same tondu nituga ni gitura kia MCA nikio turaririria no hihi would that apply ho kana iturengi for instance gitura kia governor for instance county ya Nairobi ndire yatungatwo ni governor uguthie matina meri othe mathiaga itina rimwe no uge it's the same thing hihi ona iturwa icingire iturwa kia governor giturwa kia mubunge giturwa kiu kingi gia senator ona giturwa kia president ngwirire ni wega muno gukorwo twina continuity ona gutuika no muhati andu othe mathiaga bunge kana iturwa-ini icio na itumi ihanaine ni kuri uthiaga hau ni undu wa nda yake ni kuri uthiaga hau tondu ni aiguaga ni endaga guikarira giti ata ina bata na ni kuri uthiaga hau ena bata wa kurutira andu ake wira koguo ni wega kuhe mundu tamu ya keri mundu wina bata wa kuruta wira na wira uroneka na niko igwa ginya president ni igaga thaa ciothe next year akinya ona tiga kurora maundu maingi tiga kuria mundu arumanire atia kana aina kwi andu mathuragwo ni undu wa kuina taru no ngwire in Central Province aini hakuhi othe na mapasta othe me msafara-ini wa gwika atia wa guthurwo no ni undu wa igweta kana ni undu wa itumi ingi ndio kana twanyitana ni mbaya koguo ni na ndio ni mekuhura no haithuru it is the truth mundu ni muini no ni akinya handu ona anga kavaje kiatia thurwo no tondu ena bata kana tondu ena ujuzi wa gukorwo akiruta wira uria aracaria ni tondu ni ona gaka ni kamweke gake ga guthi kuruta wira koguo mundu wothe tugeka mathabu next year turanie watwiriire ki you know tani twike mathabu tuone wira uria urutite akorwo voro ndarutite wira haha out neja
kana akorwo ndekuhota ku explain to ne ukinya handu he wira waremire no mere uyu ndungiroire mwaka umwe koguo ni kuhota ku convince andu akimeke atia no akorwo ndekuhota gwika uguo ri wira ndugwithira hau ngora kuga he kajuko kathia ati ungiki higa ungimara hanyu nja wiki higa ni ukugutha aspirant wa giti kia MCA ungiki higa bara tondu andu ni mendire gutuika arugami ni ingi muno na angi matiwe na civic education ni very important matiwe wira wa MCA matiwe ati MCA mawira matatu kulingana na katiba representation registration na oversight na oversight governor ugerwo imuru yurahura governor na ngukuhe a very good example tau gwitu na ni tofauti na kwa bishop he nyamu citagwo bursaries na ndoka haha ndi ciaragiriria muno tuwira ndiyacemania na mutumia ni amugeithia aranjira we kwanja we muru muno ndurahe bursary turagikara thi ndiramuria bursary irehagwo ni governor na bursary ndirakimwerethera tondu moire form April last year na secretary cioka uguo na mwana uria wari form 4 ni imite no governor aheanaga per wards na nitutwerete motion kuria bunge gucensa CC wa githomo tondu act itu ni kiugaga atiriri CC niwe wina responsibility kuhakikisha bursary ni yakinya at the ward level on time no haha niho bishop na we senior turoiga report ino yari ya NADCO ni yagirirwo gwikira kindu twitaga ward fund katiba-ini niguo MCA nake akona kafund gake ati ni kuhota kuheana priority projects na hote akona control ya ku implement of course katiba yugaga execution na implementation ya executive no hakona na framework ya kuhakikisha ati ingeheo milioni 20 cia Kikuyu kwina kamite ya itura ikurugamirira mbeca icio na ikona ward na fund manager niguo project ikinyanire to tareu bursary na diwe bishop ni agutwira kwa uria mekaga bursary ne very ina thina to COB ni thiaga karega kwa approve bursary ikoiga githomo gia secondary na university na vocational training centers ni cia national government county ndiagwo gukorwo ikiheana mbeca icio na hau niho wa matangi governor witu arehocia no riu haga giuka kiuria ni uheanire ward imwe na ndunaheana ward iri ingi andu magiciria tucirutaga wira hamwe no ndimere tareu MCA wa gwitu Siguna na ni MCA wa gucoka ria keri ni murata wa governor wa hakuhi muno no nake gwake gutire kuratwaro bursary uguo ni turabatara maundu mangi mathondekwo katiba-ini na muingi na andu a Kikuyu na andu a Kiambu mamenye MCA wira wake munene ni kuoya mateta mau agatwara kuria akahakikisha indo ni ciekirwo budget-ini na akarumirira ni cia implementwo no the implementing agency ni the executive arm of government uguo governor at the end of the day kindu kingiaguka mundu uria responsible ni governor tondu niwe wina mbeca na gikatiba niwe wina rutha rwa kuhuthira mbeca MCA ndari na power ya guthi kuoya mbeca oke ahuthire na angihuthira ni ekuohwo yes na ni goda ku corrective road mwire atiriri rimwe tugaga ati MCA aheo mbeca andu makoya uru TMCA na ni goda tucenjie uguo tugaga tuge ward iheo mbeca with the patronage of the MCA tondu oguo uga mwaga kuiguana na governor andu aku nio monaga thina mwaga kuiguana na governor no a decide project ya gwaku ndi ku advertise no ni we wika mwaga gwika atia riu andu aya taru tungihitania na governor no age ku advertise projects ya Waithaka na nie to ni ndi Waithaka andu angi ingi muno meko they suffer in the process koguo ni kuga ward fund ekirwo katiba kiria constitution ine kana ekirwo watho-ini oria rikirwo even an act of parliament niguo andu aku magakoragwo me guaranteed ati vara ciao ni igwakwo na bursary ciao ni iguka irrespective of your relationship with the governor niguo kwira wega rimwe ndukoragwo wina uru na governor ni kumwira njire mugerete iyo ti njega niyo ni ya hathara kana taru Kiambu ndikiu siasa cia Kiambu muno no ni nyonaga ta he ngucanio ya mwena wa Kiambu na mwena wa Thika ati governor agithurwo Thika ni ahota kugucia indo munako kana andu akwa umaga kwa makigucia ni kio nyonaga rimwe siasa ihiuhite koguo no muhaka tukorwo na njira ya ku guarantee ati ona governor agithurwo wa Kikuyu Thika town ward cia ku ni kuona ki mbeca and vice versa ni wega muno makiria mheshimiwa Kiragu na ni wega ward ya Waithaka gwiciria ni kuri andu ingi kuma gicigo kia Mount Kenya na thaici ni ndirauga guo ni undu ni wakorwo kigweta uhoro wigie no na mheshimiwa bũrũri ni akorwo akigweta ati andu ingi muno ni mararugama na andu ingi matari na cioneki na thaici hena uhoro wigie ciama party politics uhoro wigie we urea line na kiama giki
Angikorwo wendere align na kiama giki ringi ndugacoka ki 2027 na nitwakorwo tukikweta atongoria mwari hihi makoretwo magikinyaniria maundu manene maundu mega na makoretwo makirehe uthii wa na mbere kuri muingi no ndiramenya thaici ri muikari wa Mount Kenya ri na tuge mundu waragia ruthiomi ruru rwitu ri abatie gukorwo akibalance maundu maya mothe na njira ihana atia tondu 2022 ni twatuire matua maria ni matuire matua maria matuire na ona miaka ya hau gabere no riu hena uhoro wigie ciama iroka na angikorwo hihi atongoria amwe matire align na ciama icio gukerikana atiriri mutiracoka no aya ni atongoria hihi makoretwo magitungatira muingi ni mathabu mariku muikari wa Mount Kenya na mundu waragia ruthiomi ruru turaria ni mathabu mariku abatie gukorwo agika wa mbere nyambe ngucokia thutha hanini ngwire horo wa ira it is very unfortunate ateire maandamano marari Karatina marari Nyeri marari Nairobi na marari Machakos traditionally ni twi kuria maandamano makoragwo na ndikwenda kugweta ni twi kuria mahiga maikagio na ndikwenda kugweta tuyuria atiriri turakinyire hauri turatuika ithuĩ andu tutuire twi andu a thayu na ti ati ni kuhinyirio tutuire tuhinyiriirio ati riu ni ithuĩ turahinga barabara ateira wira ndunarutwo Karatina wira ndunarutwo Nyeri wira ndunarutwo Machakos no Nyahururu kuria kungi mawira marathiaga na mbere so one gwiciria ni twagirwo gukinya handu tutige kuvote na emotions kana na ngoro tuvote na mutwe na nikio rona thaici andu aria mena siasa nyingi pio marecirio aria magaikarira ite mwaka wa 2027 it is very wrong twina mieri 14 itigaire thaici ya gukorwo githurano gigiuka it is too early ona ungiingira ko ni uradiuka ni urarugama ungiambia siasa umuthi ungiambia siasa umuthi njitikio kuharira njira ukuharira njira na tugikinya haria mbere ona ndukahota gwika campaign gwiciria tukorwo turi andu a gwika mathabu akurora atongoria aria maratwiciria na andu mararuta wira uria twarikanire nao tutige kuhe kura kana kwene encourage mundu roka gutuinira na gutwira thimo na gwika atia ati ucio niwe turenda na comedy ona icio riu koguo gicigo gia Mount Kenya ithe tugakorwo twihaceke muno tondu ndaikia maitho kabere na ni ndina manigo gucenjia andu ni megukira this is the first time we are talking ourselves out of power ati pio tureforce aria angi makigeria gwithinikiria thirikari-ini ithuĩ tureforce guthii opposition it is not the way to do things na nikio ndakwira thuritwo maita matatu it will be hatiri handu hahehu kana kundu kwiheho ta gukorwo mwi opposition ni ngoretwo ndi opposition Nairobi mwaka wa 2013 to 17 hindi ria gavanari wa ODM na twari minority as TNA ni ngoretwo thirikari-ini governor wa Jubilee na ni ndi Jubilee na riu ni njuira tutukanite ati governor ni wa UDA no assembly ni ya Azimio I can tell you hatiri kundu kuhehu kana kundu kwiheho ta opposition na nikio rona na ni wega with due respect kwira our brothers in Nyanza marakena muno ati me thirikari-ini no mena minister igana ndiuka ni oi eri ithuĩ turaigua tutiri thirikari-ini twina mani minister mugwanja as we speak ithuĩ na nithuĩ turaigua ati ni ithuĩ ahinyiririe ni ithuĩ turonerwo no riu ri mheshimiwa tuyoka kurikiriria ri wamenya mundu Wanjiku akigwa uguo arauga atiriri what does it matter ati twina ma minister ya othe na garama niguo njikarirwo ni garama ya muturire nimo macio maguta I mean niguo ndiga atiriri ni ndakwira kana no we minister wako kana ko maguta no mangirongerekeire tondu ndakwira factors iria tuma maguta mongerereke we all know maisha gukorwo me iguru na nikio ndakwira maandamano mutuduri maguta matiri na goro Nyeri gukira Kisumu kana mutuduri na goro Machakos gukira Kakamega no riu no muhaka wiyurie twatuika ni ithuĩ tukuandamana niki na twina andu twathurire membunge twagirwo kwira ta turirie kiuria kiu ta ni twiki uria tutuire twikite ta Gikuyu kuma hindi ya Moi ati ithuĩ tucokaga wira niguo muthenya wa ira mathabu maitu magakorwo magikatia makihutha
ngatho kiugo kia mwisho mheshimiwa tukirikiriria nigetha hekanya mheshimiwa Foro na kiugo kiugo kia muthia wa mbere ni kwenda kuga wa mbere ndirarugama giti kia Dagoretti South ta MP ni ndiraugire ni thuritwo maita matatu na maita matatu ni maiganu niguo tugitigire mbeu njithi ta muthuri uyu ni munini hanini kungira onawe tumatigire giti makorwo magitonga na ithuĩ tuthie na mbere gukorwo tukiruta wira uria turutite ward tukorwo tukiruta constituency yothe kuga andu mapunguze hasira tondu hatire handu igututwara uria wauga na nitwiragwo kiugo ugite umuthi gitikaugukwo gigukutura hau turirikane mweri githurano giakorwo kia mweri 10 August wa 2027 mweri 11 gugoka rucini na gutuke twimenyerere muno tondu buru itu no makothie na mbere tutige gwi force kana tutige wiru tutige irumi tutige fitina na tutige kwiyenda rimwe na tumenye tutie na bururi ungiturorete guthie koguo twimenyerere na tuthie na mbere tondu nie ngiri mundu wa kanitha gukirwo ona ibuku ria wa Korinto rikwiraga hoera atongoria aria meki tondu hatiri mutongoria wikirite hau uhoere kuma president no mwendere wega uhoere your MP your governor your MCA umendere wega tondu hatiri mundu wikirite hau othe mahetwo kibali ni Mwenyezi Mungu gukorwo me hau. Okay, thegio mheshimiwa Kirago. Mheshimiwa Foro tugiga kurikiriria wa mbere ni wega njuge andu a Kikuyu niä ndigåkiuga atä nä ndärarogama gä tä kä ngä God willing next year nä roria andå agä kå mahe one more term nä guo hote gå kinyanä ria mawä ra marä a twarutaga na nä tå rutä te maingä nä wega ndambå kie na ndagä we mwahe rä mere niä Kikuyu ward nä twakä te ICD kenda kuma rä a ndathurirwo nginya å må thä twakä te kenda na nä tå gwaka ingä igä rä before the next financial year. Financial year irathira June nä tå gå korwo twambä rä rie ingä igä rä kå rä a Kikuyu Township na Kidfamako njoke njuge nä tå gä akä te thoko kå rä a Dagoretti thoko ä yo nä ärarå gamä te no rä u contractor nä arandä kire marå aroiga nä ekweherera na nä rakirwo ria advertisement uguo thoko ä yo ya mirioni 150 nä kwambä rä ria gwakwo. Of course thibitarä nä ndä merire kå rä a thoko to nä tå rarä kirie thibitarä wa level 4 na equipments nä ngure na rä rä a gavana arä hau thogoto nä arakiugire wega må no atä equipments imeri nä cigä so procurement has been done njuge horo wa matawa street rights nä twä kä rä te matawa itå ra rä a thogoto na no tå gwä kä ra kå rä a rwa ndaire kä a wa magira na baraniki na ä rä a må taratara tå rä kä rä rie na åndire tondå na åndire nä tå rekä rie ga section kanini twä na matawa mangä tå gå rä te 100 rä a 20 matikinyä te no moka kä ndå mweri wenana wa kenda nä tå gwä kä ra matå ra mau mawä ra nä maingä barabara andå nä moigaga atä bishop nä akiuga atä tå kä ra rucinä tå gakora rami na nä tå racokeria må mbunge witå ngatho nä gå twä kä ra rami no bara iria rekera rami nä iria cia national government class A, B and C. Of course class D nä cia county na imwe kera na iragä thondeka njä re andå a åndirä nä ndäraigua kä rä ro kä anyu na tå rä o hamwe nä tå ratindä ka å horo wa bara cianyu ona thogoto kå rä a bara ya thimå igä rä kumä ra harä a Dagoretti contractor nä egå ka nä guo arä kie underpass ä rä a yambä rä irio nä national government through the MP no na ithuĩ kabara kau ga thimũ igĩrĩ nĩ tũgweka graveling ndĩna karabatigana rĩmwe rĩa twendi hau ofisi cia kanjũ no nacio njeterire contractor aheanwo nĩ gavana nĩguo to install the areas poleni sana mbura ĩroirire tũtekĩrĩte no nĩ tũgũteng'eria ngĩrĩkia njuge cia basarĩ nĩ ndĩra appeal kwĩ gavana ndĩmwĩre ciana irorete gũcoka cukuru fomu cioirwo last year April ndũrĩ na reason ya kwaga kũrehera andũ ceki icio na wodi iria tatwarĩte mheshimiwa gavana Kimani wa Matangi aciari acio nĩ maracafa na tondũ nĩ mbeca cia mũingĩ ti mbeca cia mũndũ kĩũmbe ceki icio okorwo wĩ busy mũno ũkĩnengere CEC arehe nĩguo aciari magĩcoka cukuru mahote gũtwara ceki icio mũndũ ndakanahũthĩre fare gũcoka gũtwara ceki koguo andũ a Kikuyu nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũtungatĩra kioski ici tũraka haha bus park ya Gĩkũyũ ndenda kwĩra andũ aingĩ nĩ maroria na ndũkagerie kũheana mbeca tondũ kioski icio nĩ twa identify beneficiaries arĩa tweheretie na gũtirĩ mũndũ mwerũ ũkũheo tũingate arĩa marĩ ho iraheanwo na kĩhoto na ũigĩrĩrĩku naguo kũrĩa Kikuyu garage jua kari shed itigũkĩrĩka irarĩka uo mawĩra nĩ maingĩ tũrutĩte ndinahota gũtambũrũkia mothe rĩu andũ a Kikuyu next year God willing give me one more term tuhote kũrĩkia wĩra witũ thegio mũno makĩria asante sana mheshimiwa mheshimiwa we tigane na icio thegio mũno mheshimiwa Kirago kuma kũrĩa wodi ya Waithaka na ningĩ no mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Nairobi County Assembly na no ni chairman wa UDA Nairobi wa UDA Nairobi chairman nĩ ngwenda we underline county
County chairman. Okay, thengio muno makiria mheshimiwa oro hamwe na mheshimiwa Foro kama uforo kuma kuria Kikuyu. Asante sana ni gukorwo hamwe. Thengio no ndunaturora maguma represent. Thengio muno makiria gatha ni guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithwe. Ndereti njega muno makiria twakorwo nayo ni tugukorwo tugithii na mbere tunyitanire na mbeu njithi kuma guku Nairobi kuma kaunti ya Kiambu na kuma Nyeri Njuge Muhera na kaunti ya Kiambu tukorwo tukimenya atiriri itemi riao ni ririku mbere ya 2027 no marathie na mbere na initiative ya Tuko Kadi. Amwe ao ni aria marakorirwo makiyumiria muthenya wa ira thiini wa mirurungano tutiramenya na tugukorwo tukiaraniria hamwe nao thina mbere guikarania hamwe na ithwe guku ni gwa Kameme TV thiini wa Arahuka Rikiratha.
Ngatho muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria ni tugukorwo tukingira thiini wa ikereka ritu ria muthia turore mbeũ njithi marauga atia Gen Z marauga atia muthenya wa ira ni turamenya kwina aria marakorirwo makiyumiria kururungana magititie thirikari thutha wa ruhonge rwa kuramata marihi ma maguta kana mathogora ma maguta EPRA kuongerera na mathogora maya ne gukorwo magitwira uria maundu maratarie kuria Kiambu na kuria Nyeri guku Nairobi icio ciothe na tumenye atiriri itemi riao ni ririku tugithie githurano kinene gia 2027 na hihi ri ON ri mena mito ya iturwa itiganite ni tutikite muno makirie gukorwo na mundu gwitwo kijana Stevie Deri uria ni mutongoria wa Gen Z zote kana Gen zote Alliance Rohamwe na Nicholas Maina Gitonga uria ni mutongoria wa mbeũ njithi kuma kuria mwena wa Githurai. Twambiririe nawe kijana Stevie Deri, good morning. Good morning. Uhoro waku? Ndi mwega biũ. Ni ndona ni mukiririo wega. Yes. Na ni ndakena ni gukorwo guku gwa Kameme. Na ngakena ni tondu guku gwa Kameme ni mukoretwo mugicanura andu na mukamera uhoro wa ma. Na bururi ugakorwo ugituika updated na kwenda gukorwo ri informed. Na koguo ningenaga riria riothe nguka guku gwa Kameme nyambe ngeithie andu othe a Nyeri na andu a bururi wa Kenya. Andu a Nyeri ndageretie kurugama kumatungata ta senator na ta MP from a very young age. Na although it was unsuccessful, I think no ngoretwo ngimatungata na no ngoretwo ngitungata andu a bururi wa Kenya na kumaririria na nikio ndirakinya ni kanya gaka nigetha tucire bururi uri ohana tondu nduria wa mane ati bururi uyu nduratorwo uria kwagiriire na no nginya tucokerere tuge atiriri twekorire haha atia na ni njiraga andu a bururi uyu ati kumenya uria twekorire haha is one problem no gwicokia ho igakorwo ri mahitia maitu 2022 ni tuonete maundu metagwo Eurobond 2017 tugithie guthura 2017 ni kwari na Eurobond wa iguru ni mari na NYS scandals and all those things no twacokirio tukiuga wembe ni ule koguo andu a Kenya ni makoretwo mari na kaundu kau ga gucokera mahitia Uhuru mukona thirikari yake ni yakorwo no ungumania mukamucokia tugoka 2022 tukona kuri uyu nake ni aheo allegations cia ungumania
tukauga ehe tukwenda ucio atuyire tukamucokia so mahitia mau nikio ndirakenya ni gukorwo na kanya gaka guku gwa Kameme to ndirenda tunine horo we wa gucokagira mahitia na horo wa gucokera gutiga gucokera mahitia ni kuga tuke turore atiriri haria turi twakinyire atia na aria matukinyitie hau nia tumaigate othe tumainukie na ninjue no tugucira tuigire deep into what is happening in Kenya. Yes, thank you muno makiria. Nicholas, good morning. Good morning, good morning. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ gũka gwa Kameme na wa mbere njokerie Kameme ngatho nĩ gũkorwo nĩ heaga mbeũ njĩthĩ kamweke na gũka kwĩra mbeũ njĩthĩ ũrĩa ĩbatiĩ gũthiĩ na ũrĩa gũbatiĩ gũikara. Wa mbere njuge amarĩtwa njĩtagwo Nicholas Maina Gitonga no mtaani manjĩtaga Maina wa Gĩthũrai no ngagĩkena ngakorwo ndĩ youth leader kũu na ngakorwo ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na tugagitwarana nao wega ndimere makiriririe andu othe amwiki na Kiambu yothe hari ari na Kenya yothe turunge igiri ithatu ciigie bururi na tukimenya bururi urathia atia tucoke tuge oguo Steve Nderia uga ni hinda ria fagia wote ini njoke ndimere Maina wa Gĩthũrai niwe ugite tondu bururi ndurathia uria kuri makiria mwena uria wa mwiki niwe warugamire akiuga ni akwenda gutongoria mwiki ward times ye wao na kiama kia DCP ini thank you muno makiria bwana Nicholas ni gukorwo hamwe na ithui ni twambiririe nawe Nderi muthenya waira kwina kundu kurari na mirurungano na mwingi nduneyumiria na njira iria hihi mwena wa mung'ethaniro uratanyaga no riu undu uria ariho ni ati tutinona atongoria a mung'ethaniro kuma ni Linda Mwananchi na alternative government hatire atongoria marakorirwo makiyumiria hihi ningi ni undu wa kiwatho tondu President William Ruto arija wa bururi no hihi kuringana nawe niki kiratumire Gen Z na a Kenya mage kwiyumiria njuge nitumirite muno kuma hinda ya 2024 and one of the things iratumire andu mage kumira ni ati ni gukoretwo na factor ya andu kwenderio guoya koguo no njuge andu wa mbere ni magurire guoya because of the maumira mugatuika tear gas mugatuika kill and over time andu ni marakinyire handu riria voter registration iraumire turera andu atiriri nitumirite muno 2024 ri finance bill iria tuokite gu challenge ri Kimanisho ngwatwiririe ati ona mwarikia kumira uguo othe na kunegena uguo othe nyamu no twahituki no twahitukirie so what did we realize that gutire meaningful change to achieve na gwika maandamano tondu tukaga tukoragwo tukahurwo at the end of the day kiu kirendwo kihitukio no kihitukagio tondu na ungirora VAT ino ya maguta ino iratumaga andu maumire yongereirwo all through the same processes and allow me to go wide and say that the reality is that abunge aria nginya thaici marauga one term mari amwe aria matongoririe ku vote yes kuongerera VAT ino ya maguta iria iratumaga andu mende kumira na riu thaici nao riu to ni maumire nio maratwiraga atiriri riu ni njuru ni tukwenda tumire maandamano koguo andu a Kenya bado ni monete atiriri atongoria aitu kana andu aya meitaga atongoria aitu ni hypocrites because thirikari ikoragwo iri njega riria mari thiini riria mauma igatuika njuru whereas thirikari ibatie gukorwo iri njega ni undu wa policy iri nacio kana njuru ni undu wa policy njuru iri nacio koguo ithu Kenya turacokire twa realize tukoragwo turi ithuika na tukiona na riria atongoria opposition maraumirire turamera ehe ni tu mungenda tumire Tuesday turenda aria anyu tukamona hau ari anyu tukamona hau family cianyu tukaciona hau frontline nigetha uguo tuhurirwo rithathi ri ciambage imukinyagire before na ithu tukinyire so akenya ni marakinyire handu marona tutikumira ringi ni undu wa ateti tumira ni undu wa tumira 2024 na hindi tumirite ni undu wa own interest ya finance bill what happened atongoria manyitanire magithondeka deal makithondeka broad based and what happened after that mu Kenya atigirwo ari haha kando so the other thing that andu marakorirwo makibuy into ni that turongereirwo ciringi 40 turanyihirio ciringi 7 so perception ya andu marona ta ciringi icio itari nyingi the other thing ni ati andu aitu matire maragea na civic education ya kuigana ya kumenya ati maguta mongererwo umuthi no wage kuigwo ritu wamo but within a month
other prices will trickle down. So I think that is one of the reasons ya kwaga gukorwo na information, but the major reason was andu ni maugite atiriri handu hatutinde tugithumbuka ogwo othe ri ona tumira no magucokera ri tutithie turute andu aya na kadi na nikio mbe njithiro igwo makiuga me kadi handu ha gutinda tukiumagira maandamano ri tutithie tukavote mweri wa kanana 2027 turute atongoria yoru nginya aya marauga one term tondu ni tuwe mavutaga yes riria kuri kwega mwena wao ri onao tukaingata tubagie yothe twikire atongoria ta muthuri uyu wa kuria Githurai na andu angi mathie kuria bunge so that we can have young people and sober people aria magathiaga ku vote based on the needs of the people na koguo I think atongoria nao riria maramenyirie ati akenya ni monete conmanship witu twita atongoria maramenya ni maku withdraw na nikironire ma withdraw last minute niki tondu ru mangiraumirire ndronire protesters marari kenda kurona mundu uraugite ati ni mangira thondekete ka WhatsApp group makiumire ori mwe tondu matirakinyite 10 and that is to show you that much as andu mena ruori ni maugite ati riri reke tuigue ruo ruru for just one more year tuthie tufagie wote so that we can now have a fresh government. Okay. Yeah. Diramenya moni maku ni mariko Nicholas na diramenya urari mwino uriko muthenya wa ira maya mothe magithie na mbere mwena wa mwiki kurahana gatia wa mbere njuge ati maandamano maira njuge guti mundu rametetie in our united opposition tutiretetie maandamano Gen Z ni de among of them ni tukoragwo kuria TikTok gutire maandamano turetetie kumaanisha atia the maandamano ya jana gutire mundu roi no retia na marathio make the last time twathiete maandamano ithuĩ tutithia maandamano ati to ni kwerwo kumirwo aca tuthia maandamano kuri na gitumi twathie niki the last time twaugite twathie parliament na tulifanya hivyo twathiete ni undu wa finance bill onokorwo ni macokaga magatwira ona mwandamana no ikahituka ri ni tumikaga sure ni tweka atia ni twakinyia point ni twa deliver point muci uguo njuge atiriri wa mbere njuge maandamano maira matiretetio ni united opposition kana magetio ni Linda Mwananchi matiretetio ni united opposition ni maretetio mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mutongoria wakwa araniriria arauga tiwe na ni fuataga uria uga wakeri njuge atiriri mwena wa kuria Githurai ni kurari ni twakurabangitwo maandamano na maandamano maya matirabangitwo ni undu woguo kureritwo kwabangitwo maandamano ni undu wa mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa ni aniriria kiuga ati goons cirutagwo Githurai 45 uguo ayuthi othe a Githurai ni marada kwandamana ni undu wa kindu marauga we are not goons riu matinahota kuhanika tondu ni kurathirwo ni ndiramatari ndiramera meke due process mathie kuri bona OCS moneka ni makuona security na marad advise accordingly uguo tutinahota gukorwo tukiumira bara no tutiraumagira ati tondu ni kuraniriirwo maandamano aca na njoke njuge atiriri as much as twaumira maandamano ni turagagwo ri ni right itu gukorwo tukiumira bara nigetha tukorwo tugicorrect the government iria iri ho ndaika ino tondu kindu kia mbere as much as turatinda tukiuga our excellency president darekona ri twaumira maandamano ni tuonire kuri maundu macenjia as much as ni tuoragirwo na nikio turauga kila mtu akue kadi nigetha tukahota kurectify ati tungikaingiria mutongoria ungi tutikarathwo turi bara no onokorwo ni twarathirwo ni twaumirire na tukigeria ku deliver point na tukona maandamano ni mateithagia rimwe na rimwe kuri mutongoria uyu tondu twamwitire X tukimwita TikTok agitiga tuhenia agitwira ni agubanga agoka agatwahidi njira iria ingi huthu ni iriku ya gwika uguo thaici aratwirire maguta arongereire na 40% aratuguithiria na ciringi cigana ciringi 7 mundu muciari uri haria gicagi areciria ni maguta ni magu rekei tutige kuhenio maguta bado ti magu thogora wa maguta uri iguru na njoke ndi my educate ndimere ungenda kunina economy ya Kenya ni wambatirie maguta tondu life yambataga all of a sudden ithiaga yambatete uguo nginya mukuri muri uri haria thi gicagi na mundu wothe uri haria thi ni akuigwa uzito
eventually. Yes. Thegio muno makiria tuthite wega muno makiria nitukuhomoka oro hanini wona twacokeriria nituguthie na mbere na ndereti ino na mbeu njithi aria twina urucini rwa muthe tuthie na mbere kungetia uria bururi wa wikaire na itemiria mbeu njithi thiini wa ithurano kana githurano kinene gia 2027 ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. School's out, fun's in, adventure's on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it! And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igiri Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 Korea's Kindergartens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Bushedo, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Gũra tigiti waku kugerera *826*35#. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Muikari wa Meru ni wiharirie ni undu wa thabuni wa Ushindi Multipurpose Bar Soap. Thabuni uria kuheaga utheru wa mwanya ni mwega hari kuhura nguo, guthambia indo na guthambia nyumba yaku. Gatano gaka tariki 24 Meru FM hamwe na thabuni wa Ushindi ni magakorwo na mega road show kwambĩrĩria Nkobo, Gakoromone, Meru Town, Makutano na Kianjai, na ni magakorwo na iheo nyingĩ muno. Ni ukanyitanĩra na atangathi a Meru FM nĩo Sirivana na Nkrote wa Nyeusi, na no gũgakorwo na rwĩmbo rũnene mũno kuma kũrĩ Florence Karani na mũsaja mũno nĩ Zanga Lewa Troop na Hype Soji. Ushindi mara that. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ Kabuti-inĩ check, Kofokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Alright, tuthiete wega muno makiria guku gwa Kameme TV thini wa arahukarikira that wina mbeu njithe tukithiaga na mbere guteretanga uhoro wigie uria utongoria uhana kwa ihinda riri uria thirikari irathie na mbere na gutereba bururi wa Kenya mbere ya githurano kinene. Nituke hariwe mundu gwitwo Deri hena kaundu ukugite hau gabere na ni uhoro wigie kuringana nawe kana kuringana na muonere waku ungienda ati Kenya Gen Z's na mbeu njithe aria magathie gwikia kura 2027 makeheria atongoria aria eho tondu ni aria meho tondu ni andu aungumania na maundu mau mothe no riri Deri does being a youth translate na kuga ati mundu cio ena utongoria wina wigiririki kana utongoria utari na ungumania? I mean hindiria turuga atiriri turenda kurehe mbeu njithe utongoria-ini angikorwo ni bunge-ini citu angikorwo ni itura-ini itiganite. Does that mean na the reason why ndakuri uguo ri ni ngwenda link kaundu kau na riri ungiona headline ya Daily Nation hena uhoro wigie mugunda uyu urerikana ati minister wa ugitiri wa thini Kipchumba Murkomen, hena mubunge wa kuri Kapseret mundu gwitwo Oscar Sudi, hena mundu gwitwo mubunge wa Gatundu North MP Elijah Kururia. Atongoria aya othe tungimarora ri tungiugania atongoria tutingiugania atongoria akuru kana maikaikitie matuku ni atongoria ethi muno makiria ngwiciria mundu gwitwo Kururia is very young no riu ri nio me headline ino na nio maratheremia ki ungumania na kuhahama nginya gukiri kana ni mahahamite kana ni matithiritie uhami wa mugunda uyu wa Paradise Lost. I think no juge gukorwo ri mundu mwithi ti qualification ya guthurwo na no juge uru muno by the way ndingikona ati andu thaici githurano giki magathie guthura andu ethi ni undu wa miaka yao niki andu acio ni ethi na nio mara participate ungumania ona mundu uria wahurite mwanake wa Lady J Rithathi ari o mundu mwithi na ari mubunge na maundu maingi ona abunge aria ingi mavotire yes to finance bill mari andu ethi. So and the reality is that kuri nyamwino Matiang'i aragia uhoro wake. I may not agree na Matiang'i muno but kuri kaundu aragia uhoro wako uhoro wa guthura wash andu aya kuri andu anini ma participate wash because the reality is that economy ya Kenya ogwere ukorwo mikite hundreds of millions with this economy through normal business or career work is very difficult. Koguo ni kuri andu magite strategy ingi makamenya no tukoni andu na migunda no twike wash hapa kule tuone tufesha. Koguo mario anini ki miaka ri mahota gu succeed guthondeka tufesha ni maroka magathie makahe andu maga campaign ginya na chopa na magathurwo. Koguo no njuge ati uhoro uyu wa andu ethi kwirwo ati ni andu ethi turathura tutigathura andu ni undu wa wethi wao tondu ni kuri mundu mwithi muici na ni kuri mundu mukuru mwega. So ni ndingira andu na nikio ndirera andu wakinya haria hindi ya guthurana ri tutigakorwo na unifying factor ya kuga ati twathie guthura kiama kia DCP kana kiama kia Jubilee, tutigakorwo na unifying factor ya kuga ati twathie guthura mundu mwithi. Ni ndingienda ati ugakorwo ati haria ugithurana ri hena mundu mukuru wina miaka nginya 80 no ni tuona ari na sense ari na content ari na integrity ni twamuthura. Hena mwanake toyu uretwo etagwo Maina wa kuria Githurai ni mwanake munini na ari na integrity ni tumuthure. Hena ungi wa miaka ya gatagati ni tumuthure. Koguo ni ndingienda qualification ya guthurwe kurere integrity na principles na ndigakorwo iri kiama kana miaka niki andu aya urona haha ri mavuritwo wa mbere aingi aya ni andu aria makoretwo mari loyo kuri kingpin yao. Koguo ni kuri andu ona makorwo mathiururukiirie ma kingpin ya kwao different regions no ni mikora na ringi mathie meka ukoro ucio ni moka makarehera kingpin 2 million 5 nigetha ahote gucera hapa na kule na meka uguo ri besha icio tondu no cio kora ri they get cleansed kana igatuika washed. Koguo andu aya tukamonaga tari ega na nikio ndirauga guthura mundu ati tone akwiriirie kingpin na ndui kuria ringi we araruta source of money na nikio ndiraririkana uhoro wa declaration ya wealth and sources of that wealth ni kindu gifatie ku implement muno na ni kaundu kuma thirikari ino yoka tondu thirikari ino nayo ndio integrity ni kuga atia
ni atiganire nako no President Uhuru ni akoretwo akiuga atiriri uhoro wa sources of wealth should be declared mundu agithurwo niki ni wega tumenye atiriri icos wealth yaku kana net worth yaku ni milioni kana milioni 200 warutire ku and it is very unfortunate taru andu aya niyo marathi kuhama migunda na mukoraga migunda irera hamu ni ya mundu mutheni kana mundu munyonge but at the end of the day andu aya niyo tucokaga kuri ward no tongoria ni andu itu ndamathaitha ndimathaithe tore Uhuru Muigai wa Kenyatta amathaithire na ndingenda ndimathaithe magacokaga kwirira mariplayaga video teno ngimathaitha tore tu replayaga cia Uhuru mutigathie guthura mikora mutigathie guthura mundu ni undu wa withe wake kana ni undu wa kiama kana ni undu wa uri urerwo tathie uthurime mundu ucio integrity yake miaka 5 ri ni wira uri kwarutaga etikitie ki augaga atia kwao niku what is that person's background tugigatumira criteria ni tugahota gukorwo turi na atongoria mena quality mena credentials and that is how bururi uyu ungitwarwo na mbere no tugigakorwo tukavote na emotions na reke ngwire gutiri andu makoragwo moe gu create emotions ta conmen oguo makonaga andu noguo makonaga voters so voters no nyende matigakoragwo mahana andu ringi matari na opinion ciao na voters matikonagwo tondu ati matimenyaga mundu ucio ni mukora no tondu mundu ucio arokite na kiama kiria kirauga kana ni aronekaga akihurwo mbica na kingpin wao magaga they mahingaga ritho makarora mwena uyu makauga tutinona ukoro wake tondu ni moka na kingpin so those are the things we need to look integrity over party integrity over age tonginya ukorwo uri mwega ati tondu wi munini ni kuri mundu munini moru na ni kuri mundu mukuru mwega and vice versa mundu gwitwo Maina ni ndiramenya ni ukugwetete we uri line na kiama kia DCP agikorwo ndirahitia no hena point nderi akorwo akigweta uhoro wigie andu itu ni mamenyaga ni gukonwo marakonwo ni mamenyaga uguo no makahinga maitho ni undu wa hihi tondu ni uri line na kiama kiria kiretikirika ki ground no mundu ucio athie hau ri ndaratungatira muingi koguo ri nitwekoretwo tukiona ica ikuhi atongoria matiganite uguo angikorwo ni by elections iriratanywo kuria Karau na ona atongoria angi angikorwo ni county ya Kiambu amwe aria maranyotera giturwo kia governor makiyumiria na kuya line na kiama kiu kia DCP na ciama ingi no hihi tondu Mukenya na Wanjiku abatie gukorwo agika mathabu mariko in terms of dararora kiama muno tondu kuga atiriri Maina ni uri line na kiama kia DCP ri tikuga ati wi mutongoria mwagiriru ni mathabu mariko Wanjiku abatie gukorwo agika wa mbere njuge atiriri Kenya no turi tha ici kana bururi witu ri ni ukoragwo ukumitie ciama muno niguo kiu ni kindu kia mbere na nikio ugukora Wanjiku ni hingicagwo ni kiama muno no ni ngwenda kumera atiriri rekei tutige kurora kiama kindu kia mbere kindu gia keri mbere yo thurite mutongoria wa uri urenda abo muthurime umenye mundu uyu uri ni mundu muthemba uriku ni mukanyoni muthemba u ekaga atia mbere ya tuikite kuga ta Maina wa Githurai ni page yakwa FB ndetaga Maina wa Githurai ungithie page yakwa ni ukuona maundu maria njikaga umenye mutongoria ucio ri thutha wokite gutwira ni arenda gitiri nikiekaga twagicoka tukarora atiriri ni twetikiririe ni twakumirie ciama muno na tukiingira ho na ndiwe ni atia tugeka niu nigetha gugicoke gutwike ati siasa citu itiri aligned na kiama tondu I'm 100% sure ona ha tukigerigia ku assume ati kiama gitigakorwo kiri awave we will be lying to ourselves tondu kiama it is a very big factor thini wa ithurano cia Kenya tondu ndi 100% sure ungithie kundu ta Nyanza uthii urugame na ringita kiama kia DCP ndungiona giti no uri mutongoria mwega no ungithie kugu no uri mutongoria wa kurathana uthii urugame na kiama kia ODM ni ukuona giti kumaanisha ni andu aitu a Kenya ni marabatara civic education na ni marabatara guthomithio muno kwirwo fata na character cia a good leader ni iriku nigetha tutiombe tutige kurora kiama no kiama gia giukari reke tugerie gukia line na kiama kiria kira make sense na kiama kiria kiraruirira Wanjiku kuringana na njira iria yagireire ini Nderi ndiramenya kana nitugakinya handu na mundu gwitwo Maina ni akorwo kiuga very important point horo wigie nitukumagia ciama muno makiria na tukiyuria atiriri tukirora mabururi ma Ruraya for instance agikorwo ni bururi wa US ri ciama agikorwo ni Democratic agikorwo ni Republican ciama ici ikoragwo
ciina mithingi ya ideologies. Hena maundu maria maratuma ati ni ndita mumbire ndi mumemba wa Republic ni undu wa maundu maria kiama giki kirugamirire kama maundu maria kiama giki kira represent. No riu tuonaga guku ri kiama ri uyu ndiwe mwene kiama, for instance angikorwo ni UDA, DCP, Jubilee na momothe tihoro wegi ideologies. This is what we stand for. Na uguo ni kuga atiriri maundu maya matigacenjia whether we in government or not. Hena maundu maria ithwe turumgamagirira kana tu representaga ni tugakinya handu gukorwo guo ati ona Wanjiku ni aramenya atiriri ni ndire ya line na kiama giki ni undu wa mithingi yakio, ni undu wa maundu maria kiama giki kirugamirire, na koguo ngithura nderire ndiramuthura ni undu ati ena kiama giki, ndiramuthura ni undu kiama kiria ena kio ona kere ni ara line na ki na ideologies icio. I think democracy too is not yet mature to that point. But udurejeraga akenya ni atiriri ugetekera those who say it cannot be done should not interfere with those who are trying to do it. And the fact that tutikinyete how democracy ito no nini, because once you compare the age of the democracy ya US na democracy ya Kenya, then our democracy is fairly young, todo it's almost now around 50 to 60 years. No democracy ya US you find it's hundreds of years. Ko nema develop it over time, and they have developed from individual based politics to siasa shia ideology. Tarugiro raginya UK where there is the Labour, there is the Liberals. Kundu ku ukoraga individual ni ukoraga in 5 years ni kwagia ginya prime minister tana. Prime minister uyu agoka akauma ugoka ungi wake amakiu akauma because it is the structure of the party that ikoragwo igiathana, not the individuals. Koguo tutire turakinya handu hakwaga ku glorify individuals. Atetaru it is so unfortunate ate furori had hotigwo based on the ideologies and principles of governance. Uigwa mundu auga ni atuika kingpin umuthi akauga ni athie furori ungi akauga ru twatigirwo tugete ru no igwe twatigirwo Maina wa Githurai ruriri rwatigirwo Maina wa Githurai. That kind of talk takes us kundu kuraihu muno tugakorwo ona even if our democracy is young tuhana ta andu aya metagwo ni Andalos ama the Homo erectus. The reasoning of that kind of gukorwo ati tura depend on individuals gututongoria, it is very backward. So where we are is that tugiaga kwambiriria umuthi mundu tani njukire njuge atiriri ni ndigufuata kiama, we will never get there. And I want to tell you, ni in the next 10 years ni drona fururi witu ni ukugia na an acceleration to that point. Why? Because ni tu disappointed ni horo wa kuthura ciama. So what happens is that andu ni marafatara ku disappoint ringi. Taru thaici ni andu aria magathura kiama kia DCP ri kana kiama kia Jubilee kana wave ya kiama kia ODM. All these waves, what they will do is they will disappoint them for another term. After that disappointment, andu ni makambia kuona una kweri anga ni turafuata ciama in a bad way. And that is why every generation must find its course and its purpose and aggressively fight to implement it. Koguo no juge the generation that has been there ikoretwo gifuata individuals. Niki tondu utongoria wa Kenya muno ukoragwo ati mundu ingiraga oteti nigetha etongie. Koguo nigetha witongie ri those structures are created around individuals. Taruna nikio koraga taru Gibaki, even if he was a great leader, da entrenchire horo wa gukorwo na political party na ideology. Tondu athurwo ria mbere acokire kia keri na kiama kingi. We expected him a remain na kiama giake na akihande na ideologies ciakio. Nake Uhuru Muigai wa Kenyatta athurwo na TNA acokire na Jubilee. So what does it tell us? Our leaders have always create new parties and they do not want to be bound to certain party structures. Mundu uria tu urageretie gwika uguo ni mundu gwitwo Raila Odinga. And it's unfortunate that after we kwehera bado nitronire, he was also the face of ODM. Without him, ODM is not there. Koguo ciama cia Kenya ikinyete handu they are revolving around individuals, and ginya riria tugakorwo handu ati tunoge ni ku support individuals. Na njira ya kunina ciama cia individuals ni gwika atia ni kunina kingpins na kwaga gufuata kingpins. The moment tugatiga gufuata kingpins, then we will remove power from the kingpins to the people, and once you bring power to the people,
parties gain structure. Ndiramenya kana Maina ni uretikirania no horo cio ati ni tubatie gukorwo tukieheria horo wigie uteti wa gufuataga na kurumagirira kingpin ati gutiganira uyu ni ehera ru uyu niwe wina ki reke njuge ni tugukara miaka mingi muno tugikani na story na about kingship na njoke njuge gukorwo na kingpin ti uru no kingpin uyu ri aratutwa na njira iriku for example ithuĩ ta Gen Z turi leaderless hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twekaga maandamano mirurungano ĩno yothe tondu kũragio mũtongoria wao no twacokire tukibitreyo ni Raila Amolo Odinga mathire magika handshake na Ruto kumaanisha ko ni twari na a leader ungehotire ku negotiate kana ithuĩ twiyumirie tu negotiate tuge ithuĩ tutirenda turenda gutwarwo na njira uti mbeca tubatie ithuĩ turenda finance bill ithuĩ turenda maundu mekwo kuringana na njira ĩrĩa yagĩrĩire ri gucia ni kungĩarũgamĩte wega njoke njuge atiriri uhoro wigie kingpin ri ti undu mũru tondu ona ũngĩrora mĩaka ya tene ni kwari wangu wa makeri o kundu itũra ti ũra nĩ rĩarĩ na andũ matongoragia ũguo na ithuĩ ri I don't think ni ũru gukorwo na kingpin no kungikinya ati ni gukorwo gutai na kingpin ri ni turabatara gukorwo na a new generation na generation ina uge muingi muno na generation irabatara guthomithio constitution kuma o baby class kuria grade 1 tuke tuthomete constitution tukorwo na uge atiriri no ni uru tariu nyitagwo ni muthigari ukorio unajua unafanya makosa ni ureka ni uru you don't know tondu ndwathomire constitution ukaguthoma constitution we mugima and I'm 100% sure kuri andu ona turi agima ugu mandu matamithomete ugu turabatara riri mbere ya tu eliminate a kingpin tucoke hari athi tuanze pale chini tuge atiriri nigetha mwana uyu ndakanatongorio ni mundu ungiri muonie gwitongoria show him how to fish tiga kumuhe thamaki na a way to show us teach us the constitution rights teach us the way how to guide the country na bururi witu nigetha tutigaye kwirwo ni mundu muthomete agatwira maguta ni marongereirwo na 40% uyu ungi akarugama agatwira na riu rucio ni gugekwo u turerwo niki tondu riri tutiri na civic education. Okay. Yes. Maina no makorwo kiuga atiriri ati korwo mwambiriirie handu mwita Gen Zs ati mwina mutongoria ri maybe things would be better no riu haha mukinyite ri kuringana nawe ni muhotete guthondeka gacira kanyu na muka identify no ukuhota gutongoria Gen Z tondu from the beginning makoretwo makiuga they are leaderless no riu wauga atiriri hangiari hegega angikorwo ni twari naki mwerekera na sense of direction hari na mundu watutongoragia ni muhotete ku identify. I think ona riu tutihotete ku identify tondu ngirora aria mokire gutua uria Deria kugite ati o mundu akaumira na kuwa kauga ni leader wao ungirora Mark Oure aumiririe akiuga niwe what happened eventually ni agurirwo kiguru uguo ona as much as turauga tutigakorwo na leaders as much as turaita mbeu njithi ona ithuĩ ni tutige gukorwo turi greedy ni tutige gukorwo na hanga ya mbeca tondu Mark Oure 100% ni kuguru agurirwo na kuma hau akibetray our vision uguo ri ni turabatara ona tukiugaga ni turabatara a leader ni turabatara gukorwo tugithurima which type of a leader. You meant Casmuel? Casmuel, yes. Casmuel aumirire tondu ni ono atengeretio ihenya rimwe tukiuga akiuga niwe ki mutongoria witu kuma hau tutirega kumuona na akiambia kuina kuringana na uria twathiete against uguo na ithuĩ turauga atiriri angikorwo no gukorwo na a leader kurabatara leader utari na uri na integrity ya iguru muno na leader utari greedy na leader urarora kuringana na ati ni bururi twenda gucenjia na ayuthi ta ithuĩ ni turabatara gukorwo tukiingirio thirikari-ini na tukorwo tugika kuringana na uria kwagiriire. Okay. Yes. Ndiri ni ngienda gukorwo kiingirira haha tondu mbeu njithigie uria maronekana kwina amwe hihi megukorwo makinyita mutongoria wa DCP baru hihi angikorwo ni nenda-ini ni undu ni arakorwo akiumbura maundu maingi na keeping the government on its toes no hihi hena gicunji kinene kiria kironekana atiriri matiri mwena wa opposition matiri mwena wa thirikari mari hau gatagati-ini hindi iria Maina ekuga ati ni turabatara kana ni murabatara mutongoria
ukuhota kumuhe direction ri burauga mutongoria wa muthemba uriku na riu tukirora arena-ini ya kiharo kia utetire hena atongoria ungiuga there in mind atongoria ya no tumehoke matutongorie in the right direction. Gicokia kiuria kiu nyambe agree na mundu ugwitwo Maina wa Githurai ati andu aria meumiritie makeita ni atongoria Gen Z ni makorirwo makibetray cause na njire Maina na atongoria othe aria ni ethi matikamake tondu riu ona ithu turi okuo na no tukoretwo for a long time. And despite having been in the political side na guthuro kuragama 2 elections ni ndaregire kwiyetene ni mutongoria wa Gen Z na nikio na movement ire turathondekire turamita Gen Z Alliance niki tutingikorwo turi seclusionist ya kuga ati tukuru giki ni gikundi kia Gen Z no nginya tu agree atiriri mundu wina miaka 80 mundu wina miaka 70 for as long as in a mind ira relate na maundu ma andu ethiri mundu ucio nake ni mwithi kimeciria na koguo haria turathie by the way turenda gugakorwo ati thaici kuri na mundu uretwo United Opposition kwina thirikari kwina gikundi giki kia Asifuna and apparently did you cannot trust so much because they have also been part of the system. Na nikio ithu turoka ithu turaitwo korwo part of the system ni turoka twina movement yitu. And as I weigh in on this conversation, mundu gwitwo nikio turamita Gen Z, mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ti mundu muru na ti mundu tukuhura niki ni aratuteithia ku uncover ukora na ungumani uria wikitwo thirikari-ini ino uria mambiriirie hamwe mena President Ruto magitwaranga arafu magitigira President Ruto athie na mbere na thirikari yake na undu uria wiho ni ati we can we as much as we want to listen to their opinions beuji the ishi matiri na mena chance either maikare 2 term kana maikare 1 term but the reality is mieneno yeriri ndiri na interest ciaitu kana cia beuji thina cia bururi ya tat and so I am looking at a position where ni ndita mutongoria wa Gen Z Alliance ni no nyende gugacokaniriria mundu ta Maraga no nyende gugacokaniriria mundu ta Wanjigi no nyende gugacokaniriria mundu ta Omtata no nyende ugacokaniriria mundu ta Boniface Mwangi no nyende ugacokaniriria mundu nginya Tani na andu angi tugaikara thi tuge atiriri okay kwina alliance ici igiri no ithuika itutangiciria horo wa andu ayethi na andu aya maumirite na kiria mokite kurwirira tumahe thirikari iria karora interest ciao because if at all the reality is tugifuata mwena uyu wa opposition ona makoretwo system ine and let me tell you something thina uria ugiaga bururi uyu ni kindu gitagwo thire hari ciringi igana ri ciria cioyagwo cia igoti ri ciringi 96 cithiaga kuriha magoti cigaga kuthira mathire maria twina mo mabururi wa nja tugatigwo na ciringi 4 ciringi ici 4 nicio ikuriha aguruti a wira na nicio igwika development nikio tukombaga extra tondu na ciringi ici 96 rimwe ni iraga kuigana tugakomba nginya cia gwika atia haria ndirageria guthie ni atiriri mundu othe urite mbeca cia thire uria ukoretwo ukioyo in the last 10 years kana in the last 20 years ndafatia gukorwo agithurwo thirikari-ini ino iroka niki because what is happening is that bururi uyu urariha ciringi 96 niki hari ciringi icio 96 turariha thire only about 46 bob is legal debt mathire maya mangi mahitukiirio bunge-ini matiahitukiirio bunge-ini only 46 bob of that 96 yahitukiirio kuria bunge maya mangi makoragwo ni mathire moetwo na ngungu mundu othe urite mathire maya ma ngungu ri ni kuga ona angithurwo ri ndangirugama auge atiriri tukuriho mathire maria legal and that includes mundu gwitwo ari andu aria mari Azimio ma campaignaga na mbeca cia thirikari iriku koguo ni marire mbeca iriku mundu uria urari thirikari ino ya Kenya Kwanza ni arite mbeca iriku mundu uria urari thirikari-ini ya Jubilee ni arite mbeca iriku so what is happening is thina uria uri bururi uyu ni thina wa debt na debt niyo irathinia Kenya tondu korwo ciringi ici turoya ciothe tutirariha thire-ini ri what would be happening is fegi handu ha gukombithia thirikari cingirakombithia muingi na koguo mundu Tani ni ndingirathie ngathondeka kiganda ngandika mbeu njithi so the problem here is that unless tufagie wote na tumone atiriri yes we appreciate them we appreciate Rigathi Gachagua we appreciate Uhuru Kenyatta but thank you ni murutete wira wanyu ni mututongoretie hau mututongoretie but they do not represent our future they do not represent our future no ni tuonete atiriri tarugi ari horo wa Maraga ni mundu mukuru nima
ndirari horo wa mundu mwithi no ni nyonete ngona atiriri di maigwete ungumania-ini and they have ideas that I relate with na koguo ithuĩ ta andũ aya maretwo Genzo te na andũ ethĩ no ndimathaithe atiriri hau twakinyĩte reke tũtikajoin andũ angĩ reke tuge no tũthondeke thirikari itũ na kuga thirikari itũ ti kuga itongorio ni mũndũ mũnini no twethe mũndũ mũkũrũ na andũ angĩ tũthondeke thirikari na tũmabuate na tũmahe kura ciao kuri revolution ya Serbia mwaka wa 2000 mundu uria wa matongoragia ahanaga uyu uratutongoria guku no ari was tondu amaingiritie nginya bara na NATO magatuika bombed makoragwo andu aingi muno wathondekirwo gakundi kari ka Gen Z gakundi kau eventually riria kamenyire ka mobilizire bururi wothe ya Gen Z makiumira magika maandamano getagwo Akpor gakundi kau ka decide atiriri ithu tutikurugamia mundu gagita opposition yothe candidates makimera ithu twamwira munyitane na makimera ithu tuguthura candidate ngania candidate uria wathurirwo ari uria utari popular hari opposition iyo no ari mundu wekindirikite ari mundu ari settled and eventually what happened mundu ucio opposition iyo ri ni undu wa guforcewo ni mbeu njithi mamu support gutiri ungi augire aca so mbere ya tukite hari mainare hari thini wa opposition tondu opposition ni ingi muno makiria kwina aria manyitanite tangikorwo ni mundu gwitwo Gachagua angikorwo ni mundu gwitwo Matiang'i angikorwo ni mundu gwitwo Martha Karua Justin Muturi nucio ngira Eugene Wamalwa hena cio na hena yangi wakorwo kigweta ta mundu gwitwo Maraga angikorwo ni mundu gwitwo Omtata angikorwo ni mundu gwitwo Wanjigi mbere ya tukite hari mainari tatire atiri na njira nguhinderi hari aya othe kuringana nawe ri tuge ni mwaheyo kanya kau ta Gen Z mumeri atiriri now inyuere put your differences aside turenda mutuhe mundu umwe mutongoria ucio ngikorwo ari uri kuringana nawe kuringana na nie tungikinya hau ri no njuge digi shortlist ya andu eri kana atatu na digi shortlist mundu wa mbere shortlist mutongoria gwitwo Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka despite the fact that ne akoretwo system icio tura challenge re ona ni dina thina nacio ri he is a compromise candidate who we can all agree on for 5 years no kindu kiria itangi tutakingituma twage gwiciria horo wake ri ni tondu he has shown that no akorwo ari mundu wa gukorwo atari firm kana ni mundu ungituika controlled ni mundu gwitwo for example ni mundu ungicontrolwo ni mutongoria gwitwo tuge for example ta Gachagua uria ngimwira no guo ngika ona angikorwo tiguo muingi urenda koguo ni agite firmness iyo no yucirie tura challenge hena mutongoria ta Maraga a leader doesn't have to have money a leader doesn't have to have all this fame Maraga is one of the leaders that we can look at as a leader for 5 years. Mutongoria ngidigiuga nyonete gwiciria nyonaga ni ndra understand uria rauga. Nita mundu gwitwo Wanjigi kana Omtata, but the best of them all for me based on his age na experience yake mundu ta Maraga ni mundu jenzote magiuka na to agree but at the end of the day if at all ni tugakorwo na thirikari 2027 thirikari iyo gigakorwo ti mundu wa Gen Z ugakorwo akideputize then it means thirikari ire gakorwo hano nginye kuri transition government ya gukorwo tukiheria andu acio turehe mundu mwithi so that we solve these things once for all. Okay, ndrona maina agitheka ndiramenya mundu wetwenderi ni akorwo akiheana meciria make na akorwo akiuga no endekithie mundu ta Kalonzo Maraga na Wanjigi. I don't know uguthekaga niki hihi nduretikania nake o mundu ni entitled na views ciake na woni wake no mwega na ni mwagiriru na nie ndiona wakwa ngauga ni ndarora United Opposition ugwe hana na darline ngona mundu uri uraria kuringana na uria kuri thaici mundu urakwira maguta ni makambatirio agatwira sha ndiraruta ni collapse in the next 6 months na gugathi gugatuika guo. I think nie ndita mundu wa DCP Rigathi Gachagua no ufati gukorwo akinengerwo baton iyo ya utongoria tondu ukirora gukorwo akirirukia federal ya opposition presidency 2027 Rigathi wa Gachagua no ufati gukorwo akinengerwo baton iyo nigetha tutware mbere tondu ona wa maithoti wa ruthiomi ni tureyonera
kuria guothe arathie no arahurwo ni thirikari na tugaga atiri na Gikuyu muti utari matunda ri no hoka ni uhoro wigie we ku deliver eta mutongoria ri wa mbere tungirora ri deputy president mwena wa Kahua ni athondekete mwena wa Njohi ni athondekete tiga mu impeach re illegally uguo ni mutongoria wonanitie na ari no shamba na ni araria kuringana na uria kwagirire riria twari mathiko kuria all Karau Nyandarua ni aficire the president face to face head on akimwira no ndwikite ni ndakwirire weka no ni gugathuka tutirenda mundu uragolo to the president ni mane turauga we respect you tunakuheshimu but hatuogopi tunakuambia ukweli uria kuri na ni ndacuthiriria ina itoto opposition ona kio kiria kiri kuo mundu gwitore gathe wa Gachagua mutongoria wakwa niwe wina bidii na araria uria kwagiriire na niwe wathire akiaria ari kuria Mombasa ni augire ciana ciakwa mutikambe kumira ringi tondu no kuragwo muroragwo yes okay ndirindira menya mawoni maku ni bari kumegie uhoro cio wigie maina gukorwo kiuga atiriri tondu andu ingi ni makoretwo makiuga atiriri ni mara appreciate uguo mundu witwo Gachagua koretwo agi call out thirikari agikorwo ni kumbura maundu matiganite tondu ari o thirikari ni no Gachagua ni mundu ngihokerwo giturwa takia o president hihi tugenie ndingiorio ona giturwa gya cibu ndingimuhe tondu the chance he had in leadership ndona aga post crash yagwa kiuga ati rindiria tondu reke njuge tutigatuage ati hindiria 2024 andu maumirite ri it is the only legal time maandamano mambirie gwikwo 2022 na 2023 ri twena maandamano ma food prices riria akioni mekiraga thufuria na hindi yo no mbeu njithi maumiraga onao na hindi yo umiririe akiuga atiriri mutigecirie muraumira maandamano muthigari oke amukis muthigari agoka kumuhura rithathi na kumuhura tear gas so that kind of a leader utari na ngoro no utari na kuiguira mwananchi tha mutongoria ucio riria tumiraga finance bill tuoragirwo niki mbeu njithi yoragirwo tondu ni athire akira bunge ya UDA a Murima Kenya magathie mavote yes and we all have those clips koguo ndienda kumeka allegations itariho ni kindu tungikira haha tuone akimera muthie na muvote yes na akima congratulate ni undu woca bao wa guthie kuvote yes so Rigathi wa Gachagua conduct yake na character yake ta mutongoria ti character tungi trust in a position of power no ni kuri kindu kiugaga use a thief to catch a thief thaici tiguo tureka we are using a thief to catch a thief in a literal sense or figurative sense ya kuga ati korwo tutire na Rigathi wa Gachagua thaici tutingiramenya ukuri uria urekoko no twarikia kumenya uria ukuri uria uri kuo ri tutiramwenda hakuhi na power iyo tondu mitugo iria mekire mena president riria mari power ini ni tuonire ti mitugo ngitutwara handu hega na undu uria wama korwo mari thirikari matia impeach rore they would be doing the same sha igire njega G2G deal ino iratuma kugia na maandamano ma maguta ariho makimisign na akimicampaignira muno na ni ndira understand uguo ringi andu maugaga hindu ngi bite the hand that feeds you but if the hand that feeds you is doing the wrong thing ugikorwo wina integrity ni kiwekaga what happens in the US and the UK andu aria mataraiguana na Trump guthie bare yo ni step aside mara step aside no Rigathi wa Gachagua nginya umuthi ri ndare resign kiama kia UDA na no aratindika cira wa gucokio giti kia DP uguo ni kuga atia ndari na thina na thirikari ino no korwo uri ureka thina wake ni gukorwo ndari handu hariku koguo tutingimu trust na gututongoria ta ruriri na gututongoria ta bururi tungi trust mundu ukoretwo arugamite na muingi regardless of mwena ucio ni mwega kana ni muru ona ngirora atongoria ndirageria ku paint tari andu ega hindi iria Uhuru nake mari thirikari ni ya urumwe na Raila Odinga andu aria mari hau mami supportaga ri nginya riria ratuhinyiriria ri mami supportaga tondu ni makoretwo makiheo tuti makaheo tu CS tondu wao makaheo CS andu makaheo ambassadors koguo reality ni atia atongoria aturona mari united opposition they are there because they want to be in power when they get to power tutiwe ni atia mageka na power yo na nikio ndirauga reke twiciria atiriri andu ta reke tutige gwiciria andu aya makoretwo ho wacha tufagie wote na kufagia wote ni kuga atia tugufagia Rigathi tugufagia Ruto tugufagia Uhuru tugufagia andu acio ona aria matararugama hari acio ri andu aria magakorwo magitwira tuthure tutikamathikiriria turiroraga from our own darubini twaga gwika uguo ri I want to tell Kenyans to ndiramera itaretigira mwaga gwika uguo ri bururi ugacoko hari uri and it's unfortunate
ati andu ni magacoka maandamano-ini ringi ni undu wa ku make the wrong decisions. Na ni ndira mbeũ njĩthĩ mukioya tuko kadi ndukoe kadi uthi ugacokia andu aya, oya kadi uthi ugathure people of integrity. Thank you muno makiria. Bwana Maina ndiramenya turugo horo wigie ni ugukoretwo wagweta hau gabere ati mundu ni abatie gukorwo akirumirira mutongoria, hena atongoria ingi muno mararuga maitiro itiganite, no hihi ni gubatie gukorwo na watho kana undu ubatie gukorwo gikirwo watho-ini wa gutigirira ati andu aria mararuga mari hena njira ya kumavet, for lack of a better word, kumavet ni undu wa riri ukamenya atiriri Maina ri akoretwo agitungatira muingi ikiro-ini itiganite, whether in a community level kana ikiro itiganite thini wa gikiro gitiganite. Ucio ni undu ubatie gukorwo we anchored in law ati mundu uyu ona mbere ya arugamite ri kana tegemanitie maratathi make ma kuruga mari andu na muingi ni marahota kumenya atiriri background yake ni nino. Wa mbere reke njuge kaundu kamwe, kaundu kau ni gakoragwo kuo tondu tukiririkana macs maya akina Joho moka kwamurwo ni mathiaga bunge makorio ciuria, na shockingly undu uria umakagia ni uiguaga mundu ucio case yake na hau thutha yari thuku muno, ukaigua kuri amwe mari na corruption, kuri angi manarathana, kuri angi merikanaga ni drug dealers, maundu maingi, no eventually mundu ucio no acokaga gekwa atia akahitukio na akaheo gaturwa kanene muno thirikari-ini. Ni kumaanisha atia thiini wa bururi wa Kenya ri corruption iri iguru muno, tondu angikorwo we appointed hari kindu kihuthagirwo Kenya, waigua ati thimu yauma kiria wabici nene, kau ni kaundu kamwe gatumaga bururi witu thuke ati order from above. Ni watariri horo waigie giturwa gia CSs ni mavetagwo yes, no icio ni iturwa cia kwamurwo. Ndiraririria riri Maina horo wigie iturwa cia gucagurwo riu tondu ni Wanjiku uracagurana ri, agikorwo ni giturwa kia MCA ri, agikorwo ni giturwa kia mubunge ri, ni gubatie gukorwo na njira ya uria Wanjiku, tondu because the only way Wanjiku aramenya mundu uyu ri ni undu ni eka campaign ni mumwe kuma itora-ini rianyu, you don't know anything about this person. Fine, no ugiatiriri kwina social media, no agikorwo mundu ucio ndekoragwo social media arahota kurumirira maundu make ri, and then again ti andu othe tuge agikorwo ni andu akuru gicagi-ini ri matingihota kurumirira maundu ma social media. So ni gubatie gukorwo na njira ya guvet atiriri Wanjiku ni a present wona background ya mundu uyu, either ni akoretwo very active agikorwo ni NGOs, community work, maundu maya mothe ukamenya atiriri mundu uyu ni akoretwo gikiro-ini kia leadership on some level in whatever capacity. Reke njuge ni kwagiriire uguo, na ni ona ingiurio hindi ria tariu Maina wa Githurai yuga ni arenda giti kia MCA Mwiki Ward na hagi ungi, reke tugakoragwo na a debate, reke tugakoragwo na a good discussion teno tuli nayo haha, tugaikara thi na Wanjiku ari mwena uria agaturia ciuria, agaturia atiriri we kuma woka ri wikite atia, wikaga atia, background yaku ni iriku, igoti-ini ri wina cira kwanyu ri waneka ou. With that Wanjiku ni ukorwo akimenya atiriri Maina wa Githurai ri is the best suited candidate wa guthie kutuhuranira ki kuria county bunge ya county. No ugacoka ugakora twina thina ungi umwe ona tugikaga mau mothe ni ma no tuikare thi tu debate tuge Maina wa Githurai is the best, uyu niwe the best. No, thirikari ino ikite kindu kimwe, yambite igatunina muhuko, igatuhutia, yambite ikahuthira kawatho kamwe ati wambe wage gya kuria nigetha ndoka kuriwe ona ndina ciringi 5 ni ukunyina rwimbo rwakwa, ati wa mbere Wanjiku nde kindu muhuko, uguo na ndoka na ciringi 5 ndagurira Wanjiku nyeni cia 5, akuga Maina ona Maina wari muici, akuga Nderi ona Nderi atari mundu mwega. Ndawa ri kuria Mbere North ni ndari kuo. Maundu maria ndonire mari marito tondu wakoraga kura yaguragwo na ciringi, uguo ri ona andu acio mangiikarite thi mavet mutongoria wao no wira wa tuhu. Niki tondu Wanjiku nake ni etikirire gwika atia kugurwo, na Wanjiku nake ni ndiramu understand ndaragurwo ni gukorwo niki aragurwo tondu ni ahutie, tondu na andu akuria Mbere North matiaguragwo na kindu kinene, maguragwo na nyini cia ciringi 5 na nyanya cia ciringi 20. Uguo thirikari yambite geka investigation yao ikamenya weakness yanyu ni nda na ndeno na ng'aragu ino noyo mambite magatu starvithia anyita twahuta
tugoka riu ati mutuvet ni ndamenya muhuko wakwa wi sawa ri indi kurehe andu akwa ndimahe mundu kindu uguo marinago maina uguo ni turabatara revolution nene muno nigetha tukinye hau na njuge atiriri mutongoria heanagwo ni Ngai tondu thaici ona tungiuga twathie ground tuvet mutongoria it is very hard tondu riu ni Maina wa Githurai uguo ndirutaniirie ngahe street kids cia kuria ni njorete andu mari disabled ngamekira maundu ni ciana itarehota sanitary Thursday tugakorwo tukiheana sanitary pads maundu macio mothe ni njui ni hagoka mundu ngiringi wina hinya muno gukira Maina wa Githurai intention yake ti gutungata muingi intention yake ni guthi gwitongia we mwenyewe na kunyakua mali ya muikari wa Githurai uguo ri muikari wa Githurai arora ciringi hau ni horaga na to muikari wa Githurai nginya cucu uria wi gicagi-ini haria arora muhuko hau ni ho turagira tondu atongori ingi twathurire ona ni iguaga makiuga nie tinyo mwathurire ni mbeca ciakwa ciekire atia ni mbeca ciakwa ciathurire na njoke njuge ou we muikari wa Githurai kana o hari uri Kenya ngima hari aruma hindi ria mutongoria uka kuriwe akuhe ciringi 100 akuhe ciringi 200 nigetha umuthure na weterere akurutire wira ndari wira agakurutira niki thiri utariho no worogi uguo no ukamucokeria mbeca ciriku no ukamucokeria mbeca iria ciake uguo we ugiciria ati turaumira kumira ni undu wa 200 na ni wetereire bara iri handu ina marime gathondekwo na ni wetereire ati itawa ritarona street light ritoezi itarona ni wetereire andu mahurirwo thoko macokerio na wagurirwo na mbia guti hindi ukarutirwo tondu mutongoria ucio aingira akamba gucokia mbeca ciake uguo ri ni no njiria Wanjiku akorwo ari mundu mugi thiini wa githurano-ini yes na ndiramenya kana 2027 nderi uguo mundu gwitwo Maina wa Githurai akorwo agitariria kana ni agakorwo ohigite na ni akorwo agitariria wega muno makiri uhoro wigie ati ringi Wanjiku no wende guthura mundu ni undu ni mundu mwega na ni mundu ona kugikihoka horo wigie vetting na mumothe heno horo wigie tokenism ugarora atiriri Wanjiku ni muhutu koguo Wanjiku ndekorera atiriri Maina ri ena kioneki Maina ni akuhota kugarura miturire itu horo wigie gikorwo ni sector itiganite ward-ini itu no akarora atiriri hena mundu wina mbeca woka na ni ndirarora mathina makwa ma umuthi kana ni nguhota kuinukiria ciana ciakwa gia kuria how do we balance all this na maundu maya magakinya muthiari it is unfortunate that andu mathuraga atongoria aria maramarehera tokenism and the other issue that is coming up ni kindu kiari ku hindi ya Moi gitagwo lagis is where government thirikari iroka na tokens akorwo ni goke kamurehera mbeca igoke karehera kanitha harambe ikamarehera mbeca and what happens is that they will use that strategy campaign candidate yao kwa ikorwo ugakorwo kirugama versus candidate wa thirikari ni agakorwo bado akibenefit ni lagis ira arehwo ni thirikari but time has come akenya makorwo magiciria muno taru gwitu ni kuri mutongoria uria wandikite andu aingi muno ena kambuni ria yandikite andu aingi muno beu njithi kuu na andu mawira-ini tofauti wetagwo Wanguku na mundu tocio riria andu mathie guikia kura mati ni handu ni tondu ni mundu tocio niwe mundu fatie kurora mundu reka wira mundu ri na interest cia ku develop kuko andu ni matuikaga excited nikiria kiroka na party wave kana mundu ri uroka akauga ni ndirari Nairobi ndirateithagia muthamaki kuu o the dauma US so the kind of things she attractaga andu aitu it is everything else except integrity and character koguo no hoya andu aitu tene teru ni ndirikanaga 207 atongoria aria mathuragwo nigetha Mheshimiwa Murugi athurwo Nyeri town mathiururukaga primary schools cia the whole constituency magikaga baraza all the candidates o mundu akaria hake mari hamothe on one table and what that used to do, it was like a debate undu ucio ukiria wakaga ri o mundu ni okaga akaigwa cera ciake na ni ndirikanaga ria mbere nirio ndaiguire mubunge uria uthuritwo Nyeri tha ici DMM ari young hindi iyo tondu arugamire maita ta matatu agithinka githuro ria kana ria gatatu ari very young nirio ndaiguire cera ciake ngigwa na mundu ucio ni ani inspire so what happens is tutagie na forums cia covet leaders kana cia public debates iria irekagwo in all wards then not wage na way ya gukorwo tukimenya
the way forward. Koguo ni no hoe civil society organizations na non-governmental organizations. Handu ha gũbandagi programs itarateithia andũ kana gũgũtũmĩra rĩngĩ mbeca in programs that majorly it's just to expense the funds they have. No ndimahoe makorwo promote public debates of leaders from ward level to national level. Taru national level ntukoragwo na debate ya president. Hau niho tuiguthia tukaigwa mutongoria urauga atia. Na hau niho andu mathia makauga na ndinda mundu ucio ni ndaigwa ni mwega na ideas. Even if they did vote for him, ni maiguire mundu ucio ni ari na ideas. So we need that all the way to ward level. Nigetha ma MC othe magathie gicagi fulani. Andu makaumira makamathikiriria. So these structures, what is happening in Kenya is that they are not there. And so these are structures that unless the civil society introduces them, to thirikari ndingici introduce. So it is unless the civil society and the non-governmental organizations ciuke hamwe, and that is a proposal I'll be making to them, to provide a platform. And at the same time, because parties will not provide that, tondu parties ocio cirenda candidate wa wahote. Koguo no nginya tugie nawe taru ithu 2022 ndathurwo gĩtagĩtĩ kĩa MP Nyeri Town na twari na debate na MP ũrĩa wathurirwo ariho. The former MP did not come. But we had a debate where I really was able to hear on a candidate uria wathurirwo tondu twari nake hau. Nindaiguire idea ciake na ciakwa ni ciekate ni ciahanana. Even if mine I thought were better, that debate was able to tell the people who do you vote for. Koguo structures cia ku explainira muingi neki kirabatarikana nicio giagite, but at the same time ona muingi wa heo manifesto ni wagite civic education ya ku understand atiriri there is a need to consider manifesto against party waves, against the money you are given. Koguo ona muingi ri ona tugithiaga hau tutakinyete ha kumahe manifesto ri na kuma explainira na platform ri muru Kenya voter ri ni ari ara understand ati manifesto ni rifata ndari arakinya hau na niho turenda kumukinyia na niho ndiroka kumuthaitha atiriri ndaguthaitha muikia wa kura rora manifesto, rora kihoto kia mundu no rore track record. Mundu ni afatie kuroro track record au miteha niki akoretwo agika riria wari chairman wa munada wekire atia. But what happens, tuthuraga mundu tukaigua ni ahetwo body handu fulani neneire na ni survive shira, and that is the kind of leaders taru Kiambu ni experts aguthura andu acio ndio mamarutaga ku. You know, they always get them. Nairobi is also very good at it. If until we get taru andu akirinyaga ndirikana makiuga muici witu reke oke tumurure guku atuire. But is that the right mindset? No nginya tutige ku reason ta people who are under 10 years to agree that we are adults of sober mind. Under 10 years. Yeah, because what happens, the constitution demands mundu uria urathurwo according to the constitution has to be an adult of sober mind, should not be bankrupt. Now we need to have the same for voters. Voters I am not nina direda kualia oru. I do not think they are of sober mind, and it is good to make a civic education so that they can be of sober mind. Na ni wega ithuĩ ta voters to nĩ njũĩ kama merĩthikagĩrĩrio bũrũri wothe twĩtĩkĩre tutige kuvote na emotions. You know, siasa ti wendo. Titore umuthi ungikorwo na an issue ya wendo tuike emotional to no wendete mundu uyu. Siasa ti wendo to mundu ucio wathura ri ndu gutire handu ara mwitaino reke tuthure mundu without emotions. Tumurore tumuthurime o to ria maina ugire tumuthurime character, integrity, vision, track record. Na maina ndiramenya kana ni uretikirania na ndiri horo wigie atiriri gicigo kia Mount Kenya tutikwaria horo wigie icigo ingi no gicigo kia Mount Kenya kwirikanaga atiriri ni tuvutaga every time ona tugikorwo na atongoria haha ona aria mauma haha maugirie atiriri andu Mount Kenya tutige gwikia kura na emotions. Why do we do that? Reke njuge kirima ni kiri mafanit muno tondu githuraga tariu Kiambu County twathurire Waititu ni guikia mahiga na acokire gutwira rũĩ ruoyo ruthamio kumanisha atia tutithurimaga kuringana na uria kwagiriire ni tutige kurora riri na ino kaundu gaka kundu nyonete gata hapenaga muno ni Nyanza. Yes, side ya Nyanza andu acio ni makoragwo very sober magithura andu ao. Ungiuka guku gwitu kirima-ini mundu toneka kaundu mbere ya mutongoria tukamuthura mundu toneka ka drama funny riu cio niwe reke itutige maundu macio tariu thaici sorry na gutire mundu gwikira campaign tuli na women rep mararuga maingi muno no ndu uria wa mbere urangenia muno thiini wa Kiambu County tuli na wakilis actually tuli na atimia ndiraigwa makiita wakili na ni ukona muikia wa kura wa Kiambu akavoti
kuringana na emotions atathurimite ati thaa ici twina mundu wakiri haha twina ungi haha mundu ungithia tutetereke kuria mbere uguo ri na ngwiciria riu ihinda ni ikinyu nao ni monete tondu ta kuria Githurai 45 mweki mathurire mundu matoi mundu aumire na kuu akimahe handouts akimahe token ke thaa ici matire gwa kwenderia manyitagwo muthenya wa criticize thirikari yake hingo ciothe uiguaga macira nyonaga group-ine makinegena uguo ri ngwiciria riu ni mambitie gukuokwo ati o Wanjiku ni arona atiriri haha ni ndekire mahitia tucoke tugie atiriri ihitia ti ihitia ni gwika atia ni gucokera uguo ngwira muikari wa Kenya yothe na tondu Kameme ni mutambo wona gukundu guothe ri ni mwire na ndimutheithe tigai kwanza mulima ndamutheitha riu nyonaga twathire magithurana haha Kiamba magithura Kawanjiku mathie mangethanire kuria bunge na maloya riu ndiracokete ngaigua mundu ugwitwo Koimburi araugite kugie debate ya Gikuyu ati bunge unjire atiriri mundu uri Nyanza ni igua Gikuyu riu nikio turauga Mlimani tafadhali twambe tutige kurora besha tuthikiririe brains what is in between ears ya kiongozi yeyote tumuthikiririe na tumuthurime tumenye uyu niwe turenda uyu niwe turabatara ni aguthi gututetera kuringana na uria kwagirire ni nda yake ya mutwara haria mbere no tutige kurora atiriri Maina ri ni oi guikia mahiga riria kuraikio maandamano Maina ri ni oi gwika minyonyo muno TikTok Maina ri ni oi gwika Asha leadership ti drama Asha uguo ri ni turore kuringana na ciiko cia mundu na intention ya mundu ucio na ringi uguo nderiauga track record ya mundu no ni ukoraga tandu Kirinyaga maugire marenda muici wao no kirindi giki kimwe na kuma Biblia-ini kiugire kiohorerwo Barnabas etiguo ona ithuĩ ni tutige uguo ni turore mutongoria kuringana na uria kwagiriire thengio Maina mbere ya turikiririe nderire ni ugukoretwo ugo horo wigi tutire turakinya hau ati bururi wina kana mithingi ya ciama horo wigi ideologies maundu mau mothe tutire turakinya hau no heno horo wigi riri na gitumi gia kuga uguo ni riri hena hindi mutongoria umwe eriga gucera gicigo bunge kimwe na mubunge wa gicigo kiu ndiayumiririe ngirora thiini wa social media comments cia riri mubunge wa kuuri ni ari igweta ria gukorwa gitungatira muingi na njira nene no riu the comments iria ciari hau ciugaga atiriri ni abati gukorwa kiuga akiheana murugamo wake kana ni muhiu kana ni ni muhoro no uyu ni mutongoria uratungatira muingi but because ringi ndara align na kiama kiria ground irenda ri are you going to vote him out ukarigwa atiriri what reasoning is that Juge it's the most unfortunate reasoning na andu aitu ni ndio niki kia muingirire na angikorwo deliverance session ici ciekagwo ni pastor Ng'ang'a na andu aria angi no cireho Mount Kenya irute daimono yo ni no ndimahoe moke tondu when you start reasoning like that mundu ria mukoretwo ati ciana cia nyona itirari ha secondary ciathie fees no murutire 500 mairio mugateithio with that kind of infrastructure ni mubunge wanyu then mukauga ni turenda kuigwa ka ni muhoru ka ni muhiu it just shows uria to appreciate mediocrity because mediocrity has become the standard of leadership and I think ni darora ni dirona uduri wa kawaida it has to be extra human it has to be extra logical because mundu obeto ari mundu hatie gukumenya irio neteo ndu itu matiramenya irio neteo marate kiondo makoya nyamikwa you know and it is not something that we can explain ni nemetwo ku explain teru ugakora governor Kang'ata na kana governor oge you know we don't have to mention names governor ugakora ni areka rwira mwega no tondu ndaraingira kiama kiu mundu fulani arenda ri andu makambia kumuhura why because nitukoretwo tukiinsightwo muno from a tribal perspective and it is true I agree that siasa citu currently they are very tribal you know urakora atongoria itu ni mara reason from a very tribal point na maka insight ado itu no maka reason from a very tribal point no kayo tagirora mugikuyu witu ari fundu wothe bururi wa Kenya mugikuyu witu ari Bomet mugikuyu witu ari Mombasa ona ngithie Narok mugikuyu witu athiete agati kuva biashara ku ni uraruta wira uguo ni kuga atia
mugikuyu ni abatie kumenya atiriri ararutira wira kundu guothe bururi-ini uyu koguo mukareji ni tithu itu mujaruo tithu itu mubaruhia tithu itu koguo mundu wothe uratu insight against kabira ici ingi ni wetho ya mugikuyu niki tondu ithu turabatara kurutithania na kabira ici ingi wira tondu o biashara kuria twa set nio maturehagira ki besha so we have to agree that mugikuyu ni ndiui daimono ire igirite ndikani igongona rikurutwo tondu undu ucio ni undu ukoretwo ri very unfortunate na njuge teru kuri mundu turaragia nake witagwo JB akanjira angikorwo mama nturenda kuruta siasa cia ukabira 2027 ri gutire hindi iria riririo no rio ruini angikorwo for sure ni siasa cia ukabira turenda gwika ri tutingionoria iria ruini ni rweru onoragia ki na tondu andu a Mount Kenya ni oingi o toria kwari hindi ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ri then let it be like that. Let us have a presidential candidate kabira icio ingi angikorwo ni siasa cia ukabira turenda let us have a presidential candidate kabira icio ingi ciuke cituvutire kura. But now the problem here is King Pinuri urauga no ratongoria mlima cannot be qualified to vie for president as per the constitution or rather ageigwo hau ona ti as it stands andu aingi ungimoria nao tondu andu itu ni mari double standards ungimera atiriri ni sawa tungingirira mutongoria ucio na Ruto ri mugathura u wonaga ingi mauga ehe reke riu tukikare na Ruto. So you see they have double standards in the way we reason as a people na nigo ndingioria andu itu riri tutikagie na double standards ni tu reason soberly. Let us calm down and think soberly. Turore mutongoria na wira wake na track record yake. Aiko governor waku ni arakurutira wira ri ona angigathie ODM muthure angikorwo MP waku ni arakurutira wira ona angigoka independent muthure. Thengi muno kiugo kia muthia tukirikiriria nigetha he maina kanya. Kiugo kia muthia ni ngwenda kwira andu a Kenya na muno andu a ruriri rwitu that ihinda ni rikinyite tucenjie ruriri rwitu once and for all. Nikoretwo tukimake mistakes na tugatuika the laughing stock of the country. Riria andu magwetwo akuria Nyanza maratuma ma doctors na professors na andu athomu na andu mari na ideas ithu ni ithu tutumaga andu aria mataranyitwo naki. It is time tukorwo tugiciria ithu ta andu a kirima kia Mount Kenya tucokie glory itu na guthura njamba cia ruri ta aria mari kuo metagwa JM Kariuki and by so doing ni tukurestore glory ya ruriri rwitu. Undu uria ungi ngumera tutikathure kiama hindi iria tuguthie gukorwo tugithurana tuthure individuals tondu ciama ni tuonete it is the surest way ya gutucokia na thutha. Njoke ndimere tutigatuike incited on a tribal way. At the end of the day we are Kenyans na Kenya gatigwo ri bururi umwe na tugatigwo turi andu amwe. Njoke njuge ta mutongoria wa Gen zote movement ni tugukorwo tugika rallies citu ona ithu ni tugukorwo tukiambia rally itu na tukambia rally ya mbere kuria Nyeri ni gakorwo iri nene muno na ni ngaira andu muthenya na idea itu igakorwo iri kwaririo andu kuma move from tribal politics to ideology based politics tuthondeke bururi mwega and I believe it's possible if we believe. Thengi muno makiria maina kiugo kia muthia. Wa mbere njuge siasa cia Kenya hari ingi njokere njuge utanderi ni siasa cia tribalism tondu maki impeach my party leader His Excellency Rigathi Gachagua mamu impeach leto neretie 50% of the government. Ndacoka ndaririkana thaici the handshake ile ikitwo na broad based ikitwo ni andu a Nyanza ona ndiriguire riu wanga rauga kama si 50-50 tutigwitikira na magacoka magatwira wanataka power mararenga giti kia deputy president. Uguo njuge atiriri angikorwo nima uguo nderi auga ni uhoro na tribalism leke wathani tukinengerwo na ithuĩ aikorwo ni kurugamia tukurugamia na we hope Rigathi Gachagua no etikirio kurugama ni igoti na tutigutua ati ndangirugama twambe tutige kuga ati ndangirugama tondu cira wake uri igoti-ini na timutue. Uguo twambe to hold uguo as it stands he is still a candidate tuhurugamia uguo tweterere nginya igoti ritue. Wa mwisho ngirikiriria njaririe muikari wa kuria Githurai 45 Mwiki Ward ndimere thengiu muno nundu wa kunyitirira na gutwarana nani nginya hau tukinyite ngauga tiganio tutingire haha tukinyite na gutingire maina wa Githurai. Njoke njuge ni turamenya maria mothe mari kuria Githurai ni ndironete maugite kwina dumping site ira itetwo giko muno mau ni tugucira tucoke tuge hari thoko iri hau andu ni maingatirwo na gutirakwo kindu ni iraigirwo na mabati ona kuo no tukudeal na Mr. MMM Mr. Elijah. Njoke ngeithie
andå erä tu peke yake ngeithie muciari wakwa Maitå wa Njirå no waciarire njamba ĩno mena mũthĩ ũgwĩtwo Gĩtonga no maciarire njamba ĩno yaragia ma na ndĩtigagĩra njoke ngeithie mũrata wakwa ũgwĩtwo Angelina anjĩrire ndakũmũgeithia ĩno cio no gũthira na njoke ndĩmere ihinda rĩa kinya rĩa mwaka wa 2027 makanjagũra ta mũtongoria wao Maina wa Gĩthũrai gĩtĩ kĩa MCA na no njuge ũrĩa ndĩĩtaga thĩinĩ wa FB Facebook page yakwa ndĩĩtaga Maina wa Gĩthũrai, TikTok nĩ Maina wa Gĩthũrai. Thengio mũno makĩria Maina wa Gĩthũrai nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ oro hamwe na kijana Stevie Nderi mũtongoria wa Gen Zote Alliance. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Thengio mũno makĩria inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia thaa ici twambĩrĩirie thinacara nginya thaa ici thaa 4. Asanteni sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra gũkũ gwa Kameme TV arahukarĩ kiratha andũ-inĩ harĩa othe matigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tindia Ithayo niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.